nĩ ngatho mũthikĩrĩria nĩ twakunyita ũgeni nĩ ndakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kũhagaria ũkĩrĩ mwega rũcinĩ ngĩhoka kwanyu nĩ mwarara wega ona gũkũ nĩ tũrarĩte o wega tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo atuonekanĩire nĩ mũthenya ũngĩ nĩ mwaka ũngĩ mwerũ na tukĩmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo atũhete kanya kau ga gũkorwo twĩ muoyo twĩna ũgima wa mwĩrĩ twĩna kũndũ tũngĩroka ũndũ ũcio tũtiwoyaga atĩ ũrĩ ũndũ wa itherũ. Nĩnjĩtagwo Jeff Kuria nĩ tabarĩra ya kũhagaria kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi gũkũ gwĩtagwo Communication Center na gũkũ nĩ mwena wa Dagoretti North na gũtongoragio nĩ mũndũ gwĩtwo Beatrice Elachi na andũ arĩa matũkuhĩrĩirie nĩ mũndũ gwĩtwo KJ kũrĩa gũgwĩtwo Dagoretti South onao nĩ ndĩrona nĩ matũkuhĩrĩirie na njĩra njega mũikari wa Starehe nĩ atũkuhĩrĩirie wega kũrĩa gũgwĩtwo mwena kana mwena ũyũ ũngĩ oro nakuo Westlands nĩ matũkuhĩrĩirie o wega na tũgathiĩ tũthiĩte oro ũguo na tũgĩcokie ngatho Westlands gũthiĩ ũguo wothe Kabete asante sana Nairobi Kiambu na kũrĩa kũngĩ kũrigicĩirie reke tũkũnyitie ũgeni na tukwire nĩ ngatho. Thank you muno mukurima turare nake kũrĩa mukurima wa Mũrũngarũ kuma kũrĩa mwena wa Mũrũngarũ. Geithiria jeshi ya papa muno reke twambe tumenye ũrĩa gũgũtinda nĩgetha tuthome kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Muthenya wa ũmũthĩ gũikaire ũũ ũrugarĩ wa rĩera kwambatĩra nginya degrees Celsius 20 ũrĩcoka gwe nginya 13 gũkũ nĩ mũciĩ wa Nairobi, Kajiado, oro ũndũ ũmwe na Kiambu. Mĩena ya Nyĩrĩ oro ũndũ ũmwe na Mũrang'a na Kĩrĩnyaga ũrugarĩ wa rĩera ũtanyĩtwo kwambatĩra 23, 22, 21 na kũgwa nginya 14. Nyandarua County ũrugarĩ wambatĩre nginya 17 ũrĩcoka gwe nginya 8 degrees Celsius. Nakuru 22 na kũgwa nginya 12 degrees Celsius na ũguo nĩguo gũgũtinda ũrugarĩ wa rĩera nĩguo kũhana ĩndĩ nĩgũgũkorwo na karũhuho gagĩthiĩ na thimindi ya 11 kilometers per hour na ũguo nĩguo gũgũtinda gĩa na mũthenya mwega. Rĩarĩkana yure Inooro FM tũrĩ o mbere rĩrĩ nĩ ithaa rĩa hagaria. Inooro nĩ station ya kwa ya maisha rĩrĩ igũrũ no iracina mũhu Inooro. Aya rĩu o torĩa twakwĩra hau hatirĩ ũndũ ũngĩ tukiambĩrĩria muthenya wa ũmũthĩ reke twambĩrĩrie muthenya ũyũ in style twambĩrĩrie o wega na tukwambĩrĩria na maũndũ marĩa marĩ kuo. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 11 mweri wa kanana mwaka wa 2025. ĩno nĩ session hakuhĩ nawe na ndoka na ndũmĩrĩri njega atĩ kũrĩa kwa Rembesha Maisha nĩ kũrĩ mbeca na Rembesha Maisha twambagia na ciringi nini mũno ciringi 10,000 iria Wanjirũ wa Fausto akũnengereria na niĩ ndĩngũkũnengereria ciringi 100 harĩa thaa 2 na ndĩcoka ngũnengereria ciringi 500 thaa 3 yatigaria ndagĩka kana thenya yatigaria ndagĩka 5. Ikinya nĩ rĩhũthũ mũno ũkuoya thimũ yaku ũhihinye thimũ yaku harĩa ũhũragĩra thimũ hihinya *272 star ucoke uhihinye 1 ucoke uhihinye hash wekira hash uhihinye hau nĩ gũkũrehera option ya gwĩkĩra pin. Wekĩra pin mũthikĩrĩria nĩ watinio ciringi 100 na watinio ciringi 100 nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw ya ciringi 100 kana ciringi 500. Mũthikĩrĩria tugaga ciringi cia 100 no igũcenjeria mwĩkĩra waku wa maũndũ ũgũreke tũkũnyitie ũgeni tũkwĩre kũrĩa kwa Rembesha Maisha nĩ kũrĩ na mweke wa gũkorwo wĩ mbia-inĩ. Oro rĩngĩ hihinya *272 star 1 hash wahihinya ũguo ucoke rĩu wĩkĩre pin yaku na nĩ watinio ciringi 100. Tugaga ũngĩgeria no ũhotane na to nginya ũkĩhotane maita mothe no ũtageretie ndũngĩhotana no ũgeretie no ũhotane. Ũguo nĩ kũhihinya *272 star 1 hash uhote gũkorwo ũikarĩte wĩ mbeca-inĩ na ũguo nĩguo maũndũ megũkorwo makĩagĩrĩte. Rĩu mũthikĩrĩria karibu sana mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe na rĩu ihinda rĩrĩ tũkwenda kwamba gũkaribithia andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka no tũtanamakaribithia
reke nguthomere kiugo kiri thiini wa Jakubu Jakubu 5 muhari wa 7. Jakubu 5 muhari wa 7 ekugo hakiri uguo ario ithe witu ri kiragiririai o nginya riria mwathani agoka. Tarorai uria murimi etagirira irio iria ciumaga thi o iria ire fata ategucithethukira o nginya ikoirirwo ni mbura ya mbere o iria ya kurigiriria ona inyuire kiragiririai na mwikindire ngoro-ini cianyu amu mwathani akirie guka. Njokere ringi hakiri uguo ario ithe witu ri kiragiririai o nginya riria mwathani agoka. Tarorai uria murimi etagirira irio iria ciumaga thi o iria ire fata ategucithethukira o nginya ikoirirwo ni mbura ya mbere ona iria ya kurigiriria ona inyuire kiragiririai na mwikindire ngoro-ini cianyu amu mwathani akirie guka. Kiu nikio kiugo kia mwathani thiini wa Jakubu 5 7 na 8 ni ukuigua uria kiugo kirauga. Karibu sana tukunyitie ogeni andu marikitie kwarahuka. Thank you muno jeshi ya papa ndumiriri yaku ni ndarikia kumiona. Salimia mundu gwitwo mukurima wa Murungaru na jirani ne muno. Kuma hau geithia mundu gwitwo Joseph Gathu, Pastor Muruga kuma kure mwena wa Warazo Jet, geithika sana. Washira wa Sarivid, thank you very very much. Michael Jogu wa Kiverigwe, Matharau na ariange othe ndumiriri nirekitie gukinya na patron na muthuri ogwitwo Kigoshi na mwarimu Jagon. Karibu sana mitambo-ini ya Inoro FM. Na riu ni miaka 13 kuma hindi iria twahitukirie gatiba na hinya wothe wa wathani wa matura ukiambiriria kumakinyira. Ni ngucuthagiriria mbeca iria ikoretwo icikinyite kuria matura-ini na ngucanio ikoragwo ciri kuo gatagati ga Senate na gatagati ga thirikari nene. Governors makiruta mikana ya gukorwo makihinga motungata mothe ma county. No undu uria wiho ni ati maundu maingi muno kana functions nyingi ni ikoragwo cie devolved. Ni kindu gigwitwo ogima wa mwiri, ni urimi, maundu ma public works na maundu maria mangi mothe, maundu megie devolution ni makinyeire ma kuria ma governors. Na ni kuri mundu waturire atiriri ni twekire wega ni gugitwara hinya wothe kuria matura-ini. Indi ni kuri gakundi kando twatigire nigo megutonga na ni megukorwo magikiungumia mbeca nyingi muno cia muingi. Hihi weri kurigana na uria wiguite miaka iyo 13 ni urona ta devolution eteithitie muikari wa kuria county-ini, county ya Nairobi, Kiambu, Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, kuria Tharaka Nithi, kuria mwena wa Meru, kuguo the Laikipia, kuria gugwitwo Isiolo. Ni urona ta miaka 13 uhoro ucio koretwo ucenjetie. Kiu ni kiuria kiega muthikiriria kegie devolution. Na kuma muthenya wa keri tugakorwo kuria kwa Gladys Wanga Homa Bay tukirora horo wigie kigomano kia ma governors. Oguo muthikire no twaririe kwitukira 22989 nigetha tuhote gukorwo tugiturana hamwe nawe ari thinashara ehitukitie ndagika oro 15 na mamathaa kwa Inoro FM. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumaliza TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wigwatire airtime na besha, wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhudhika.
Leia niariroketie gĩkũngũĩro bũrũri-inĩ wa Kenya. Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour. Kenya nĩrakũngũĩra Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Ngima ya Leia Premium na cabaci cia Leia Premium ndũngĩciĩtigithia. Mũtu wa Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour ũronekana supermarket na duka hakuhĩ nawe. Nataka Leia anile. Je, wewe? Leia Premium, nurturing the world. Nĩ thinacara hĩtũkĩtie ndagĩka 17 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, no toguo ũrakĩigua ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa marathiĩ school holidays. Nĩ ũmenyete atĩ no hote gũkorwo ũgĩcera kũrĩa Masai Mara wĩna View Travel. Nĩ ũramenya atĩ aya nĩ makoragwo na spotters a kuona kĩndũ gĩtagwo Wild Beast. No wende gwĩkua, no wende gũkuo, no wende gũthiĩ beach holidays ta kũrĩa Mombatha, no wende gũthiĩ safari adventures ta kũrĩa gũgwĩtwo Masai Mara. Nĩ wega mũthikĩrĩria wĩbange na namba nĩ weno 0703-254-254. Wina View Travel, tugaga your trusted travel partner. Wĩbange ũguo mũthikĩrĩrie no hote gũkorwo gĩcera kũrĩa gũgwĩtwo Mombatha kana ũcere kũrĩa gũgwĩtwo Masai Mara, na nĩ ũkũhota gũkorwo wĩikarĩte wega. Ningĩ kuma hau mũthikĩrĩrie ndikwenda gũgũtiga na thutha, no ngwĩre atĩ rĩu maũndũ nĩ mahũthirio nĩ Citizen Duka na ũgakorwo wĩikaire na njĩra njega. Citizen Duka nĩ kweheria kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku. Oya kanya gaka ga kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera Citizen Duka kana download app ya View sasa ushagure Citizen Duka utekũrĩhia oro na nduru. Ushagure indo ũrabatara no cirĩhĩre na Citizen Duka makũrehere nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo rĩ matũũra-inĩ ma Nairobi. Gũkũ gwa Citizen Duka delivery ũratangĩkĩrwo narua na mĩtũkĩ. Na ningĩ mũthikĩrĩria ngiuma hau, hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete, no ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, no ũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku, no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ, kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ. Rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku, rĩu tũrakũrehera Wigo. Nĩ njĩra njega thũrime na njehokeku ya ũkui na ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ-inĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425. Onawe ũkuo no camba Wigo, tugaga let's go. Noguo nĩguo tũngĩenda mũthikĩrĩria wĩikare. Na rĩu kũrĩa gũgwĩtwo Ngao mwena wa Kĩrigiti nĩ twarĩ kuo mũthenya wa Saturday gũthiĩ na mbere gũkenderera mathako na gũikara tũrĩ andũ maikaire wega nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩgitĩra andũ arĩa marĩ barabara-inĩ citũ. Na rĩu gwa kahinda ka mĩeri 2 ũguo kana mĩeri 3 ĩthirĩte, andũ 50 nĩ makuĩte na makuĩte kumana na mĩtino ya barabara. Andũ 50 magakua na makuĩte nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara. No ũyũ wagĩrĩire nĩ kuorotwo nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara. Ngari ĩkoya andũ ĩmarute kwao mĩciĩ ĩmatware mathiko, andũ 21 magakua. Andũ 6 makaga gũkorwo maingĩrĩte ngari-inĩ ĩyo makahonoka gĩkuũ ciarĩra. To ũguo tu, ngari o ĩngĩ ya mũingĩ ĩgakorwo ĩgwĩte na ĩkoraga andũ aya. Ministry ya ũkui ĩtongoragio nĩ Davis Chirchir nĩkĩ mareka? Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩtongoragio nĩ Murkomen Kipchumba nĩkĩ matarĩ mara kũrĩa gwa maabitha borithi nĩkĩ matarĩ mararia? Ngari iria ciothe ikoragwo ciĩ barabara itakinyanĩirie ikĩro-rĩ, nĩ atĩ irabatara nĩgetha ihote gũkorwo ikĩrũmbũiyo. Mũthigari ũcio ũkuoya ciringi 50-rĩ, ekuoya ciringi 50 nĩgetha andũ marĩcoka makue. Kũroaga gũtuĩka ũguo, reke tũkorwo twĩ serious na maũndũ megiĩ mĩtino ya barabara. Kwaga gwĩka ũguo-rĩ, tũgũkorwo twĩ handũ horu mũno na nĩ njĩra njũru mũno ya gũkorwo tũgĩikarania na andũ matarĩ na ũritũ kana matarĩ ũhoro wĩgiĩ mĩoyo ya andũ na ũritũ. Mĩtino ya barabara ũmũthĩ, rũciũ, matukũ 3 nĩ tũkwenda tũmenine na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gwatuĩka na inspection ĩkũrĩa kwagĩrĩire, akorwo ngari nĩ unroadworthy ĩthiĩ karute mawĩra mangĩ no ti gũkua athii. We mũthikĩrĩria, karibu sana mĩtambo-inĩ Inooro FM na nĩ twakũririkania oro rĩngĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, na Jumatatũ ĩrĩ maũndũ maingĩ. Ciana ciĩ mũciĩ, no wende kũmenya ũrĩa andũ marahotana mbeca kũrĩa kwa Rembesha Maisha, hihinya *2
272 star 1 hash ucoke wikire o haria uthiaga kuhurira thimu. Wathi haria uthiaga kuhurira thimu muthikiriria ni ukwirwo enter pin when prompted. Wikire pin yaku, wekira pin yaku iria wikagira hatiri rutanganja when waingira thiini wa kihitaitano kia Rembesha Maisha. Kuri na ciringi 100,000 ithaini ria thaa 2, kuri na ciringi 500,000 ithaini ria thaa 3. Wetereire ki oya thimu yaku hinya star 272 star 1 hash na nĩ ũkũhota gũkorwo wĩikaire wega, nĩ ũkũhota gũkorwo wĩ maũndũ-inĩ mega. No kũhihinya star 272 star 1 hash. Ũngĩgeria nĩ ũkũhotana, ũngĩaga kũgeria ndũkũhotana, na ciringi icio cia kuigana rĩmwe no ihote gũkorwo igũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ. O rĩngĩ hihinya star 272 star 1 hash, wetio pin wikire na nĩ wakorwo rĩu waingira thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa Rembesha Maisha uinuke na kĩmanjĩka. Nĩ thinacara ahĩtũkĩtie ndagĩka 24 na mathako Inoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. Hingo njega ya kuya nilionja rania nangai niliondemo twaragirwa mavataro Modarafaine wa mokori Nihona hoirio honokio Ake honokio munyedi Moro wagari Moro wagari Mokori wakwa Ake honokia na wendo Moro wagai Gotire na murata ta Jesu Gotire ona omwe Okehonia merimu yangoro Gotire ona omwe Jesu meo emadena maito Me ale tutongoraria Gotire na moratata Jesu Gotire ona omwe Kego kega no dakame Erea ya Jesu Ya iteiro ando aganu Watanie mwene Ka
ruinitwo ni mwarimu Elijah ni kunyitithania nyimbo niyo twitaga remix. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage cioka ithiĩte oro ũguo nĩ cia kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ tarĩki nĩ 11 na nĩ twarora maũndũ kĩũria kĩgiĩ devolution. Ndĩrona andũ magĩcokia kũrĩa gwa 22989 no reke nyambe ngũririkanie atĩ rĩu mũrimũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo TB uri kuo na uranyita andu othe muthikiriria. Gitira nyumba yaku kumanagia na murimu wa TB, thie uthimwo na wambiririe urigiti muthenya wa umuthi. Pimwa TB wa ishi power. Yes we can. Na no tunine TB goko gwitu Kenya. TB ni maita meri, harire nyitaga mahori na harire nyitaga ciega ciothe cia mwiri, gothi, mahindi, jointi, goko tobo na indo ingi kana part ingi cia mwiri. Na TB ci kuri na andu makoragwo mena drug sensitivity na ni kuri andu angi makorwo me drug resistant. Uguo wona waheo dawa muthikiriria ni wega urumaniririe na njira iria yagirire. Niko ungiruta TB muthikiriria. Hihi uikaranitie na mundu urakorora, mundu wa theka, mundu wa thimura, mundu wa ina, mundu wa gutwira mata, no uhote gukorwo kana no unyitwo ni murimu uyu wa TB. No TB ndigwatanagio na kugeithania kana kurianira irio kana mikinye kana kuhutania kana miurire kana kioro. Gutiri kindu ta kiu ingihutia mundu wothe kuma munini mwithi mukuru mutumia muthuri mutongu na muthini othe no mahutagio ni murimu uyu. Muthikiriria wona waguthuka thibitari-ini cia muingi ni ukuhota gukorwo kiamukira urigiti na njira iria yagirire. Uguo niguo tungienda. Undu ucio ungi muthikiriria ariu hatiri undu ungi ni wiguite kindu kana ni wiguite cia mutu witagwo Lea kuma Palea. Mutu wa ngima wa Lea kuma Palea ni mutu mwega. Bebe ciaguo ciambite ikaharĩrĩrio wega, ikoma wega, itire moisture, ndũngiona maũndũ megiĩ aflatoxin. Muthikiriria mutu wa Lea kuma Palea uthĩtwo wega na ũgagukinyĩra we. Nĩ ngima urenda kuhe kana kanini ile urenda kũrĩa karĩa na iria nĩ mũndũ mũkũrũ. Muthikiriria mutu wa Lea kuma Palea nĩguo mwega na ũronekana nduka-inĩ ciothe na thogora mwega. Tamba ũguthuke ũgũre bagiti ĩmwe kana igĩrĩ wambe ũrĩe. Cavaci nacio kana nĩ cavaci nĩ thambutha nĩ rolls o kĩrĩa ũngĩenda. Tũraria horo wĩgiĩ mutu wa Lea Premium Baking Flour. Wona waguthuka nduka-inĩ wĩgũrĩre mutu wa kũruga cavaci wĩtagwo Lea, nĩ ũkuona hena ngũrani mũno na mĩtu ĩrĩa ĩngĩ na nĩkĩo tũngĩenda muthikiriria. Wona waguthuka nduka-inĩ ũcaranie na mutu wa Lea kuma Palea. Warĩa ngima ĩyo ndũngĩtigithia. Nĩgetha twĩraga mũndũ arĩaga kafu ĩkanua ĩnda. Lea kuma Palea nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩona ũtiganu mũnene. Na ũguo nĩguo gũikarĩte muthikiriria. Reke rĩu twambe tũmenye marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa ĩmwe rũcinĩ na mũhĩa wa Maina. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Minister wa Ukui Davis Chirchir kurutwo mahĩtia kunĩra maitho hathara ya ikuũ cia mĩtino ya barabara. Akenya gũikia kabirũ umithio wa thirikari cia matũra iria irahingia mĩaka 13 na thirikari ya Nyandarua yerekeire kũrĩkia mwako wa ndaraca ya Gacura mwena wa Kipipiri constituency. Ona cihanda thaa ĩmwe rũcinĩ macio nĩmo tũharĩrĩirio na njĩra njega. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you.
Thinashara ehitukitie wega ndagika 31 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Ere igoro no irashina Mungu. Thinashara ehitukitie ndagika 32 ithaa-inĩ rĩa thaa 2 cia rũcinĩ twarĩkia gũthomerwo ngorono na market prices kuma kũrĩa kwa metha itũ ya mohoro. Nĩ tũgũkorwo tũgĩgwĩtĩra ciringi 100 mbeca baribari cia kwamba gũgũbanga. Oya thimũ yaku ũgũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ ũhihinye *272*1#. nĩ kũhihinya *272*1#. igĩthira ndagĩka ingĩ ithaa rĩmwe na ndagĩka 25 nĩ ngũgwĩtĩra ciringi 100 na kũgeria nĩ atĩ wona warĩkia kũhihinya *272*1# wĩkĩre pin yaku rĩu we hatirĩ rũtanganja watinio ciringi 100 wekĩra pin maũndũ maku nĩ megũkorwo makĩagĩra. Ndũngĩhotana ũtageretie na wana wagũra voucher nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw ya 100,000 Kenya shillings na ciringi $500,000 kũrĩa wona cihanda thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka 5. Nĩ Thinashara ehĩtũkĩtie wega ndagĩka 33 nĩ kuga twĩna ndagĩka ingĩ 15 cia kũrora marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ. Karibu sana mũrũ wa Wanjiko. Asante sana Jeff. Yes sir. And happy belated birthday. Thank you very much sir. Karibu rĩu na gũkũ kidogo. Hapo sasa nĩ mĩaka mĩingĩ Ngai mbere. Yes. Na gĩtũhete ũgima wa mwĩrĩ. Ũgima wa mwĩrĩ. Atuhe gĩa gwakũroka. Yes. Gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ horo mũnene. Ũndũ ũcio ũngĩ tũtingĩwoya atĩ nĩ wĩ wa itherũ. Yes. Na ti kwagĩrĩra muono nĩ tha ciake. Iria tugaga nĩ tha ciake. Nĩ tha cia Ngai. Asante sana ndrakene nĩ gũkuona nĩ gũsupport ndungata. Kũrĩa Karen. Kanitha ũcio nĩ mwega na nĩndĩronire nĩ hĩndĩ marathi na mbere na mwako. Magaithĩke mũno acirika na Cristiano akũrĩa PCA ya Karen. Milimani Parish. Milimani naigua makĩta South. South. Milimani South. Ũngĩigua kũndũ kũretwo Milimani South. Ndĩ wakĩonire kũu ndirĩ mũndũ mũhunyũku we. Icio nĩ kanitha na nuthu. Iyo tarĩ mũtumia ũrĩa tũraikarĩtie nake hau rĩ. Ndamũrora araikarĩte rĩ. Yes. Mũndũ wĩikarĩte ũru. Ona ũngĩrora mĩako ĩrĩa ĩrigicĩirie kanitha rĩ, they also have to set the standard ya mwako ũcio. Ndĩronire nĩ mũpira rĩ. Ndĩrarĩ na haĩ na pira ya kĩrĩa. Ndĩronire cuma iria iraka rĩ. Kanitha wa kwega. Na mũturi wa mũirũ rĩ Ngai amũtongorie rĩu nĩ Reverend Mũturi Samuel Mũturi wa mũirũ rĩu hana ndũrĩ mwandĩkagĩra Mr. Nĩ Reverend nĩ ikinya inene rĩu. Congratulations. Asante sana. Basi reke tuthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Taifa Leo. Karatathi ka mbere rauga atĩrĩrĩ Stars yaua Goliath. Timu itũ ya Kenya ya Harambee Stars nĩrakorirwo ĩkĩhũra timu ĩtagwo Atlas Lions ya kũrĩa Morocco. Na rĩu mũhotani o wothe nĩ ekũinũka kana mũthaki o wothe wa timu ya Harambee Stars nĩ ekũheo ciringi milioni 1. Rĩu mbeca ciothe ciatarwo rĩ makinyĩtie 2.5 o mũndũ. Anake acio nĩ mekũgĩa ito. Wicia makĩrĩkia CHAN rĩ. Yes. Magakorwo matongete mũno. Na ndĩronire twĩna goalkeeper mwega mũno retwo Brian Odhiambo. Nĩ wa Bandari. Nĩ wa Bandari. Yes. Na mwanake ũcio rĩ nĩ egũthi kũnene. Ndigwĩciria nĩ egũikaranga gũkũ mũno. Ũcio ndũngĩringithania na Onana ũrĩa wa Man U. Hapana. Rĩ mwanake rĩrĩ ũrathiĩ wega. Very confident. Na ũngĩthiĩ page 19 ũcio nĩ itarĩrio wega tondũ ndarĩ Kasarani rĩ. Yes. Andũ arĩa mararĩ kũu mũhĩa matirĩ monekana. Ndirĩ ndona andũ tacio niĩ. And by the way for your information ndĩronire kĩwanja gĩa Talanta haha Ngong'u harĩa Jamhuri. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũhũrĩrwo makobi. Kĩu nĩ kĩwanja rĩu kĩngĩ na nĩ ta kĩrĩa kĩa Arsenal kĩa Emirates kĩwanja gĩthaka. Wona kĩarĩka agĩkorwo mũndũ nĩ arona kĩhana ũguo kĩnjarĩ. Beautiful. Nĩ kĩega. Reke tuthiĩ rĩrĩ page ya gatatũ harĩ mũirĩtu iha ũretwo Lindy
Mabel. Yes. Lindy Mabel arutaga wira kuria mwena wa Githumo. Niwe wina nguo ya blue. Niwe muhori wa biashara kuria mwena wa Githumo. Niendete gutembea taruna View Travel. Neinaga na netangathaga thinema. Ni DJ ya Flow. Ni DJ ya Flow wa Githemba. Wa kwao. Kabisa. Haya, karatathi ga kenda karauga atiriri. Makalameni wavunja urafiki kutokana na tofauti ugomvi kati ya wake zao wapya. Arumeri kuria Changamwe Mobathari makoretwo na ndugu ya ihinda iraya, no thutha wao gukorwo mahikanetie atumia ao ni marehete ngurani. Mutumia umwe akiuga ati uyu ni amuroraga na matharau, ndamutamburaga, riu ati nginya ndendaga mathie kwao. Riu marauga atiriri na tondu ni twakinya handu ri biashara ciao irathukana ni tondu wa atumia. Atumia matiri maratuire mari ndugu menyana ki mahikania ndugu irathira. Yes. Bas katutige gutinda tukiihuriria anyway kuria Embu na kuo mjini andu amwe maikaraga buroti imwe ni marathekire nginya maroma baru thutha wa kumakio ni mundurume umwe urarugire ruthingo rwaihiga akiurira ndakahurwo ni muhiki mendugu aruka uwa plotini kuhepa gathabu za demu wake. Aramuri atiriri nini ndanoga niwe wira waku ni kuria mbeca ciakwa. Yes. Nini ndanoga ati muthuri ucio arathire tanyagahire ati aratiga riri ati barona goka rukugu karia gaceke. Aya tuthie ngatheti-ini ya Business Daily. Yes. Na nindakora rugano ruhetwo ritu haha ni rugano rwi haha maguru-ini ma karatathi-ini ka mbere. Andu aria makoragwo mena makiria ma ciringi nuthu milioni kuria bengi-ini citu ni manyihite na gikiro kinene mwaka-ini ucio urathirire wa 2024 kuringana na riboti iria rikicabithitio ni bengi nene bururi-ini ya CBK. No andu 742 na 556 mari na ciringi makiria ma 500 akaunti-ini cia bengi. Riu hindi yo kwari mwaka wa 2023 no ithabu riu riekwo mwaka ucio rathirire na mbeo ni ranyihire na andu makiria ma 3,000. Uguo turi na andu makiria ma 739 na 803 mundu ngiuga ari na ciringi nuthu milioni thiini wa bengi yake o uguo thiini wa bururi witu wa Kenya. Ni uhoro uronania ati bururi witu ona gutuika kurerikana wonjoria ni ukurite na gicunje gia 5 hari igana. Namba ya andu aria maragia mbeca no andu aria mari na utonga munene super rich ni andu aria Gachagua ugaga matongete magatongororoka nio mena mbeca na nio maraigwa wonjoria gikora. No Kenya gikiro gia thi mbeca irerikana itirakinya thiini wa mihuko yao. Rugano ruru ha karatathi-ini gaka ka mbere na hamwe na karatathi-ini ga keri ka ngatheti ino ya Business Daily igikigeria gugitumenyithia uria namba ino iranyihire na gicunje gia kibogo turuma 6.5 hari igana. Na ngwiciria namba nene ya andu aya ari ugimatara ri ndungiaga andu aria mamite makinyitie nuthu milioni cia kuma kware mbeca. Acio nio ma iko hapo. Hiyo namba iko hapo na namba ni huthu muno ino. Yes. Ni *272 *1# nigetha uingire thiini wa ithabu riri ria andu 739 aria makoragwo na nuthu milioni thiini wa akaunti ciao. Reke tuthie kuria rurenda-ini rwa CBK. Yes. Na dola ya Amerika irugamire ciringi 129. Sterling pound iri ciringi 173 nayo euro iri ciringi 150. Uguo niguo mbeca iracenjania muthenya wa Friday niguo twahingire tariki 8 mweri wa kanana na ndahinga ndeto icio cia kuria gwa CBK. Reke tuingire ngatheti-ini ya The Standard karatathi-ini ka mbere na ni ndeto iramakia mundu muno. Ati ngatheti yandikite koiga irauga atiriri Ruto Messiah Games. Ati mutongoria wa bururi William Ruto ri ni akoretwo arumaniriirie kuga ati niwe muhonokia guku bururi-ini witu wa Kenya. No ni mithako arathaka. Ni mithako ira itagwo ya riri ya korogatanganya. Yes. Kwa muhiano ageka kaudu akareka gathuke biu. Akenya manegena ri
agagathondekerera makauga niwe muhonokia niwe mesia haya na riu ri ati kumana mwathanire wa keri ati andu aingi augite ati wa mbere egukorwa akirora mwathanire muru maundu megie ukia oro undu umwe na kuhotoma kwa utonga wa bururi no miaka 3 thiini wa thirikari yake ri ciraniro nyingi ciake ikoretwo irehete kana irorete kana ikoretwo ihingite na ikirehe bara ona guthuka gukira hau kabere kuma kiambiriria ri president ambiririe mitaratara ya gucenjia mikire ya maundu akieheria iria yariho na kwambiriria ingi mieru no indi mitaratara iyo ithiaga ikirugamaga na thutha wa gutetio ni muingi toguo watwira ikarehe githagathago kuria gicungagirira kurugamio kwa mibango yo kwa muhiano finance bill yoka ya mwaka wa 2023-2024 kwari na thina uhoro wigie ifande wari na thina uhoro wigie murihire wa thukuru kana marihi ma thukuru wari na thina terado magire ni kuriha mbeca cigana kuria kwa ifande na kuria mathukuru-ini Ruto atanoka thutha wa Uhuru kumathingira wa iregi ngatheti yandikite before Ruto regime ogwo ni thirikari ya Jubilee kibande kiarihagirwo ciringi 100 kuri mundu uretha mundu kibande giake kiora no mundu uragata kibande rita ria mbere ndarihaga ona ndururu thirikari ya Ruto yoka igioka na marihi makuga ati mundu urenda kibande akariha ciringi 300 na mundu tete kibande arenda kweruhia agakorwa akiriha ciringi 1000 akenya makinegena muno na nieriga kweheria marihi macio mothe mundu urenda kibande kieru na mundu ureruhia kibande riu ndegukorwa akirihira twathi ni uhoro wigie dawa kana twathi uhoro wigie medical annual tuition muruto rathomera kothi igi urigitani ararihaga makiria ma ciringi 520 nginya ciringi 600 Ruto akiongerera marihi macio kure university-ini magikinya 612 no thutha wa kiriro kia Kenya na Ruto kure university-ini marihi macio maranyihio nginyagia ciringi 450 Ruto atanoka thirikari ya Uhuru ni yakirite kigena getagwo subsidy kiria giatumaga thogora wa maguta gaikuruka na tutanakinya mweri-ini wa kenda mwaka wa 2022 thutha wa Ruto gukata mieri iri uguo Ruto Uhuru atigire maguta me ciringi 159 Ruto oka akieheria subsidy maguta makihaisha magikinya nginyagia ciringi 211 na thendi 64 o kiriro gioka Ruto ahanite taracokia subsidy ona gutuika maguta kwa ihinda riri rita ya petrol iroima ciringi 186 ni muhure kabisha haha na ni karonania bete yake na kuria thingiraini wa iregi na maundu maria mangi marerikana mahanikite ni uhoro wigi ikuo cia mbeu njithi makiria ma 60 aria manegenagira finance bill yo atumenyithia ndereti ya kigena ya mwaka muthiru na thutha wa andu gukorwo ciana ciuragitwo ni honge ciogiteri andu makenja kaburi magathika ciana ciao ni gwetire ya bunge o aria thingiriirie mahitukie ndereti ya watho wa kigena mathie kuria bunge-ini akimieheria riu handu ha angiakoretwo arigiriirio ndu yutanahanika endire kuonania ati no ararehe kihonia no uhoro uri urima ni ati thirikari yake no mathina irakorwo ikirehe ngatheti irameta kuringana na andu aria mamurutaga mahitia critics call it savior syndrome rugano ruru karatathi ka mbere na karatathi-ini gakana karatathi ga keri ni miaka 13 riu ni miaka 13 na turerwo maundu maria mega na maundu maria moru kuma riria twagire na gatiba njeru mwaka wa 2020 kana na mwaka wa 2010 rungu rwa thirikari ya president ugwitwo Mwai wa Kibaki na kurerikana ati kuringana na maratathi maria mari thiini wa gatiba iyo ya twacenjagia ati ithui twari bururi uria wakurite na njira nene muno na toguo tu tugakorwo twina wiyathi ukiringithania na mabururi mamwe ma kuria Afrika no riu ri miaka yothe rikitie kuhituka ri uhoro wigie hinya wa wathani wa matura ri ni uteithitie andu aingi kuri andu maranegena senate no maturaga manegenaga ni tondu ni mendaga makorwo makiambambatirio gikiro kia mbeca iria makoragwo makinengerwo ni kurikana mundu wetagwo Isaac Ruto ni wari muikariri giti wa kanjo ya governors no anegenaga na nginya thaa ici kurerikana tuhetwo kana mahetwo ciringi trilioni
inya iria ikinyeire makaunti indi kurerikana imwe itikinyaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ningĩ no kũrĩ ma-governors makoretwo makiuga nĩ mekũhinga counties tondũ batikinyagĩrwo nĩ mbeca ũrĩa kwagĩrĩire. Thirikari cia county ikoragwo na maũndũ maingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na ũhoro wa biacara, maũndũ ma county planning na development, ũkui, maũndũ megiĩ ũruti wĩra wa mũingĩ na motungata mangĩ gatagatĩ-inĩ kau. Na rĩu kũrerwo atĩrĩrĩ nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩria mongongererwo mbeca iria ikoragwo ikiuma kũrĩa thirikari-inĩ nene. Ndakora mũndũ ũgwĩtwo governor wa Makueni etagwo Mutula Kilonzo. Ndakora na mũnini wake marauga atĩ ũhoro wĩgiĩ 15% nĩ ũndũ ũtarĩ mwega na nĩ ũndũ ũtangĩteithia counties oro na hanini. Atĩ hĩndĩ weka mathabu rĩ no wone atĩ county nĩ ikoragwo ikĩheo mbeca nini mũno, mbeca iria ikoragwo ikĩrogotwo. Icio ciĩ karatathi-inĩ kau ga kerĩ ka ngathĩti ya The Standard. Tũthiĩ karatathi-inĩ ga gatatũ. Karatathi ga gatatũ kũrĩa Tanzania onao nĩ maharĩrĩirie mbĩtĩka cia CHAN iria irathiĩ na mbere cia timu cia mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika harĩa athaki arĩa mathakaga mũbira ligi cia kwao mũciĩ kũrĩa kĩwanja-inĩ kĩa Benjamin Mkapa Stadium mũciĩ-inĩ mũnene wa Dar es Salaam. Rĩrĩa ngucanio irathakwo harĩa gate A kurerikana kũrĩ na bana nene mũno yandĩkĩtwo karibu Nyamapori Tanzania. Haha niho gukora haigĩtwo ngiriru na njiko njega mũno, haracinwo nyama, higo, mara, wei na indo ciothe cia nyama cia nyamu cia gĩthaka. Ũgĩthiĩ kũrĩa Tanzania kwa ihinda rĩrĩ kũrathakwo mbĩtĩka cia CHAN nĩ ũkũrĩa nyama ya mbogo, nĩ ũkũrĩa thia, nĩ ũkũrĩa nginya nyamũ iria ndaigua mwarimũ agĩta nguno kana ngati kana wild beast. Nĩ imwe cia nyama iria irakorwo ikĩhĩhĩria andũ harĩa ya kĩwanja gĩa Benjamin Mkapa. Kurerwo ngucanio ici rĩu kũrĩ na mbugĩrĩrio nene, macambĩki a timu ya Taifa Stars magĩkenera timu yao, oho makĩrĩaga baiti cia nyama cia nyamũ cia gĩthaka. Gũkũ gwitũ ndũngĩka maũndũ ta macio. Karatathi ga kanana kũrerĩkana rĩu ihinda rĩrĩ kũrĩa Mount Kenya region makũrĩire maitho andũ atatũ, Gachagua, Ruto oro ũndũ ũmwe na Uhuru. Nĩ kũrerĩkana nĩ gũkorwo na ithurano nini kũrĩa Mount Kenya kũndũ ta kũrĩa kwa mũndũ ũrĩa wetagwo Joyful Ruko kũrĩa Bere North. Na gũkoria atĩrĩrĩ gatagatĩ ka andũ acio twagweta rĩ no koragwo arĩ Mount Kenya kingpin. Ndakora andũ akũrĩa gũgwĩtwo kwa DCP marĩte hamwe iritu wĩtagwo Njeri wa Kahiga arauga Raila rĩ. Njeri wa Kahiga nĩ wa kũrĩa gwitũ Nyandarua. Arauga mũthuri ũgwĩtwo Uhuru rĩ mena Raila rĩ nĩ andũ a gũkunyanĩra mũingĩ na atĩ Kenya rĩ no mahote gũkorwo makinungira kuma kũraihu mũno mũndũ ũramakunyanĩra. Ona kĩndĩ kĩrĩ arĩ mathabu-inĩ maya ma by elections arĩa marekĩra Gachagua campaign kĩrĩma-inĩ rĩ nĩ mwanake ũrĩa wa Nyandarua Methu Muhia, Njũnyũ twa Murang'a na Karũngũ. Acio nĩ maseneta na kũrĩa mwena wa kĩrĩma mwena wa irathĩro nĩ Mithika Linturi na Justin Muturi. No nake Ruto arĩa maramwĩkĩra campaign kana team leader yake kũrĩa kĩrĩma-inĩ nĩ Gachagua, nĩ Kimani wa Icũng'wa, Mheshimiwa Betty Maina, Eric wa Mũmbi wa kũrĩa Mathĩra, John Kĩrago wa Limuru na DMM wa kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, nake mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta kĩama gĩake kĩa Jubilee. Andũ arĩa kĩrehoka mũno nĩ Jeremiah Ng'ayũ Kĩoni, blogger kana mwandĩki wa ndeto nenda-inĩ Pauline Njoroge na Mheshimiwa David Mũrathe nĩo marakia kĩmũrĩ gĩa kĩama kĩa Jubilee. Page 12 mũthikĩrĩria harĩ na maafitha borithi na maafitha kũrĩa kwa NTSA makuĩte mbeca na mĩhuko nda ciao nĩ nene mũno. O rĩrĩ rũhonge rwa ũkui rũthikĩte mũtwe na gũkũ rungu ta nyaga ĩrĩa ĩragwo ndĩkae kũigua na ndĩkone maũru marĩa mekuo. Gũkũ nĩkuo Davis Chirichira ikaraga wabici-inĩ na thigari rĩ no kũnora irana na andũ a NTSA tigo kĩrĩa tigo number plate njerũ na driving license atirĩ ũndũ ũngĩ tathikĩrĩria. Mwaka wa 2021 ũngĩendire wĩra kũrĩa gwa thirikari warĩhaga ihaki rĩa ciringi 30,000 twakinya 2022 ikinyihanyiha nginya 23 163
2024 ũngĩendire wĩra gwa thirikari mũthikĩrĩria no nginya ũrĩhe ihaki rĩa ciringi 243,651 itanjira tondu ndaiguire David Oginde chairman wa EACC akĩũria tondũ ngathĩti ĩno ya The Daily Nation yandĩkĩte ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ milioni 3.5 matirĩ mawĩra nĩ marĩkĩtie gĩthomo na makagraduate kuma mwaka wa 2022 no wathi gwetha wĩra rĩ ũretio ihaki rĩa ciringi kwota ya milioni 250 ũcoke ũheo wĩra wa ciringi 30,000 wathi gwĩka atĩa ĩtwa ũkĩire no uire by the way ici ciĩgiĩ mutino wa barabara kũrĩa gũgwĩtwo Kogutu Katombo Village Nyakachi Gĩthumo County kũrĩ na memba 6 a family ĩmwe matahotire gũkorwo magĩikarĩra itĩ ciao na mutino ũcio wahanĩkire ũkĩũraga andũ 21 acio rĩ marauga nĩ Ngai wa mateithirie harĩ mutumia arauga muthuri wake aumĩte Nairobi agĩthiĩ makĩhoya makĩnyua cai macoka maingĩra rĩ tamenya muthuri ũcio nĩ aracokire arakua mutumia ũcio etagwo Rose Akeo nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 56 pole sana kwĩ family iria ironire thĩna ũcio haya hate speech kumana na kamĩtĩ ya NCIC ya muthuri ũgwĩtwo Samuel Kobia mũtungatĩri nĩ ũraiga andũ no marathi na mbere makĩheanaga mĩario ya muku na rumena na nĩrario nĩ atongoria kĩũteti tithwe mararia kũrĩa mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ nĩ kwĩrĩga kweherio wĩra mũirĩtu ũgwĩtwo Wambui wa Nyũtũ ararĩ mũnini wa mũndũ ũgwĩtwo Samuel Kobia kũrĩa kwa NCIC kamĩtĩ ĩno na kũrĩa ũguo no ĩramũrĩkwo kĩrĩkana nĩ ĩkoretwo ĩkiunĩra maitho atongoria kuma mwaho wa thirikari Soneta Methwa Nyandaro na Mheshimiwa Jane Kĩhara nĩ amwe arĩa merĩga gũkorwo magĩtitimũrwo nĩ honge cia borithi kana honge cia ũgitĩri ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmenerio na njĩra nene twathiĩ page 11 no cia kũrĩa kwa NTSA andũ no ihaki maraheo by the way this as we speak no ngĩthi harĩa Kist Kiambu National Polytechnic he thigari rũgamaga hau kuma 5 ka 50 this as we speak na cio ngari irathi ikioyaga ngari gaikuwa excess ĩgaicoka ĩgathiĩ kagwa nayo thirikari ĩgoka ĩkarũgama no ma statement irathoma ũrĩa gwĩka operation no kĩũndũ gĩa gũthungũka noguo andũ no mĩo ya werorĩra barabara-inĩ by the way weekend iyo kũrakuire andũ makĩria ma 50 barabara-inĩ very sad nĩ kĩeha mũno nĩ thaa ĩmwe ĩtigarĩtie wega ndagĩka 7 tumenye marĩa marĩ thĩinĩ wa mũgambo wa mũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi ukireherwo ni CIC Domestic Insurance kuma CIC Insurance Group. Boga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe hindi ria mbia guka ni ukorera mbia no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia andu ingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere na mburi cia Hampshire na rutha ici ni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600 kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na niko kahotire kũgũrwo $1,000 mũgambo wa mũrĩmi amukira ngeithi nyitite muthegi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa mũrĩmi ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 32 kũringana na base G article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Naikuru. Mũrĩmi rĩrĩa wĩ gwaku nyũmba ikaraga wĩna thayũ ũgaikara ũtarĩ na hahũ na CIC mena kĩrĩa gĩtagwo CIC Domestic Insurance neno ĩragitĩra mũciĩ waku ĩkagitĩra nyũmba yaku atĩ ona kũngĩtuĩka nĩ kwagĩa na thĩna wa thitima na nĩ kũrĩ kĩndũ kĩahĩa ona gũkorwo nyũmba yaku nĩ yahĩbanĩrio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki na nĩ yathira CIC meho nĩ ũndũ waku igũrũ rĩa ũguo ona angĩkorwo na indo cia iywo orona ningĩ gũkorwo na thĩna wa kũhobanĩrio nĩ maĩ maya mothe CIC nĩ marakũgitĩra kũgerera CIC Domestic Insurance. Ona mũruti waku wa wĩra angĩkorwo ro gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ na ahobanĩrio CIC nĩ magũkũrũgamĩrĩra. Rĩu wĩ ta mũrĩmi ikara na thayũ ikara ũtarĩ na hahũ tondũ CIC meho nĩ ũndũ waku. Rĩu arĩria CIC mũkorwo mũkĩbangana kũgerera SMS
22471. SMS namba yao ni 22471. Nona ningĩ no makinyere kugerera WhatsApp 0703 099 000 0703 099 000. Murimi umuthi twi guku kaunti-ini ya Naikuru, nakuo guku ni mwena wa Naivasha, itura ritagwo New Karate. Guku nikuo twina murimi, na murimi uyu ena kioneki akianjia wira ta miaka 10 mithiru, na akiuga wira wake ni wa gukuria indo cia mieri 3 agicikuria na njira ya mwanya. Na riu atonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona wira murutiku na ti andu aingi magika take. Njitagwo Hana Wambui wa Ngugi, na itura riri ritu ritagwo Biashara Ward. Itura riri ritu ritagwo New Karate, na ndi murimi ni maga broga cia mithemba mingi: broccoli, cauliflower, lettuce, celery, red cabbage, mboga cia mithemba iyo. Hana wira uyu ri wanjiriirie ri? Ngianjiriria kurima ndarutaga wira wa kurithia ng'ombe. Ndarimaga ng'ombe cia iria no ciari cia kurekia. Ni ndahotaga ku produce kilo 30 cia iria, although ng'ombe iria ndakamaga ciari ng'ombe iria cia gikuyu-ini cia tene. Ndari na ng'ombe ta 4, na hindi iyo lita 30 citingiaheire mbeca cia kunjigana. No na ni no kuhorera ndahoragira, ndahanaga ta ndi comfort zone. Ati na haria kabere mugunda-ini wake no kuiriga irigite, no agakorwo ari na ng'ombe cia kurekia. Ni arutaga ta iria lita 30, no ageria kurora uria ekaga hatiari, no kuhorera ni ahoragira na agakorwo atai na wira muritu. Hana nacio mboga ri wanjiriirie ri? 2015 niguo ndahandire mboga ya muthemba wa Globe. Ndahandire gramu 10 na ikiproduce wega muno, tondu ndiaumire mboga ciari nene muno, ndekeraga ikunia ikaihura 6, na mboga icio cikihe mbeca, cikihe ngiri 18. Na tondu iria ndionete mbeca cinginyitika riria ndarimire mboga, ngiona no njenjie wira na hasa ngiambiriria indo cia mieri 3. Ni waigua anjiriirie mwaka wa 2015 kuga riu ena miaka 10, na wira uyu niguo thiete ugitheremaga nginya agakinya hau ari. Rima ria keri ndahandire nyamu cietagwo beetroot, ngihanda muthemba wa F1, nacio ikiagira muno, cikihe motisha ya guthie na mbere, tondu nacio beetroot icio ndahandite ni ciaheire ngiri 36. Urimi wakwa kiambiriria kwanduka, ngithie na mbere, ngihanda broccoli, ngihanda cornflower, ngihanda celery, ngiona urimi ni uroka wega. Ni wega njuge haha ati Hana arutaga wira kibiashara, na watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona indo ciake irakura, ingi iragethwo, ona ni ukumuona agicimba nigetha hande ingi. Muthenya o muthenya ni kuri kindu kiria githiaga thoko, o muthenya, be it lettuce, be it cauliflower, be it broccoli, kila siku I produce every day. So nita juge every day is a planting day, every day is a plant nurturing day, every day is harvesting day, and every day is a money making. Hana tacokera haha muthenya o muthenya ni kuri kindu kiria githiaga thoko, o muthenya, be it lettuce, be it cauliflower, be it broccoli, kila siku I produce every day. So nita juge every day is a planting day, every day is a plant nurturing day, every day is harvesting day, and every day is a money making. Hana ni urimaga indo nyingi, hari ici ciothe ri niki giukenagia muno? Ici ciothe hatire kindu gitangenagia, tondu in the market cibataranagia o muthenya ciothe. For example, broccoli ndungiendia tari cauliflower ndungiendia tari broccoli. Mundu agakuhurira thimu gakuria wina broccoli, the next word wina cauliflower, so zinaperekana. Hana indo ciaku ri wendagia ko? Ndina market, ready market, na ni njararie tondu nyendagia o muthenya, mwaka ugathira kambiriria ungithie Naivas area iharia Utawala ni ugucikora. Nyendagia Nairobi specifically. Ha niho ndirenda uimagine ati urime na njira njega, ukinye handu nginya witikio ni supermarket ati magwitia indo o muthenya ni urirehaga, na tondu ni watwara kuu thiini wa supermarket na customers magacienda ati gutire muthenya
utaritwaraga. Uyu niguo wira. Ni wega njuge ati wira uyu wa indo cia mieri 3 ndungiruta utari mai. Mwena wa mai ndina moni nyenjete borehole no ngianjiriria ndarimaga na dam. Ngiona dam ndingihota kuni sustain ringi riwa nirikwara rikaneneha. Ngiona riu no ngibatarire borehole na muthenya wa muthi ndinayo. Ndanjiririe na kadam kanini ndenjete haria na uria thiete ngirimaga thiete ngiaramaga pore pore. Riu o kadam kau ngikaramia gagituika dam nene ni hotaga kuhold mai nguhura 2 months. No riria gutakiri mai ni ndenjire borehole uguo ni hotaga kuni sustain. Hana mundu kwenda kurima indo ici cia mieri 3 ri ungimwira atia? Mundu kwenda kurima no muhaka ukorwo wiruteire. Ndugaga urimi it's from the heart. Ndugatuike murimi uria urarima riria kwina riua kana riria kwina mbura. Ukorwo wi murimi wa hindi ciothe. Kurima ni kwirutira, ni kuma ngoro-ini, ti kwa icembe. Aca ni kuma ngoro-ini. Wende you commit yourself fully na nikio githagwo passion. Koguo ukorwo nduri na passion ya kurima tigana na urimi tondu ni ugucono ndungithie haraya. No ngikorwo ukumaga na kuu thiini waku you go far. Watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona wira murutiku ariguo wira wa hana na ni undu wa gitumi giki njitikiria gutiga ndamukunura na kumutigira muthigi wa makundo matatu. Uyu ariguo muthigi wa ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo heanage kirira kia urimi wa indo cia mieri 3 ona to guku New Karate na Naikuru no ni Kenya na the yothe hando ya Roma. Yamokera muthigi wa urimi kuma guku New Karate njeta murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa Murimi wareherwo ni CIC Domestic Insurance kuma CIC Insurance Group. Gitira mahiũ maku, indo cia thitima, indo ciaku kĩũmbe, ona mũruti waku wa wĩra wa mũciĩ kumana na mũtino wa mwaki, ũici, ona gũthũkangio nĩ maĩ wĩna Domestic Insurance. Gwa CIC tũgitagĩra indo cia gwaku mũciĩ na nja wa mũciĩ ũgaikara na thayũ. Amũkĩra insurance yaku o rĩu. Tũma SMS kũrĩ 22471 kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703 099 000 kana ũcerere www.cic.co.ke. CIC Insurance Group, we keep our word. Netha emwe hitukitie wega ndagika oro 3 ino ni session hakuhi nawe Jumatatu ya umuthi tugikunyita ugeni na gukwira ni twambiriria kiumia tutindikane na kio maundu mothe mega maundu mothe moru ni maitu ugureke tuthi na mbere na ningi ungienda kwigurira voucher ndumiriri ni huthu muno thia haria huragira thimu hinya *272 *1#. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi. Tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Maafitha thirikari hamwe na wari minister wa Ukui Davis Chirichiri kuorotwo na kurutwo mahitia iguru rigie hathara ya mitino ya barabara. Kenya gũikia kabiro umithio ũrĩa ũrehetwo nĩ thirikari cia matũra ikihingia mĩaka 13 na thirikari ya Nyandarua yerekeire kũrĩkia mwaka wa ndaraca ya Gacuha kũrĩa mwena wa Kĩbĩbĩri. Angĩkorwo nĩ igoti rĩkoywo tũgathĩrĩrĩka narĩo tũkebanga narĩo gũkũ kaunti tũtegũtinda atĩ tũgĩbangĩrwo atĩ mathabu tondũ mathi kũrĩa ndĩrarigwo kana nĩ gũthi mathi gũsanitizwo kĩndũ gĩtagwo opulence na extravagance kũhũthĩra na ũnuhu na gũitanga na gwĩka maũndũ marĩa matarĩ ma mũthingi.
uhoro ucio ni muru na riu minister wa transport niwe David Chirichiri ta riu akirite oguo tutire turona akiario ndona omwe uhoro wigi accident icio ihapenete reke tuge ni andu othe metoro tondu ungira president kuma rĩrĩa kwambirie gukuo ndari agamba wara minister wa barabara ona tutimenyaga nũ ũkoragwo kuo ona ndagambaga ona muoyo omwe gukue tondu wa ciringi 100 ni kaba wa kuo 100 riu rimwe nawe urugamirire ma Rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mũingĩ matũũra-inĩ nĩ ũrĩtie thirikari rĩu ĩkorwo ĩgĩka mĩtũkĩ na gũkinyanĩria mawatho megiĩ ũkui itemi-inĩ rĩa kũhĩta hathara ya ikuũ cia mĩtino ya barabara iria ikoretwo ikihanĩka na njĩra nene. Nĩ makaya marũmĩrĩire ikuũ cia andũ matanyihĩire 50 arĩa marorirwo nĩ mĩoyo yao kumana na mĩtino ngũrani na mũno ĩrĩa ĩrahanĩkire mũthia-inĩ wa kiumia, na mbũtũ ya borithi ndũmĩrĩri-inĩ yao yugĩte nĩ gũcoka barabara-inĩ gũkinyanĩria mawatho megiĩ ũkui na njĩra ya kũhĩta magari iria itarathingata mawatho ma barabara ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Andũ othe matibatiĩ gũthime ngari ĩmwe, ũcio nĩ ũndũ ũngĩ andũ mabatiĩ kũrora mũno tondũ na especially hĩndĩ andũ marathiĩ maruga-inĩ kana occasion fulani mĩrĩ ĩmwe gũthiĩ handũ hamwe atĩ mwatua kũhobanĩrio nĩ ũhoro wa gĩkuũ mũkahobanĩrio mũrĩ inyuothe nĩ mũbatiĩ gũkorwo mwĩna ũgĩ mũkagayanio ngari ikuo irio kana magongona mararutwo tuona ithuĩ tũrĩ atukanĩre twarigwo nĩ ate kũrathiĩ. Ciũria nyingĩ ithiĩte na mbere na kũiyũrio nĩ mũingĩ kũrũmĩrĩra mĩtino ya barabara ĩrĩa ithiĩte na mbere na kuonekana bũrũri-inĩ na makĩria mũthia-inĩ wa kiumia. Okorwo nĩ ta ngari cia cukuru kana mbari cicokie watho ũrĩa warĩ kuo tene twerwo 6 to 6 borwo thukũ ciambe cirengerwo na matige ũrebi ako mahetũkĩte ndubura fulani na rĩu minister wa transport niwe David Chirichiri nĩ abatiĩ kũrora ũhoro ũcio mũno ta rĩu akirĩte o ũguo tutire turona akĩario ndona ũmwe ũhoro wĩgiĩ accident icio ihapenete. Mũingĩ bũrũri-inĩ no ũthiĩte na mbere na kũrũta mbũtũ ya borithi kũrũmĩrĩra mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kuonekana bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra mbeca iria makoragwo makĩũngania barabara-inĩ. Traffic nĩ mabĩrire mũrĩthi nĩ magwĩra ta na ngoi nĩ tondũ wĩra wa no mabaki no mbia no mabaki makamenya ngari ĩrĩ na thĩna mũrĩthi kana ĩna thĩna wa andũ tondũ hĩndĩ ciothe no 50 tandũ kamũrora hĩndĩ ciothe akora amũkĩre 50 mabaki nĩ marathũkia bũrũri ũyũ. Rĩu ũrakora nĩ kamagĩte ũigĩrĩki tondũ mũturabĩki nĩ kũrũmu arũmagua kanyamũ ndereba akabetũka akathi kũrĩa arathi tondũ turabĩki nĩ maheagwo mbeca maheo mbeca makarekereria ngari ĩthiĩ ona ĩna mahĩtia rĩngĩ na nĩ marona piũ na mahĩtia nĩ corrupt mũno tondũ wa rĩrĩ woka waheo mbeca igana rĩmwe kana ciringi 50 cigatũma ũrekererie mĩoyo ĩthiĩ ĩkue mĩoyo 20 kana mĩoyo 30 kana ona mĩoyo 10 ona muoyo ũmwe gũkua tondũ wa ciringi 100 nĩ kaba wa gũkua igana rĩu rĩmwe nawe ũrũgamĩrĩre ma. No matereba nĩ morotetwo na njĩra nene thutha gũkorwo matekũrũmĩrĩra mawatho ma barabara na mangĩ gũkorwo marĩ arevi. Matereba maingĩ nĩ marathiĩ matarĩ na kĩharĩro ta rĩu arora ngari cia mĩra nĩ ciambĩtie gũteng'era ngwĩciria kahinda gatarĩ haraihu nĩ tũkũmarũgamia tondũ acio no marũgamirio nĩgetha makĩrũgame na tondũ maiguaga mũgambo ũrĩa maiguaga narua nĩ wa kugĩrĩrio nĩ tũkũmaugĩrĩria. Mũtwarithia wa bodaboda nĩ nyonaga ndereba okĩte agũbĩcĩte na wĩra-inĩ yaku ndenda kwamba kũmenya atĩrĩrĩ wĩra-inĩ yaku kana ndũrĩ wĩra-inĩ rĩu akũhũrĩrie matawa ndenda kũmenya kũrĩa ũrathiĩ rĩu the moment gatagatĩ-inĩ kau akorwo nĩkaumĩrĩra kĩo na andũ aya nduthi ona momere mekĩrage reflector ũtukũ matawa ma thutha koguo nĩ onakĩo no ĩrakosa accident. Nake minister wa barabara nĩ orotetwo na njĩra nene gũkũ Akenya makiuga ndũĩkaine na nĩ akomire na akĩgumbĩra mũrengeti. Thirikari gũkorwo ĩtagũtiria manani ũhoro wa kũrora matereba matige gũtwarithia ngari ũtukũ. Minister wa nyamũ ĩyo wa transport nĩ akirire bure wagĩrĩre gũkũnja kĩbarĩano kĩathiĩ piũ ndwekene. Ũngĩrora president kuma rĩrĩa kwambirie gũkuo ndarĩ agamba wara minister wa barabara ona tũtimenyaga nũ ũkoragwo kuo ona ndagambaga. Minister wa transport nĩ ndatigire mũrukũmenio na ndimenyaga nũ rĩu. Minister wa barabara ona ndamenyekaga nĩ ũrĩkũ nĩ ũndũ ndaruta watho ũrĩa wagĩrĩte ũrĩa arutagwo nĩ mũndũ ta Mĩcũki. Rĩu ngĩrora hĩndĩ ya mũndũ ta Mĩcũki gũtigakorwo na accident maingĩ ũũ. Riboti Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Kĩgomano gĩa 13 gĩa kũmũrĩka umithio wa thirikari cia matũra kĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩragomithania nyiti itemi na mũno maabitha a thirikari icio 47 iria ciakorirwo ikĩambĩrĩria gũthamaka kũrĩ mwaka wa 2013 thutha wa bũrũri kũhĩmbĩria gatiba njerũ mwaka-inĩ wa 2010. Thirikari cia matũra ciĩhokeirwo gũkinyanĩria motungata 11 marĩa nĩ hamwe na ũgima wa mwĩrĩ, ũrĩmi,
biacara hamwe na mangĩ. Ĩndĩ ciĩko cia ngukumio na wĩitangi wa mbeca cia mũingĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa Kenya mamũrĩkĩte na njĩra nene matũũra-inĩ, tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Wainaina wa Kamũkwa. Mĩaka 13 thutha wa gatiba njerũ ya mwaka wa 2010 gwĩtĩkĩria kũmbwo gwa thirikari cia matũũra, ungumania hamwe na ũngania wa magoti kaunti-inĩ itiganĩte nĩ mamwe ma maũndũ marĩa nginyagia rĩu marĩ kĩhinga kĩnene kũrĩ ũkũria wa thirikari cia matũũra, kuona kaunti nyingĩ itingĩhota kũhingia mĩoroto yacio kumana na ũnyihu wa mbeca kaunti-inĩ icio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kwĩhoka mbeca iria thirikari ya bũrũri ciheaga, ta ũrĩa polisi ya Njau aratarĩria. Thirikari atĩ gũtuĩka nĩ kũnengera county government atĩ mbeca iria o enyewe merogoteire, icio nĩ ta kĩbunga macho. Angĩkorwo mbeca nĩ makĩrogota maragirio o mebangĩre nĩkĩ kũringana na igoti rĩrĩa o meyoera, na gũtuĩka atĩ rĩrĩa mũroka kũgayanio mũtiragayanio na ũrĩa mũigana, tikaba mũgakĩoya igoti rĩanyu mũkanegenagia gavana. Ĩndĩ gĩtango kĩnene mũno kũrĩ mũingĩ nĩ ũkoroku wa amwe a atongoria, kuona bilioni nyingĩ cia mbeca na iria ikoragwo cia kũhũthĩrwo harĩ ũthii wa na mbere nĩ cianangĩtwo nĩ ũndũ wa kũingĩhia mbeca cia kũgũra indo, gũbanga maũndũ matarĩ mama na kũhũthĩra indo na njĩra ĩtagĩrĩire, rĩu ũkĩenda namba ya atongoria kaunti-inĩ kũnyihio. Kũringana na harĩa thaa ici tũkinyĩte, ona maũndũ me igũrũ, ũrarĩha maseneta 47, ũkarĩha governor 47, ũkarĩha women rep 47. Maũndũ maya matinyihio. Hatakĩrĩ ũndũ ta rĩu women rep niyo no ngĩnjũria personally itarakĩona wĩra wake, hatakĩrĩ handũ niĩ thiĩte atĩ ingĩtũngana njengerwo haha nĩ women rep na andũ aingĩ nomination maingĩ mataramenyekana nĩ ma. Tũngĩgeria bũrũri tũthondeke, bũrũri ũyũ nĩ bũrũri mwega mũno. Nĩ ũhoro ũnyitĩtwo mbaru nĩ mbeũ njĩthĩ magĩikia ihoya rĩa gũkuruhanio mũno thirikari-inĩ ici kuma he mĩeke ya mawĩra nginyagia ũtongoria-inĩ wa thirikari cia matũũra. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo David Gitau. Mbeũ njĩthĩ tũngĩheo chance tũtongorie, ona ithuĩ tũkorwo twĩ hau tũgĩtongoria, tũkorwo twĩ mũgata-inĩ ũcio, no gũkorwo kwĩ beta magĩrĩire gũtũhe chance tũkorwo tũrĩ aingĩ, tũkorwo twĩ thirikari-inĩ tũrĩ aingĩ. Ona thutha wa mĩaka 13 ya ũmenyeru, athuthuria maugĩte atĩ kĩĩranĩro kĩu kĩa ũheani wa wĩyathi kũrĩ thirikari cia matũũra gĩtirĩ kĩahingio biũ, kuona kũrĩ ona mĩhĩnga to ũnyihu wa mbeca ngĩrĩrwo nĩ maũndũ ma ũteti na ungumania. County government ciokire twehere kũrĩa igũrũ, ndirĩ tũcokaga kũu igũrũ gwĩka atĩ twĩragwo devolvement nĩ kĩrĩa nĩ devolved government. Rĩu gũkarigwo atĩrĩrĩ devolvetwo atĩa na already bado tũraikara ta tene. So ingĩũria angĩkorwo nĩ igoti rĩkoywo tũgathĩrĩrĩka narĩo tũkebanga narĩo gũkũ county, tũtegũtinda atĩ tũgĩbangĩrwo atĩ mathabu, tondũ mathi kũrĩa ndĩrarigwo kana nĩ gũthi mathi gũsanitizwo kũrĩa nĩgetha cicoke ningĩ icoke o gwĩ county hau. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugina ũtana Inooro FM kuma county ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ ngatho o Kamũkwa. Tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa nakuo mũingĩ matũũra-inĩ ũroiga nĩ wambĩrĩirie kuona umithio wa thirikari cia matũũra iria cihokeirwo gũkuhĩrĩria motungata gũkuhĩ na mũingĩ. Maroiga mĩako ya mathukuru ma natharĩ oro hamwe na kũgacĩrithio kwa ũrĩmi nĩ mamwe ma maũndũ marĩa thirikari icio cihokeirwo gũkinyanĩria, ona gũtuĩka ti ũndũ ihotete kũhingia harĩ mĩaka ĩyo 13 ikoretwo igĩthamaka. Na kũringana na ithabu rĩa thirikari ciothe 47 cia matũũra kuma rĩrĩa ciombirwo nĩ irĩkĩtie kwamũkĩra makĩria ma ciringi tiririoni 3, ona gũtuĩka ciĩko cia ungumania no irathiĩ na mbere gũcirũmĩrĩra. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Gatiba ya bũrũri ĩrĩa yahetũkirio mwaka-inĩ wa 2010 yaheire mweke ũtambũrũkia wa mahinya matũũra-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ, mũgarũ na hau gabere rĩrĩa motungata mothe maheanagwo nĩ thirikari nene. Hau nĩho iturwa citiganĩte ciombirwo na muoroto wa gũkinyĩria mũingĩ motungata matũũra-inĩ. Iturwa ici irĩ cia magavana, maseneta, arũgamĩrĩri a atumia hamwe na cia arũgamĩrĩri a odi, harĩa cicangĩire hanene harĩ kwandandũra ũthii wa na mbere. Nĩtuonete maũndũ harĩ devolution, tondũ nĩtuonete tũmabarabara twana gũkũ thĩinĩ nĩ tũrahingũka, onokorwo ti tuothe twega rĩ, nĩtuonete tũitĩtwo maramu, bara tũtaragereka nĩ tũragereka, nĩtuonete matawa mamurika mwizi magĩkĩrwo, na still nĩtuonete manatharĩ magĩakwo. Rĩu nĩ mĩaka 13 ũrĩa ingiuga nĩ atĩ devolution nĩ yateithirie wananchi, tondũ
maundu ni mokire guku mashinani, maundu ma matarasha maria maturaga matakikaga, maundu ma irathi ta cia ECD matiakikaga gwatu andu maturaga marite raini kwa minister wa githomo. Riu ni tuonaga nathari icio ni ciakirwo, ni turona mathibitari magiakwo ona kuria icagi-ini. Devolution ni okire gututeithia ni tondu ni turahota gukinyira ofisi cia aria maturigiceirie agoreta ofisi ya MCA ni turahota kumikinyira, twahe MCA uhoro uria turere batara gwikirwo na kiaga tukinyeria hau mbere na tukona ati undu ucio ni urekika. Ona thengia wa moguni maria mokite na utamburukia wa mahinya kuri na ihingici iria ikoretwo igicokia thutha kioneki na muoroto wa aria mokire na reciria riri, hamwe namo ari uhuthiri moru wa kigina kia muingi, ungumania hamwe na witangi. Ndeto iria iratiga motungata maingi matakinyanirio matura-ini. Nituonete governors kindu gitagwo opulence na extravagance, kuhuthira na unuhu na guitanga na gwika maundu maria matari ma muthingi. Uhoro ucio ni muru. Mauga matiraheo mbeca njiganu ni national government. Wira ndugicokio kwi national government ogonio marakihota wira, tondu county hatiri undu ono umwe tiga corruption ikoragwo ku, tiga kuria mbeca cia buri. Korwo ni mahote kuhuthira mbia cia muingi na ubaciriri munene, nitungionete ona maundu maingi muno makiria mekikite thina wa devolution. Kigomano kia magavana kiria kirambiriria umuthi county-ini ya Homa Bay, magavana matanyitwo kwaririria maundu maria marahutia thirikari cia matura hamwe na uria cingiagirithio makiria. Mwihoko munene wa Akenya ari thirikari cia matura ni guthie na mbere na kumahe motungata makinyaniru handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Inoro rucini. Muhia wa Maina. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua yerekeire gukinyaniria mwako wa darasha ya itura ria Gacuha kuria mwena wa Githioro gicigo-ini bunge gia Kebeberi. Ni darasha iria irigirirwo kuhuthia mihango ya ukui gatagati ka aikari ya kaunti cia Naikuru hamwe na Nyandarua aria mahakaine ya aikari ya Gacuha makoretwo magithiururuka thabari ndayama kumana na wagi wa ikiriro ringihuthika ni ngari kuma o hindi ya wiyathi. Ni riboti ya Simon Igure iria tukwamukira mohoro-ini maitu maria mararumirira wona ciarikia kwihanda thaa igiri. Tuthie nja bururi riu na maborothi ya ngwataniro urumwe wa mabũrũri ni makomithitie thirikari ya Israeli ni undu wa guthugunda uria kwigwatira gicigirira kia Gaza makiria kigomano-ini gia kanjo ya ugitiri kia UN. Maborothi kuma Ngeretha, Faranja hamwe na mangĩ moigite ikinya riu nirakiruka watho wa kimabũrũri. The Prime Minister wa Israeli Benjamin Netanyahu ni ateteire ikinya riu akiuga niyo njira ya momwe ya kunina bara. Netanyahu erite andikia mohoro ati thirikari yake irongoreire gutigirira ni ahamurithia kaimana aruye gikundi kia Hamas kuma gicigirira-ini kiu kia Gaza. What will force Israel to change course is our ability to transform justified condemnation into just actions, and history will judge us all. We appreciate the description of almost all of you of the deepness of the pain and the tragedy that our people is enduring. While this is okay, it is not sufficient. You have to act. You have to do something about it. You have to stop it. The pressure should not be placed on Israel, who suffered the most horrific attack against the Jewish people since the Holocaust, but on Hamas. Riboti igituhingira mohoro maitu maitha riri turi ria thaa imwe rucini ni ukwamukira mohoro na njira nguhi cikirikia kwihanda thaa igiri. Uyu ni mucii wa Utugi na Otana, Inoro FM ihinda ritari kuraya ni tuguthie kuria iharo-ini. Thie na mbere gututhikiriria. Njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Wesha jamura na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na utume namba ire yandikitwo rungu rwa gikuniko gia soda kuri *459*3# wihotanire airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika.
timu ni 19 igitungana guku bururi-ini Uganda na Tanzania kuria mbitika cia CHAN 2024 igakorwo igitukuranirwo. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Hii ari mabũrũri mayari ni kuri bũrũri ugwetiria nditinatigwo na gikombe kia mwaka uyu. DR Congo mahotanite maita meri, Morocco meri na muhotani wa muthia biũ ari bũrũri wa Senegal. Senegal attack, Senegal so close. Mbitika ici ikambĩrĩria tarĩki 2 mweri wa kanana mwaka uyu kuria Arusha, Tanzania. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Kumenya maingĩ megiĩ ngumuthurano cia CHAN 2024 nyitanĩra na metha itũ ya mohoro ma mathako na tabarĩra ya kwanduka o Jumamothi cia thaa 10 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na mũgũre wa Karuiro the Super Lady na General Shoyi wa Ithafethi. Tu akiatu ingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong na mna hii mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Nĩ thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 21 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Na Jeremiah Kimani ni arikitie gukinya nigetha tumenyithie maria mari guku mathako-ini ndeto iria aroka nacio cia mbere ni uria timu ya Harambee Stars irekire wega na ningĩ no wari gutwira riu ligi ya Ngeretha irambĩrĩria weekend ino ya tariki 15 tukiambia na timu ya Manchester United no tuthiete wega ari thaa imwe ihitukitie ndagika 22 hihi ni uramenya ati ndagika ingĩ iroka 36 nigukorwo gigwetera ciringi 100,000 njira ni huthu muno hinya *272 *1 hash uhote gukorwo kigura voucher. Turaria horo wigie besha ni waigua namba ya andu aria makinyete ciringi 500,000 akaunti-ini ciao ni andu anini muno, ni andu 700,000 hari andu milioni 50 uguo nio mari na besha icio. Tamenya turakunengereria nuthu milioni ithaa-ini ria thaa 3 na ndagika 55 no mbere ndane tukwamba kunengereria ciringi 100,000 ithaa-ini ria thaa 2 rucini kuria gwa *272 *1 hash ucoke wikire pin yaku. Wekira pin yaku ni ukota gukorwo kiingira thiini wa hitahitano ya ciringi inginenge ciringi 100,000 na ciringi 500,000. Umuthi ni Monday, reke tumiambiririe wega na tukunengereria kimanjika kiu. Rifari mwenyewe ni arikitie gukinya. Netuva wa mathako. Na mwende mwako wakwa tirari na weekend poa hitarari na bugutha yote na ule hida rĩngĩ rĩega nĩgetha tũgũthũke wantu moja honginyi iharo-inĩ citũ tuone na ciana cia tumira kũrĩa twĩkĩgangara ũndũ ũmwe na gwĩtiguria thĩinĩ wa iharo mwanya na karibu. Mbĩtĩka cia thakĩra mathakaga thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa rigi cia gĩtarũ kĩa Africa nĩcio cia CHAN iria ingĩra thikũ ya kanana mũthenya wa ũmũthĩ kuma rĩrĩa ciambĩrĩirie na igũkorwo igĩthakĩrwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda kĩharo-inĩ kĩa Nelson Mandela Stadium mũciĩ-inĩ wa Kampala kũrĩa igũkorwo igĩthakĩrwo ngucanio cia Group C. Uganda marabatara gwĩka ta ũrĩa harĩria Kenya ũndũ ũmwe na harĩria ngĩ Tanzania makoretwo magĩka arĩa magĩte na kanya gũkorwo makĩnungĩra ikinya rĩa quarter final ya mbĩtĩka ici. Uganda Cranes arĩa marumirio ngucanio ya mbere na Algeria macokire kũriũkia mwĩhoko wao mahota Guinea na ngolu 3-0 naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mekũmenya kana nĩmegũthiĩ na mbere angĩkorwo nĩmekũhota timu ya Niger. South Africa onao nĩ angĩ marorete gũkorwo makĩinũka thĩinĩ wa mbĩtĩka ici angĩkorwo matikũgorwo makĩagĩrithia point
kaunti imwe iria mamathire thiini wa mbitika ici na muthenya wa umuthi megukorwo magithacemania na timu ya Sir National ya kuma kuria bururi-ini wa Guinea. Tugicoka guku bururi-ini, coach Ben McCarthy ndari aretikia uria timu ya Harambee Stars iratigire ya kura magego mothe ma miruthi ya Atlas Lions ya Morocco kuria maramaguthire na nguri mwa kivugu. Rorikane timu no ya Atlas Lions mahotete gikombe giki maita meri na timu ya Harambee Stars iragirira mweke ucio ukorwo makimahota mari athaki 10. Haya, merio ya mundu toko Ben McCarthy tukumigwa thutha-ini. Tukimahaureke tumbe tuthie mwe kwa mginya kure mwana wa Kirinyaga nigetha tumbe twamukire iria cirathi na mbere kana irathire na mbere muthenya wa ira. Ngucanio cicagi-ini igethakirwo kundu gutiganite turia turamenyithio ni mwandiki witu Johnson Mureithi. Kaunti ya Kirinyaga muthenya wa ira ni irakorwo igithi na mbere ota mutugo thiini wa ivaro itiganite thiini wa ligi ya kaunti ya Kirinyaga ya FKF. Timu ya Mutithi FC ni irakorwo igithi mwe kwemwe na timu ya Empire kuma mwena wa Kiandai thiini wa kivaro gia cukuru wa Good Samaritan. Timu ya Wamumu ni irakorwo igitharikira timu ya Kirogo ya Youth thiini wa kivaro kia Rurie na kumimandura mwe gwa kivugo. Timu ya Nyangati ni irakorwo igitandiko ni timu ya Kiranja Youth thiini wa kivaro gia cukuru wa muthingi wa Nyangate. Na timu ya Njumbo Youth ni irakorwo igitandiko mbao 2-1 ni timu ya Kivoro thiini wa kivaro gia cukuru wa muthingi wa Kivoro. Guku na timu ya Momo FC igitandika timu ya Empire kuma mwena wa Kiandai na mbao 2-0 thiini wa kivaro gia cukuru wa muthingi wa Rurie. Na kukivaro ni gia cukuru wa muthingi wa Mukui thiini wa ligi ĩrĩa yoĩkaine ta Upper Kareti Super League gĩcigo-inĩ kia Ombunge kia Ndia. Timu ya Young Talent na timu ya Kiangwasa ni irakorwo igithie mbao 2-2. Timu ya Kianjege irakorwo igitandika timu ya Wazee wa Kazi na mbao 1-0. Guku nayo timu ya Githwaina United igitandika timu ya Rangers na mbao 2-1. Timu ya Chelsea irakorwo ikaingatithia timu ya Kiboko yao thutha wa kumimandura mbao 3-0. Inoro FM thutha wa mithako kuma kaunti ya Kirinyaga, njitago Johnson Mureithi. Na kio kirabu gia Crystal Palace ni kirambiririe kimena giki na njira njega muno makiria na uhotani munene thutha wa korwo makirumia timu ya Liverpool na muigana wa ngori 3-2 thutha wa timu icio gukorwo igithaka na mikwanjo penalties thutha timu icio guthaka draw ya ngori 2-2 thiini wa ngucanio iria inanagio ya Community Shield Cup ikoragwo iri ya kuringura mbitika cia kimena giukite kia ligi ya Ngeretha. Njori cia gikombe giki kia FA na mweke mwega muno makiria wa gukorwo igitoria timu ino ya Liverpool thutha wa korwo makimathakira ndagika ciothe na gukorwo makimatha ngori icio igiri na timu ya Liverpool iracoka gukorwo ikicokia kwitukira muthaki wetagwo Ekiteke na timu na muthaki wetagwo Frimpong na kumanagia na hau goalkeeper wa timu ya Crystal Palace Dean Henderson ni wanari mweke mwega na mweke mwega muno makiria wa kuwa fifi ndege thutha wa kuhonokeria timu ino yake mikwanjo iraikagio na Alex McAllister na Harvey Elliott. Riu timu ino niyo ya mbere gukorwo ikihota gikombe giki gia Community Shield Cup thutha wa gukorwo matekukihota kuma miaka 50 mihituku na mundu haruini ni bamba moto sana. Njeta kwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netufa wa madhako na Noro FM. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Bas hatiri undoge muthikiriria na kuringana na riboti iria ndirona ikiuma kuria kwa maundu megie mortgages marauga a Kenya aige ni mathiete na mbere na gwetha nyumba citari na goro muno ni tondu uria kurerekana utonga wa bururi urathie mbeca ikinyihaga na riu kurerekana a Kenya aige nyumba iria marethaga cia kuma milioni 3 guthi na iguru riu marathi o makiharukagia kuma milioni 1.5 nginya milioni 2 nyumba icio cia milioni 3 gukorwo gukerekana ati na ikoretwo igithie na mbere na kunyiha. Niko guthomagira messages cia andu aria mekwandikite ciegie devolution icio ndira guthomera. Jeff maundu ma devolution maingi mamo ni ati andu aingi makoragwo makiya mbeca ici na gutire
iteithagia muikari oro na hanini. Icio nĩ iria ciĩkũrĩa gwa 22989. Devolution kono tũmĩrũmĩrĩre ũrĩa kwagĩrĩire no hote gũkorwo gĩtũteithĩrĩria na njĩra njega. Asante sana hamwe mitambo-inĩ Jeff. Reke tuge Devolution machairman arĩa othe makoretwo kũrĩa kwa Council of Governors nĩ maugĩte horo wĩgiĩ kuongererwo gwa kĩgĩna. Korwo no tuongererwo kĩgĩna no tũikare wega. Hinya wa wathani wa matũra nĩguo mwĩhoko wa andũ arĩa matarĩ kuona maendeleo. Reke tuge korwo no marũmĩrĩre watho, Devolution no ĩtũteithie mũno ta bũrũri. Jeff, tacaria mĩario yaharĩtio nĩ Mheshimiwa Joseph Nyaga kuma kũrĩa Embu. Augĩte kaunti iria igathura atongoria matarĩ ega nĩ igakorwo ci handũ horu mũno. Kaunti iria igathura atongoria ega igakorwo handũ hega mũno. Ũguo rĩ, Devolution nĩ gũteithia kaunti ta Turkana, kaunti ta Taita Taveta, kaunti ta Laikipia na kũrĩa kũngĩ cikorwo ci level ĩmwe na kaunti ya Nairobi. Jeff, ũgĩcũthĩria kaunti ta Laikipia, Murang'a, kũrĩa Homa Bay nĩ ciongereire mbeca iria makoragwo makĩoya kana on source revenue. Nĩ twĩrwo ũrĩa mbeca icio ihũthĩkaga nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩteithania. Ũndũ ũrĩa ũngĩ Jeff ũngĩtũteithia ta bũrũri nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca cia basarĩ iria ikoragwo cikĩheanwo nĩ MCA, ikaheanwo nĩ woman rep, ikaheanwo nĩ MP na ikaheanwo nĩ governor. Na harĩ korwo mbeca ici ciothe no i-consolidatwo ciĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe no tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Devolution ni ya wizi tupu. Devolution ni ya kutengenezea watu pesa. Devolution kama governor japanga mambo yake vizuri, ma MCAs ndio watakuwa wanamuongoza. Okay, icio nĩcio ndũmĩrĩri iria ciratũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa kana ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa SMS-inĩ. Reke rĩu twambe tũhiũke moja kwa moja tũthiĩ kũrĩa ũgima-inĩ wa mwĩrĩ. No na tũgĩthiaga ũgima-inĩ wa mwĩrĩ, ũmũthĩ nĩ Jumatatũ, thaa ĩmwe tigarĩtie ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na ithathatũ twarĩkia gũthomerwo maũndũ megiĩ mohoro na tũthomerwo ngorono na tũthomerwo market prices. Na tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe gwĩtanĩra ciringi 100 cigwĩtĩrwo mũndũ ũrĩa wĩbangĩte, mũndũ ũrenda ciringi 100 nĩwe. Mũthenya wa kana kiumia kĩu kĩrathirire, athuri na atumia nĩ maragwĩrĩire mũno. Hinya ũrĩa wĩho nĩ atĩ ciringi ciaku 100 hĩndĩ ĩno maũndũ maikarĩte megarie mũno no ihote gũkorwo igĩgũteithĩrĩria. Oya thimũ yaku, hinya *272*1#. O rĩngĩ oya namba ĩno ya *272*1#. Uthi harĩa hũragĩra thimũ, wathiĩ harĩa hũragĩra thimũ nĩ ũkũhota gũkorwo gĩteithĩka na wekĩra pin number na waingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa ciringi 100 na ciringi 500, ciringi $500,000. We wĩgũrĩre voucher na nĩ ũkuona ũtiganu mũnene na maũndũ marĩa ũkoretwo wĩnamo. Wĩna mbeca ici ciĩ mũhuko nĩ gũgũteithĩrĩria na njĩra ĩrĩa njega makĩria. Harĩ rũgano rũngĩ ngũthomete na ngaigua atumia aingĩ arĩa maheagwo twana marĩ hatĩka-inĩ ya kura mũno thutha wa gũkorwo kwĩna ũnyihu wa macini iria ikoragwo igĩthũrima atumia arĩa maraheo ciana. Thibitarĩ nyingĩ irerĩkana itirĩ na macini icio na iracũngĩrĩrwo kũhũthĩra njĩra iria ciahũthagĩrwo hau kabere. Harĩa mũtumia arathiĩ kũhererwo kana nĩ akoragwo agĩthimwo thakame yake na maũndũ mangĩ ta macio, no ũnyihu wa macini icio kũrerĩkana nĩ gũtũrehera thĩna mũingĩ mũno na ikuũ cia atumia kana ciana iria iraciarwo ikorwo ikĩongerereka na njĩra nene mũno. Tũtangĩrora ũhoro ũyũ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ handũ horu mũno. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Muthikiriria itikira nigetha ngugeithie na ngwamukire na nie nengenaga tugigutungatira na waigwa tucanjamukite guku kwa Inoro FM ni kumenya ati turagutungatira na tugigutungatira tugakorwo no turatungatira Ngai. Nie njitagwo Wambui wa Muturi. Undu itariganagirwo gukwira na gukuririkania ni ati ugima mwega wa mwiri ndungigurika ni utonga wa bata utari thogora koguo ina gugacokagiria Ngai ngatho. Itikira turore mahinda maria mwana atiga kuonga na tigutiga kuonga ati gutigithiria kurikiriria tondu ciana itiganite itiga kuonga na mahinda matiganite no ni gukinyaga handu mieri 3 ire tuhetwo thiini
thiini wa katiba ya thirikari ya bururi wa Kenya ni mieri 3 ati mutumia hindi yo gutire mundu ngikuria kiuria hindi ria waheo leave nigetha uikare na mwana waku na ru ihinda ni ria kinya mutumia ni gucoka wira ugiaracoka marigiti ugiaracoka ofici ugiaracoka nginya haria akoragwo akienderia nguo gutikumakania wira gwiraga wira ni wira batane turainukia ciringi mucie na tukaigirira irio metha-ini gwitu gukanuga gitunguru na tugacokagiria Ngai ngatho ni haria turutaga wira mutumia to ni agucoka wira ri kana gaka ni gekuiganwo ni iria mutumia no akamage iria gatigaga mucie kiuria gia keri ona nginya kiuria gia gatatu ri niki gekwambiriria kuheo na karamenyeretwo iria ria nyondo gegutukanirio na ki nigetha gahote guikara na njira igwete gatekugia na mathina ma ndona kana mathina ma mwiri nio twitaga winning nikio ndina Nurse Joyce Nyathira kuma St Francis Hospital na wa Mwiki nigetha atutaririe makiria hindi ria introduce mwana na itunda ukomo introduce na itunda rimwe no uge rucini akwambiriria ringi na kababai aukire rucini abionge onoga mathaa mau mangi ma ihinda ria kuria muhe kababai uthie wega kanyororoke wega undu kangi angihota kumeria umuhe aiganire na wone ni ahuna wega mathaa mau mangi muongithie athi na mbere na kuoga tugire tutiratiga kuoga tondu ni araria matunda kana araria indo iringi cia ku introduce ihinda riu ringi no uthondeke gacuru ka mutu wa ugimbi ekiritwo mutu wa heho tugire hingo ciothe wa muhe kindu uramuhe in little amount na uka observe kana ni ara tolerate na ndoga njira cia ku tolerate ni kuga mwana ucio ndaratahika mwana ucio ndaraharo na mwana ucio ndaromirwo ni kioro na ndaragia reaction mwiri-ini ta thundo kana gwithua na agi indo ta icio tugaga utige kiugo kumuheaga u observe kindu kingi cingikorwo ci was mutware thibitari ndagitari ni agukuguide makiria ni kuonania no korwo hena kindu kira react na mwiri wake niguo atasha ni ciheagwo iria ciagire kunywa iria lactose free once you identify there is an allergic yenye ana react nayo you should stop so that the baby also does not react too much na kore na ugima mwega the following day no mu introduce kindu kingi riuta kamucere ugagathia wega ukaka blend wega thiku icio ni ukona blender titatene andu mathiagirwo na icungi ti uru guthia na gicungi gikondo na blender no wega kumuthira na gicungi muthire na gicungi fatane inye wega ndikahote kumuita na uria arakura agikinya mwaka umwe muhekanya mwaka rumaga taka karati ta icungwa awe mwenyewe akamumunya niguo akameria juice iyo ndukamumenyerie kumuthira irio tinginya miaka 2 aguthia menyerete kuria irio cia guthio uria tuge no athia ki developaga nda ona mumero wake no ura develop akahota kuria riu nginya irio agitanuka akameria uria arathia gikoraga ukamu observe we mutumia wira kumunene ni kumuhe irio na ku observe outcome kana ni iranitirira nda kana ni arameria wega kana ni iramuita no kamu encourage kahora and now this time no muhe nginya mai ugatherukia mai mai maka cool ukamuhe mai tondu riu no mu introduce irio ingi tikuga iria tiraigana no ni ku supplement or supplement it is important ni tugire uria arathia gikoraga demands thiaga riu cikingihaga okora arabataraga proteins ta giciko kimwe riu ni arabatara iciko 2 kana 3 o uria arathia gikoraga na ni wega gukurumagiriria mwana kliniki o nginya miaka 5 kwina charge iheanagwo ndugatiririe mwana gutwara kliniki ona guthimo kugwa kiro no kwa bata ni umenya mwana akwa arathia gikoraga wega ndacokia ngatho ni ndo akahinda gaka ka kuariria atumia itu na aciari itu mathina bena kugia na wendi ucio wa kuongithia ciana it is very important to breastfeed a baby it bonds it economically it is important na tuhe kuongithia kipaumbele ikuwe ndio the first priority ti maundu mangĩ tikuga ati tucarie iria ria mwana formula asha kuongithia just a simple technique kuongithia and after all we will be safe and our babies will be healthy and we'll have a healthy nation. We wish you a happy motherhood and a good bouncing baby. Thank you. Nwanyita nginya Nurse neraturirikania maundu maria tubatie gwika na tuoka haha ne turario horo wigie breastfeeding na muno makiria twario horo wigie milk bank edi kana ni oya ate niguo kire milk bank thini wa bururi wa Kenya thini wa thibitari wa Pumwani eni icio nende to cie muthenya ungi no gukuhuteria gukuhutagiria ende rundu wamenya kire kwambiriria mwana aku nakio ningi ndugikihe mwana bebe ya kuhihia ona kana thio mwambiririe na nduma kana nginyo kimuheaga githeri na no hindike na miaka 3 ona kana mieri 3 asha niguo kuringana nikio tukwaragia fata wa winning ona kana nginya kwambiriria ku introduce mwana irio njeru atanambiriria gukorwo ati ni agimara tondu noguo ndakioro nayo iragimara nie njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega.
Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro eni oyo Wadaro nĩ twaranwo wa thiomo kũrĩ ũndũ nahi nĩguo nĩauma ndũ amũhũra yo ararĩ na rĩo Jeka muguni ramenyaga kana ndanamenyaye ngirigwa ukimũhũraga harĩa mwana arĩ ucio nĩ oragana nĩ gũkũragia atĩrĩrĩ ucio nĩ mũragana gũgwĩkwo atĩa rĩu rĩ tondũ mwanake ũcio rĩ onekage mũhoreri no rĩu rĩ nĩ aranegena atĩ ndarona nda mũtumia ũcio tarĩ yake tondũ nĩ harĩ ũndũ mũndũ onaga ũkona ĩno nĩ yakwa tĩo rĩu gwendaga ndoka uwe mataro nũĩ mũgĩ nĩ mũtare nĩguo ũhoro ũrĩa wa magũtuĩkaga atĩrĩ Paulo nĩ iguaga rĩtwa rĩrĩ rĩa Gĩkũyũ tũhũthagĩra twĩtaga maitũ mũtumia wĩtagwo Mheshimiwa Mary Mbũgua warĩ woman rep kũrĩa Naikuru kwa kũrĩa Moro mũtumia ngatha wa Moro ahũthĩrĩte kuga atĩrĩ rĩtwa rĩrĩ maitũ rĩ rĩgĩtaũrwo nĩ kuga maitũ maitũ tondũ nowe ũĩ mwana no wao nowe wĩna maitũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩnayo ona ũngĩgeria atĩa rĩ rĩu woke nĩ gwagĩũkire tekinoronjĩ rĩu thikũ ici no njũgũneka ũguo nĩkĩ rĩu angĩkorwo nĩguo eka nĩ ahĩtia mũno nĩ ahĩtia amũhũra na nĩ atumia mamuoyanĩra na reke ngwĩre tigona atĩ kũmũhũra yume thikũ ici kũhũra mũndũ nĩ criminal kũhũra mũndũ mũgima kana nĩ mũtumia kana nĩ ũracĩtie kana nĩ kĩande ũtinĩtie nĩ criminal nĩ ũkuohwo rĩu tweno tũrĩ kĩrĩa athuri itũra rĩ ũkwenda tũmĩhorerie atĩ rĩu tũkũmĩhoreria atĩrĩrĩ handũ ha kũhũra mũtumia rĩ nĩ gũikare thĩ kwario tondũ na mbara ĩrĩa nene mũno ya Matharaita rĩ ndĩthiraga nĩ Matharaita gũthira nĩ andũ marĩikara thĩ marie thutha wa kũhũthĩra Matharaita na gũthũkangia indo nyingĩ rĩ kũrĩ ikarwo thĩ kwĩrwo rĩu nĩ twariei maregete kwaria mbere ya mbara nĩkĩ handũ ũguo marahũthĩrire na andũ aingĩ marakua mbere ya kũhũra mũtumia nginya nda yumage rĩ tondũ no kwario kũrĩ ario gũikarwo thĩ rĩ kagũtangĩario mbere atanahũrwo hau akĩrĩ ho ũgĩ wa ngoro ũkagĩra mũndũ wĩ ũgĩ wa ngoro nĩ amenyaga gĩthimi kĩa maũndũ ĩni niĩ makĩte na ndĩ mũmaku tondũ atumia acio rĩ nĩ mathiĩ mena thĩna mũingĩ mũno ngoro na makanyarirĩka na niĩ ona ndikĩũĩ riumaga atĩa no rĩu ndaigua makiuga atĩ nĩ oima ngĩ nĩ mũthamaki wa rũciũ ndakwĩra niĩ Wadaro ũnganĩria nake mũndũ arakara rĩ erau marakara-inĩ ngoro mahũri mahuhũke nĩ ũkamba ũgaceracera na kũu ũkagũithia marakara tondũ marakara mangĩ rĩ nĩ maratũma nginya nĩ ona njera kwĩ nĩ andũ aingĩ mũno mekuo nĩ ũndũ wa marakara Mũgĩkũyũ akiugĩte marakara nĩ mũtino na Biblia yugĩte nĩ ũgũrũki na hangĩ thĩinĩ wa kũherethũ 7 mũhari wa 8 rĩ maikaraga ngoro cia irimũ honehu githĩ ona tokĩrĩkano kĩratĩria warakara ndũgatukithie na mbara nyingĩ iwagwo tukũ Wadaro marekete gũtukithia na marakara teka atĩrĩrĩ tathiĩ na wega onawe rĩ tongoria wa thiomo Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 44 na nĩ ndagĩka 43 na gũkũ nĩ kwa Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe na nĩtũgũkorwo twĩna andĩki aitũ a mohoro matongoretio nĩ Benjamin Wangari na Waweru wa Nyambura. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM
nitukoretwo tukiaria ciĩgiĩ TB na twakwĩra TB no ikorwo ikirigitwo na ikorwo ikihona na ni wega uikare ukimenyaga ũguo. Nĩtũkwarĩtia ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ kana mĩthemba ya TB, ndawa iria ũraheo, twaria ũrĩa TB ikoragwo ĩgĩtambio, twaria nĩ amangĩnyitwo nĩ mũrimũ wa TB, na twaria rĩu katũria kĩũria nĩkũ ũngĩnyitĩra mũrimũ wa TB. Mũrimũ wa TB no unyitire ũngĩthiĩ kũndũ kwĩna mũndũ wĩna TB mũhingĩrwo nake kanyũmba, we ũrutaga wĩra kũndũ kũrĩ na andũ aingĩ, mũthikĩrĩrie no hote gũkorwo kĩgĩa mũrimũ wa TB. We ũkoragwo kũrĩ kũndũ kũrĩ na andũ aingĩ ta njera kana kambĩ-inĩ cia ithamĩrio, kana kũrĩ andũ mendaga kana menjaga mahiga ma goro, andũ arĩa mathiaga kũnyua njohi kũrĩa tũrungufe-inĩ, andũ arĩa mena mathĩna ma gũkorwo matarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ciana oro ũndũ ũmwe na andũ arĩa akũrũ maya gwĩkora marĩ handũ horu ha kũnyitwo nĩ mũrimũ wa TB. Ningĩ andũ arĩa mangĩkorwo hatĩka-inĩ nĩ andũ makorwo na mũrimũ wa diabetes, cancer, oro ũndũ ũmwe na mĩrimũ ĩngĩ, na arĩa makoragwo na mũrimũ wa HIV, arĩa makoragwo makĩruta wĩra kũrĩa mathibitarĩ-inĩ kana clinical officers, marĩgĩtarĩ, oro ũndũ ũmwe na nurses, na ningĩ ona andũ arĩa makoragwo magĩikara kũrĩa kambĩ-inĩ cia ithamĩrio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ũndũ ũrĩa wĩ bata nĩ gũthiĩ uthimwo, na wathimwo wambĩrĩrie dawa moja kwa moja. Nĩ signs irĩkũ kana nĩ kĩĩ ũngĩona ũmenye wĩna mũrimũ wa TB? Gũturwo nĩ gĩthũri, gũkorwo ũgũithĩtio ũritũ na njĩra nene, gũthithina ũtukũ, gũkorwo wĩna fever, na ningĩ gũkororaga na ũgakorwo ũrakorora ihinda iraya. Ũndũ ũrĩa wĩna bata no ũthiĩ ũthimwo, no wĩkwo x-ray ya gĩthũri, na ningĩ nĩ gũkorwo nginya MRI na CT scan ici ciothe na ultrasound, ũgũtigĩrĩra nĩ wathiĩ na nĩ warigitwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. No ririkane kũrũmanĩrĩria dawa ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa wathĩtwo nĩ ndagĩtarĩ. Mũthikĩrĩrie ũguo nĩguo kũrĩ, na no nyende gũcoka thutha oro hanini ngũririkanie atĩ rĩu angĩkorwo no wende gũkorwo ũkĩrĩa ngima ĩikare nda, ĩnyite nda, ngima ĩtangĩ gũconora, ngima ya kũruga na ihenya na ĩgũteithĩrĩria na njĩra njega, ngima ti ĩngĩ, ngima nĩ ngima ya mũtu wa Lea. Lea nĩ makoragwo magĩkũhe mweke wa gũkorwo kĩrĩa ngima ĩno na ũgaikara wega ũrĩa kwagĩrĩire. Ũndũ ũrĩa wĩ bata no kũmenya atĩ mũtu wa Lea kuma kũrĩa gwa Palea nĩ ũrakũhe mweke wa gũkorwo ũkĩrĩa ngima ĩno no kaigua ĩnyitĩte wega. Nĩ ngima ũrenda kũrĩa, mũtu nĩ wa Lea kuma Palea. Nĩ cabaci ũrenda kũrĩa, nĩ wa Lea kuma Palea. Ũguo noguo tũngĩenda ũhote gũkorwo ũgĩikara. Tũraria ũhoro wĩgiĩ Lea, na tũrauga Lea nĩ gĩkũngũiyo bũrũri-inĩ wa Kenya, Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour. Na tũrauga atĩrĩrĩ, wona waguthũka nduka-inĩ, gĩthĩi kĩa New Palea Millers nĩ gĩkũrehire mũtu wa ngima ũretwo Lea Premium Flour. Ũyũ nĩ mũtu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ĩgakũhe ngima ĩna vitamin, ũkagĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima yayo ndũngĩtigithia, nĩ mũtu wĩ cama, na mũcamo mwega nĩ njororo na ndĩrĩ na ngindi. Cerera nduka kana supermarket ĩrĩa hakuhĩ wĩgwatĩre kana wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Nĩ thaa ĩmwe na ĩtigarĩtie kana thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka oro 13. Reke twambe tũikĩrie hanini, na tũtanaikĩrie reke ngũririkanie ndeto njega cia kuma kũrĩa kwa We Go. Reke hiũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa We Go. Hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete, no ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, no ũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku, no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ, kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ. Rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku, rĩu tũrakũrehera We Go nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui, na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathi thabarĩ ciao na We Go. Download We Go kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa We Go kũrĩ 20425, onawe ũkuo no camba. We Go, let's go. Na kuma hau no tũthiĩte ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa andũ megwĩtwo View Travel. Nĩ marakũhe mweke wa gũkorwo gĩtembea kũndũ gũtiganĩte, no wĩkue nĩyo twĩtaga self drive, no ũthiĩ beach holidays Mombasa na Malindi na kũrĩa kũngĩ, no ũthiĩ safari adventures kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Masai Mara. Wĩnaga package ga kuma ciringi 1,000 nginya 22,000. Oya thimũ ici 0703 254 254 no hote gũkorwo ũgĩcera kũndũ gũtiganĩte
wikaire wega. Eheria kigio na minoga ya gutinda ukuite mirigo mingi na mirito kiuma gwika shopping yaku. Oya kanya gakogore kire giothe urabatara kugerera citizenduka.com kana download app ya Viusasa ushagore Citizen Duka utekurihio orona ndururu. Shagore indo iria urabatara na ushirihere na Citizen Duka makurehere ginya o hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 agikorwo uri matura-ini ma Nairobi. Uko gwa Citizen Duka delivery uratangikirwo narua na mituki. Thaa 2 itigitie ndagika 11 reke tunyite ugeni Benjamin Wangari. Karibu sana Benjamin. Ndi mwega muno. Yes. Na ni ngatho ni ndu wa ukinyita ugeni. Niguo ni muthi ungigwiraga o hinga ciothe riria mundu okira ri kindu kia mbere ni gucokia ngatho muno tondu utuikaga part of the history ati muthi ucio ni wonekana ni wawona na ndukawona ringi ni wathira ona he mundu wirigite kunjira atiriri ni tuhuthagira mahinda maingi kwihariria na kuroria gukahana rucio tukariganirwo ni gukenerera na gukungwira muthenya wa muthi uria turi naguo uguo ni no gukena muno ngiririkana ati riu guku kwa Inoro twina Bwana wa Inoro na ti Bwana ati wagwita ati anga uria mwitaga mukimemerekia guku ati mukeita maritwa meho maiguru we ati anga professor Gadu riu ni Bwana ahetwo marua gwitwo Bwana Reverend no menye Ngai rimwe ni onagia andu maundu ri Father Charles Kenywa ni ukumumenya Father Charles Kenywa Father Charles Kenywa ri ni aregete gututeithia muno agatuhothera ugi wake guku na Ngai amuririkana mundu kumuna mugeithie muno Father Charles Kenywa ni angenagia ahandikire ndumiriri Facebook atoya ati mundu gwitwo Muturi ni egukunurwo ica ikuhi akimwita Reverend ni tondu wa utungata uria akoretwo akiheana guku kwa Inoro hinda riu riothe Father Charles ndoi ati Muturi arorete ukunurwo riu ni kioneki kiria kiari thiini wake onirio ati uria gukuhana tondu muthi uyu ri muthenya wa ira tutirakiri kuria Karen kundu kwega na ndirona atiriri andu acio mena ngoro nene ngoro njarie ndaigwa mwacigweta na mundu gwitwo muhiai ndauga hi ni guo na nyuri muronire ni turonire no ni undu ndiraonire ni kurora riri ni kurora face ya kanitha face ya leadership na muno makiria face ya arora mathi ya kanitha ashirika ni mifango yao mifango yao ni ungirathire ni ndambite ngathi ino imwe no yungi ndiukane murahititi nyu mugathie unahitia ndambite ngahitia ugathie warora ngari uri ifangitwo ri warora uria ni metagwo ni deacons kana metagwo atia maratu ashas warora ni ukona haha henda kaundu ndiraigwo na professor akiuga guku ni kuroneka andu tia hotu economy maringite muno ni kaundu kega muno ona igwire ona mundu akioya mehitwa ni augwa ni egutia thirikari ya kanitha tondu ringi tuthia tukanaga gutia thirikari ya kaundu kanja kaga muno na kanitha wa bithi no ndanakwira atiri kanitha wa bithi ni thirikari ndanakwira uguo maita maingi ha is a government wangeragia muno gwitu ndi mugatoriko uthire thirikari no ni gutia kanitha no tongoria wayo no riu ha moigaga thirikari mwathanire ote no coke ukorio kana ni maundu maria mothi ungiuka namo ni metikiriku ni wetikiritie uka namo no ni megutwarana na thirikari ya kanitha kaundu kau ni karangenirie muno na congratulations to our brother Muturi wa Muiru na ndake ngwire ni rugendo ni wandire ciri ni ngunderaga muhia hau ajani atiriri yani hari undu ungiuga undu ucio uge urumaniririe consistently no gakuhanikira akiriguo Muturi akoretwo akigita Bwana ndi Bwana ndungata ya Ngai consistently ategutigithiria ni natigite tuhunjeirio maundu mothe mathira turahunjeirio turerwa atiriri mundu ni akoragwo preordained niguo secretary general wa ihenya roigaga na Robert wa ihenya na arangenia muno
tondu muturi akoretwe preordained matuko maria mothe atungatite guku ninguririkana ni ndaiguire mundu ugwitu mamu wakiuga atiriri atiriria ageire kana gakahi aririkanire maundu ndiwe gukuti Biblia muno no he mutumia wa ni hana onaketagwo ana ati akiuga heo kahi agachokie kanitha-ini gatungate no ndamenyaga gatungata kanitha riku we ni wa ACK no gatungata kanitha riku riu aronire kiundu kiu gikihinga maitho-ini make ati muturi ni atuika bwana na nurakiguire marwa maya mekuo mundu akimwite ati abatithie ciana ati anga nyitite ni hiki ti mwetikirie ni marwa maya no ni egwitikiria wa thiku cigana na nituguthii gikunuro o ringi na tutikunoga so ni kaundu kega muno kwihoka Ngai na kwirutira na kwihotha undu ucio ni ukinyanagira. Thank you very much. Kurathire wega muno. We were happy. Na ona guthie kou kurari kwega. Na ni kwira ni kwira na no nakere kwira. Mutri social capital akadeka. Ni wamenya Jerry arari kuo. Jerry? Jerry wa supermarket ya Raw Media. Haya. Arari kuo. Yes. Dira hualete. Arari kuo Jerry aratindire ku turari nake. Social capital ya mutri ni. Ndironire andu na andu aria mathomaga na guikara na andu ni haria heragwo karumbo na njomo ni mahuthirite muno kwira mundu wathie kundu ri witue mundu mutunie tuite mundu to ngirwa unity ri kuria umoja ri riria turigite guthie mathiko ri nio maiyurite ku by the way nwanyita gwetwa andu abithie ri twatigirwo twehe matheri riu ningiri kukuri marari kuo othe ni tondu ni etwire mundu ugacokorwo na guku na ndaninite mwaka guku tondu athire 2024 November riu aikarite ku andu acio makamuyukia ati nio marabangire igongona-ini riu riothe na thirikari ndio ni njega tondu acio nio marahitukirie ati riu ni tuona ni agirire rifarire akoretwo akiuhwo wa guthie kanitha-ini ribari ngwiciria ndendete maundu macio ni atemirwo riri ni mutungatire ugira atiriri utindi ugitwo ikarite hau no gwetuaga hau uguo. By the way rifarire ni murata wakwa ana aririo maundu-ini macio akerwo oke mwena uyu atuike mutungatire wendaga gutuika akoraiti gwiciria kihunjio kaira nikira muhutirie ni egukorwo mundu wititwo kuri etitwo agatungatiri etwo wega na ndirakeni muno ni kihunjio kiu kiuga ati andu aria metagwo anabii matikoragwo maguthaitha tondu arakuonera kiundu we utarona agakwira we mundu ri ugukua wathire mugendo ucio ni ugukua wakimuria atiriri wakinyira ni ngukua naga mwendere yakutibiega no mutungatiri ati oretwo priest ni agakwira ri ukatuhoe ukatuhoe mathina maku makwere no munabii na ti aingĩ nĩ mbara by the way akorino ri magĩũka gwĩkĩra kiremba kia utungata ri amwe ti othe amwe ni amwĩrĩ ndona ti ũguo harĩa Simba Center bahũrĩte mũndũ ũmwe mbara njũru mũno aregete gũtungatĩra baba ndo mũthuri ũragambire aragambire maita merĩ mũthuri ũcio ndĩ arĩ hakuhĩ gũtungatĩra nake aigotiriri yo prophet ri prophet yo yagutotanga tusimenyerete kaundu ka muthemba ucio menyerete gwa kurilu niho iguaga ugithira mbere ukaigua muno uria raini ndio ima akanera ikarage kiubaga kandi ya bakirie muno no kanitha yo ndonire magiaka ashirika acio tondu ti aingiri ungiona kanitha karia makoretwo magithomera ri ngoro yo ni rangenirie muno ngoro nene ya kwiheana ya kwihotha wira-ini wa Ngai. Karibu sana nĩ thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ro ndagĩka igĩrĩ tu mũthikĩrĩria na ndagĩka ici igĩrĩ wona twarĩkia gũthomerwo mohoro tũrĩkie ngorono ya wonjoria tũrĩkie market prices nĩ tũgũkorwo tũgĩtĩra mũndũ ũmwe ciringi 100 na njĩra nĩ hũthũ mũno ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ ũhihinye *272*1#
hash uhinya haria tari kuhura urahura wahinya tari kuhura urahura muthikiriria ni ukwirwo enter pin when prompted na neguka wikire pin yaku wekira pin yaku hatiri udungi wene waigira thini wa kihitaitano na twina ciringi nuthu milioni thaa 3 na ndagika 55 na twina ciringi 100 thaa 2 na ndagika 10 wetereire ki hihinya *272 *1 hash *272 *1 uhote gukorwo kiingira na winuke na kimanjika kiu gya ciringi 100 muthi ciguthie mwena uriku no cithie ona kuri mundu uri ogurite vocha na ni agutwira agurire vocha thaa cigana kahinda gaka reke tombe tuthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa maina na cihandite wega riu thaa 2 na mathako Inoro FM tukaririkanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uri kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua rĩu yerekeire gũkinyanĩria mwako wa ndaraca ya Gacuha ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa mwena wa Gĩthioro gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩbĩbĩri. Nĩ ndaraca ĩrĩgĩrĩirwo kũhũthia mĩhang'o ya ũkui gatagatĩ ka aikari arĩa marĩ mũhaka-inĩ wa icigo cia Nyandarua na Naikuru. Aikari a Gacuha makoretwo kwa ihinda iraya magĩthiũrũrũka kũndũ kũraya makumana na wagi wa ikĩrĩro rĩngĩhũthĩka nĩ ngari kuma hĩndĩ ya wĩyathi. Mwandĩki witũ kũrĩa Nyandarua Simon Ngure nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Kurika kwa ndaraca ya Gacuha mwena wa Gĩthioro Kĩbĩbĩri gũgũkorwo kũrĩ mũthia wa mĩaka 64 ya itũra rĩa Gacuha gũkorwo rĩamũkĩtwo mwena-inĩ wĩgiĩ ũkinyanĩria. Aikari makiuga makoretwo na mĩtangĩko mĩingĩ makĩria rĩrĩa maraumĩria irio kuma mĩgũnda-inĩ. Ngari tirakinyaga no rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ngari nĩ irakinya haha saiti na andũ magoka gũtũcerera mĩciĩ itũ. No rĩu nĩ kũgĩte na connection ya Gacuha ĩgakorwo nĩ ĩroya Mawingu na nĩ ĩroya kũndũ gwĩtagwo Girigiri. Ona nyinyi witũ no korwo witũ tũtirateithĩkaga no rĩu nĩ tũgũteithĩka. Gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha agĩthũrima waki wa ndaraca ĩyo augĩte gũkinyaria rĩu thirikari yake nĩ ĩhotete gwaka ndaraca citanyihĩire 30. Akiuga ndaraca ya Gacuha nĩ ĩkũhũthia mĩgendere ya mũingĩ kuma Nyandarua nginya Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Ndaraca ĩno tũramĩaka nĩ ũndũ wa kũhingũra itũra rĩrĩ rĩrĩa rĩatigirwo na thutha kuma hĩndĩ ya wĩyathi kuma kũrĩa mwena wa Mawingu kana Gathĩrĩga gũthiĩ mwena wa Girigiri ũhetũkire kũrĩa Njũra no ũcokire nginya hakuhĩ Injinia ũthiĩ Mũrũngarũ ũthiĩ na kũu. Na nĩkĩo tũronire ta thirikari ya county government twamakĩre ndaraca ĩno ĩrĩa kũhingũra economy ya itũra rĩrĩ. Andũ gũkũ nĩ arĩmi a waru. Progress ya wĩra nĩ njega na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũkĩmĩrĩkia ihinda rĩagĩrĩire. MCA wa Gĩthioro Isaac Bae augĩte tabarĩra ĩyo nĩ ya bata mũno kũrĩ mũingĩ na ĩkinyanĩire kumana na ngwatanĩro njega gatagatĩ ka mũingĩ na thirikari ya kaunti ya Nyandarua thutha wa mũbango wa gwaka ndaraca ĩyo mĩaka ya nahau kabere gũthata. Ndagĩka ĩno nĩ mĩaka 2 na ndaraca ĩno nĩ yambĩrĩirie. Ndaraca ĩno toguo gavana auga nĩyo ndaraca ĩrĩa nene mũno Central Kenya ya mita 40 na koguo kĩndũ kĩmwe gũteithia nĩ atĩa kũrĩa andũ aitũ marathiũrũrũkaga makĩria ma kilomita 25 30 magĩthiĩ kuona ũtungata. Ndagĩka ĩno rĩu mageraga haha. Mũrunawe wa wodi ya Wanjohi Isaac Kũng'ũ nĩ orĩtie thirikari nene kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo thirikari cia matũra nĩguo tabarĩra ta icio cikahota gũkinyanĩrio hatarĩ mũhĩnga o wothe. Ona thirikari nene cigeria gũtũ support tondũ some of these project nĩ iria mbia nyingĩ mũno na korwo mbia no ciongererwo thĩinĩ wa county government no tũhote gwĩka mĩradi mĩnene. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Ngure. Tũthiĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũtongoria na mbeũ njĩthĩ matũra-inĩ. Maroria maabitha a borithi
Arĩa makuruhanĩtio na njũragano cia Kenya matarĩ ũcuke maikio ngono na mathitangwo nĩ matũgĩrĩtie mwerekera wa mũgathe William Ruto gwathana bamĩrĩ iria cioragĩirwo endwa ao hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kuma mwaka wa 2017 marĩhwo ngarama no ĩndĩ marauga nĩ nginya kĩhoto kĩhũthĩke. Ningĩ marendekithia mũbango wa kũhũra jeki ikundi cia mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ ũtabarĩrwo na njĩra ĩrĩ na waragania tũrĩa tũramenyithio nĩ Wacuka wa Kĩarie. Muingi na mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo matetetio nĩ ũtongoria wa President Ruto mĩaka 3 arĩ wathaninĩ. Matarĩirie maũndũ marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria mbeũ njĩthĩ a Gen Z gũkararia thirikari arĩ maũnyitani wa mĩgwate, njũragano cia mbeũ njĩthĩ na oho kwaga gũthikĩrĩrio. Rĩtwa rĩakwa nĩ ta Washua Ndimirĩti. Ũtongoria wa Ruto niĩ ndirona wĩ mwega tondũ niĩ kuma ndaciarirwo ndirĩ ndona imwana ciũragĩtwo ũguo na andũ mena thĩna mũingĩ mũno tondũ mũndũ ũyũ no gutenga tiri undu areka no gutuwirira ciiraniro itari irakinya. Kwanza ucio wake ona ndingienda kwaria ni twamuoire kura tutirarega no matarajia maitu matiari uguo eni kura ni twamuoire tutanie ndamuikeirie no matarajio matiari uguo. Maugite ciiraniro nyingĩ iria president eranĩire hĩndĩ ya kambeini cia mwaka wa 2022 ndari ahingia na uguo makauga matũrĩtio nĩ ciiraniro. Wona we mundu mukiu no ohenia ati boda no yume wa 98 yuke kinya 95 wone gutwigica aratuwigica ni atige gutuhenia ni atwire ciiraniro iria ekuhota kuhingia. Riu empowerment mbire irethwanga empowerment iri turathi thibitari ugakora canginya mbire irakurihira tigo uguo marauanga ni irakurihira. Niĩ ndĩ mũira SHA ona mbiri ĩrakurĩhĩra ũgetio mbia ũrĩe mwaka mũgima. Kĩndũ kĩa mbere empowerment ni ukore andũ either mararĩithia ngũkũ ukorwo na plan cia kũmahe mbia mongerere either ngũkũ icio ciao ti uke kweana handout cia gũkũ ũkahe andũ matano mũndũ agũthiĩ arĩe we ũkũnyua mbia icio. Rĩu ũhoro wa kuga atĩ nĩ empowerment ya gũka oe andũ 50 omahe mbia ngiri ĩyo ngiri ndĩngĩmũteithia nĩoni andũ gũtega thamaki ndakamahe thamaki. Nĩ kumana na ũguo rĩu marenda President Ruto kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wake nĩguo merahire ũtongoria wake. State House kũu nĩ ta kũnyita rĩu tondũ kũu ona atirĩ kĩũria ũngĩmũria ndũngĩrũgama no angĩũka ta haha atũrie inyuĩrĩ mũngĩenda gwĩka na to nginya oke na ma-ministers acio nĩo magĩrĩirwo gũka makauga magatũria itainyo buruburu mũngĩenda atĩa tukauga twĩna vijana mangĩka ũndũ mangĩka. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 twathiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ hamwe na ndũnyũ-inĩ tũgĩtongorio nĩ Jathani Kamau hamwe na Weru wa Mwangi. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM na manemo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Thirikari ya bũrũri wa Kenya nĩ thingatĩte mabũrũri ma ngwatanĩro ya irathĩro na mũhuro wa Afrika COMESA kwambĩrĩria mĩtaratara ya gwĩkĩrĩra mĩkana ndawa ciĩna ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Rĩtana rĩrĩkĩtio nĩ Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe akiuga ndawa imwe ciĩkĩrĩirwo mũkana gũkũ bũrũri-inĩ nĩ cirendio thĩinĩ wa mabũrũri mamwe ma memba a COMESA. Nĩ ũndũ augĩte gũkũhutia thoko ya mabũrũri maya wona makinya ma naihenya Kenya emphasizes the need to limit the use of banned pesticides within the region in the current situation where products banned in one member state are still used in another. That undermines the collective SPS effort in food safety. For example, Kenya banned some 77 products that are banned in Europe and elsewhere, and we believe that products banned in one country should be banned in all COMESA countries. Ngorono ya wonjoria
Thogora wa waru gũkũ Nairobi nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene na gũcũngĩrĩra faida ya onjoria gũcoka thĩ. Mũkimbo wa kilo 2 thogora wambatĩrĩte kuma ciringi 90 nginya ciringi 150 na gũcũngĩrĩra kũnyihia kwa agũri. Onjoria maugĩte thĩna ũyũ umanĩte na kũnyihia kwa waru thoko-inĩ iria irauma matũra marĩa irĩmagwo mũno mabũrũri marĩa tũrigainie. Kuna ndoo ya kilo 10 unza 800. Bei inapanda kishuka. Bei inapanda kishuka. It depends na vile viazi inakuja kwa soko. Sasa supply ya Kenya kama imeenda chini. Currently viazi mingi natoka Tanzania na inaonekana bado inazidi kupanda. Ngorono ya wonjoria. Bengi ya Absa mwaka mũhĩtũku nĩ yarekereirie ciringi bilioni 47 kũrĩ onjoria gatagatĩ arĩa nĩ atumia na mbeũ njĩthĩ nĩguo kũmahũra njeki wĩra-inĩ wao. Mbeca icio nĩ imwe cia gũteithia kũng'ethanĩra na gũcenjia wa rĩera iria nĩ ciringi bilioni 25.1 thĩinĩ wa mũbango wa Timiza Digital Platform. Ningĩ bengi ĩyo no ĩrugũrĩtie kũhũthĩra indo citarathũkia marĩa matũrigicĩirie mĩciĩ-inĩ kũhĩtũkĩra ngombo cia Eco Home Loan kũrĩa maraheana ngombo gĩcunjĩ kĩa 110% harĩ gũkinyanĩria tabarĩra ĩyo. Ũyũ nĩ Abdi Mohamed, mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Absa gũkũ bũrũri-inĩ. Climate finance, which is an important area. We also have the digital lending, which goes into micro MSME businesses, individuals who are doing their individual hustles, 25 billion digitally disbursed and performing very well as a portfolio with good repayments and seeing people take more and more in that regard. Na macio moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩ ndakunyitwo ũgeni mũthikĩrĩria na rĩu tũingĩre thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte mahana. Onjoria thoko-inĩ ya ngurubani imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matarĩirie ũrĩa marendia ndania, matumbĩ, ngwacĩ na kũrĩa maraciruta. Marĩtwa njĩtagwo Isaac Muthe na nyendagia ndania gũkũ Mwea gũkũ thoko ya ngurubani, kamwe gũkĩobe nyendagia kĩa 50 kĩnene. Nĩ njobagĩra customer arĩa matena ũhoti mũnene cia 10 ndĩciĩra gũkũ mĩgũnda-inĩ mĩena ya Nyangatĩ kana kũrĩa ndĩretirwo kũnene. Njĩtagwo Nroso wa Mũyũ wa Karanja na ndĩ wa ngurubani, nyendagia matumbĩ, tray ya layers nyendagia 450, tray ya kienyeji 750. Itumbĩ rĩmwe rĩa layers nĩ 15, itumbĩ rĩmwe rĩa kienyeji nĩ 25. Njĩtagwo Njeni Njeri na nyendagia ngwacĩ ngurubani, kigo kĩmwe kĩna ngwacĩ 5. Ndĩrendia kigo kĩmwe 100, kĩu kĩngĩ 100, kĩu kĩngĩ 50 na ngonia ngũraga 2,000. Na rĩu tũthiĩ thoko-inĩ ya tũri mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna aratũtarĩria ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte mahana thĩinĩ wa thoko ĩyo. Waru irebe rĩmwe rĩrendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 300 na ciringi 500, hoho ikendio ĩmwe ciringi 10, thũkũma ikendio ciringi 10 harĩ kĩoho kĩmwe, marenge makendio gatagatĩ ga ciringi 40 na ciringi 50, itunda mũthemba wa thorn melon ikendio gatagatĩ ga ciringi 20 na ciringi 30, ndimũ ikendio ĩmwe gatagatĩ ga ciringi 10 na ciringi 15, karati irebe ikendio gatagatĩ ga ciringi 300 na ciringi 400, gũkũ nakĩo kĩgwa gĩkendio ciringi 80 mũtĩ ũmwe, namo makara ikũnia rĩmwe makendio gatagatĩ ga ciringi 2,000 na ciringi 2,300, gũkũ nako gacuku ka makara gakĩendio ciringi 80. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mathogora ndũnyũ-inĩ kuma mwena wa Gĩbũnja barabara-inĩ nene ya kuma Naikuru gũthiĩ Eldoret. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na macio nĩ mũtũkotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ gĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũke BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ thaa 2 hetũkĩtie ndagĩka 13
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Nĩ ihinda rĩa kũneana mbeca ici cia mbere ciringi ngiri 100 cia mbere kũrĩ mũhotani witũ, na no gũkorwo mbeca ici cirĩ kũrĩ we. Hinya *272 *1# ciringi ngiri 100 nĩ tũgũkũnengereria oro rĩu, na draw yarĩkia gwĩkwo nĩ weno mũndũ ũmwe nĩ akũneo mbeca ici. Harĩ mũndũ wa mbere tũrenda kũnengera mbeca ici nĩgetha aikare nacio ciringi ngiri 100 kũrĩa kwa Mbeca Maisha. Ndũmĩrĩri to copy this tune, dial. Margaret. Hello. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Kuria. Njĩtagwo Jeff Kuria. Kuma kwa Inoro. Wĩtagwo Margaret yo? Duta Kamau. Margaret Duta Kamau. Wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Kinangofu. Kinangofu ha? Mũkũngi. O Mũkũngi? Ũtanakinya kũndũ gwĩtwo Kĩbĩbĩri? Tũhakanĩte na Mawingu na ni mwena wa Mũkũngi. Magwĩtaga nyina wao kũu Mũkũngi? Njĩtaga nyina Jemima. Nyina wa Jemima? Nyina wa Jemima nĩ ũrĩ warĩa kĩndũ gũkũ kwa Inoro? Niĩ ndũrĩte kũu na ndirĩ ndarĩa. Nĩ ũgeragia? Mũno makĩria ya mĩaka. Rĩu rĩ? Takĩre Ngai nĩ wega. Niĩ na ndĩmũcokeirie ngatho tondũ na ndĩraigua ũkĩaria ngakĩmwĩra Ngai ndũkĩhe ũmũthĩ. Nawe rĩ? Wakĩhotana ciringi ngiri 100? Ngai arogocwo. Ameni. Na gũtũra arĩ Ngai. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. To mũthenya wakwa nĩ wakinya. Ũthiaga kanitha ĩrĩkũ? YIC. O YIC. Wagĩthiĩ kũndũ kĩgeithie mũtumia ũmwe nĩgetha ũkĩmwĩre nĩ wakĩrĩa nake akĩigue wega. Mũtumia ũrĩa mũthiaga nake kũrĩa ngwatanĩro. Ngenete mũno na Ngai akũrathime na Inoro rĩtũre. Thank you very much. Ũkwenda kũgeithia mũndũ ũmwe? Ndũkũgeithia mũndũ ũmwe? Nĩ ngũgeithia kairĩtu karĩa gothaga getagwo Waithĩra. O Waithĩra nĩwe ũgũteithagĩrĩria? Nĩwe ũthaga. Nĩ hega. Mwĩra rĩu no kĩmũikie kĩndũ, mũikie ciake ta 5 igue wega. Nĩguo. Asante sana, gĩtinde wega. Na etagwo thengiũ mũno. Thank you. Nyina wa Jemima kuma harĩa Mũkũngi harĩa Mawingu, kana Margaret Duta wa Kamau nĩwe twanengereria ciringi ngiri 100. Hau hangĩ rĩu twatigaria mathaa merĩ nĩgetha tũneane ciringi ngiri 500. Ndũmĩrĩri nĩ hũthũ mũno, oya thimũ yaku ingĩra kũrĩa kwa M-Pesa kana ingĩra harĩa ha *272 *1#. Ũthiĩ harĩa tarĩ kũhũra ũrahũra thimũ ũhote gũkorwo wĩikaire wega. O rĩngĩ nĩ *272 *1#. Warĩkia gwĩka ũguo nĩ waingĩra mbeca-inĩ ciringi ngiri 500. Ciringi nuthu mirioni icio nĩ mbeca ingĩ gũkinyũkithia ikinya no cenjie mwĩkĩre waku wa maũndũ. Nyina wa Duta kana nyina wa Jemima kana nyina wa Waithĩra nĩwe ũcio wainũka na kĩmanjĩka gĩake gĩa ciringi ngiri 100 kũrĩa kwa Mbeca Maisha. Ndũmĩrĩri nĩ nguhĩ mũno, *272 *1#. Wathi tarĩ kũhũra ũrahũra maũndũ maku rĩu nĩ megũkorwo makĩrĩ mega. Reke tũcokererie tũgeithie mũndũ ũgwĩtwo Waweru wa Nyambura, tũnyitanĩre nake mena Benjamin Wangari na mũndũ ũgwĩtwo Haruni Njoroge wa Maina. Karibu sana Waweru. Good morning Jeff. Good morning. Good morning Benjamin. Mko salama? Sawa. Sisi tuko salama. Yes. Kwanyu nĩ kwega? Gwitũ nĩ kwega. Ndirerirwo njuke na ngithi twarĩ mathiko mũthenya wa Friday kũrĩa mwena wa Kenya Njerũ ma cũcũ witũ. Kenya Njerũ nĩ Mũrang'a? Nĩ Mũrang'a. Tagwo Joyce Gathoni wa Gĩkonyo. Pole. Ngĩtumwo nĩ Vika
wa kanitha wa St Luke's ACK Kinyanjeru etagwo Romano akinjira ndakinya guku ndimugeithie muno no kira kiangenirie ri nete igongona-ini riu we ni tukoretwo tugiukirira maabitha a borithi na njira nene muno no muthenya ucio ri DCI abitha wa DCI mwena wa Kinyanjeru ona ndegwetire ritwa riake no aheo kanya ga kwaria ugire atiriri egwethaga cibu nigetha ere cibu he kaundu karathie na mbere matura-ini na to Murang'a ni no ni gitaru giki gitu kia Mount Kenya he turia nime twambiriirie gucabithia kiria bithi statement ati ni warihirwo 20,20,70 mwana waku ni arihirwo thukuru riu kiria mareka ri ni guka maroka makwira Benjamin mwana ki uria waku ri githi ndirathie university riu ri ithu tumite wabici-ini ya bengi nae na ni tuiga tumurihire 20,70 no riu niguo tukune ri ndugituikie kindu tune 5,000 haya nona na andu ni makungitio wara muno na njira na ni ndaiguire ndakena muno angikorwo kwi maabitha a borithi mayukitie gutungatira a Kenya na njira ati abitha ucio aroya mahinda make handu hothe akora kigomano agathie kwira andu a Murang'a agathie kumera guku kwina mikora wetio mbeca ni mundu ndukana ikorwo ni mundu ena bata muno wa guguteithia ri mbeca icio korana inacio thukuru kuria wagirire gukorwo kuria mwana waku arathie otherwise maundu ni mega muno ni kuhoreire ni turahotire uguo athakitu ni millionaires ru no tuthiete wega tareke ngurihe o hau wagwira horo wa maabitha borithi ri ni 140 andu aria maabitha borithi oru ri ota muingi-ini oro wothe ri ni anini ati mangirwo maumire handu ri ndungimona muingi-ini no tondu uru woneka tondu no kaundu kamwe koru ri ni konekaga na ihenya muno na tukakaugiriria muno tariu thigari iria cikoragwo traffic ri ti ciothe ati ikoragwo njuru no tondu tuhitukaga tukiona uu ni aroya ka 50 ni aroya ka 50 ri tukamaringa mari othe tukauga ka 50 tukauga ati kiamia kimwe ciamia kiothe no irorima ni ati maabitha borithi taria ndasariu nindu wa gukorwo kwa ihinda ri riu tucemanige na ngauga atiri no ngorwo ngiariria undu mundu arakugeithia na gitio na kuiga ati ni mwikaga wega ni kwaria tondu ithu tutihota kwaria twina guku nigetha uyu muru ri oneke na amenyekane uguo abitha ucio na kono amenya ritwa nitungiamugathiriria muno tumwire ni ekite wega na tondu arekaga wega nigetha agwetwo ri athi na mbere na gwika wega na aria maraigwa ni mekaga uru mamenye ati uru nduri hindi urihaga acha na njirigite guthie he mundu twenjaga haria Kiambu akinyitwo kabata kamata ici jitaragwo Saturday giroka haria Kiambu borithi rucini reke ndimwire ni ndonire andu acio marutaga wira muingi muno ndaikarire hau ndagika igukinya 25 no maundu maria ndonire hau Wangari bara mundu oka muguthe mitino ya farafara unyui wa njohi mundu ungi oka muteme maundu maria ndonire hau Kiambu borithi ni maundu maingi muno ona rire turathiete thika ri hare he gwitwo witeithie ndathire hau ngikora mena office maita meri na hari ka office karetwo petty crimes tunini na gukiriru maria maingi na ma traffic ni anumire reke ngwire maundu maria ndonire hau by the way borithi ri tutionaga impact kiria tukoragwo ri athathauri na ataramu a watho moigaga atiriri ta bururi tukoragwo twi a litigious community ati ni twendete macira muno nginya kaundu ni na Benjamin ha tungiaria tugatuithanie twendaga gwita abitha wa borithi ndona nginya traffic kuhutania handu ungiuma wira munene niwe wina mahitia twiki ati haha kamuthigari kiathime ona we are very litigious society na ithue ni ithu tuheaga maabitha a borithi gibarua kiu kiritu ningurikana wiri mutunga hindi mwena turi atiriri muti karethi kana muhuthire ogo wanyu mutige gutire mugiuka magoti-ini tondu muka magoti-ini kwina macira mangi na macira ni moyaga ihinda tugigathikiria wira waku no mungiiguana na gicuke wari bathi ni akenagia muno murata wakwa kireuga atiriri jaji ni akenagio muno ni andu aria maiguana tondu ni wamwehereria murigo niguoragia cancel is this something that you cannot
discuss haria keheri ni muke muge mwaiguanira. Oh wow, ni horo mwega uguo. Karibuni sana na ni wiki kire na maundu maingi muno. Jeff gitikiria ni gende tondu igwa anyambura ni ari kuria ri ndikae kuhurwo ni kigoci wa mwiri ni wa imiri ni ukumenya kigoci wa imiri ri kiama-ini giki tukoragwo na muthuri ugitwa Erũ ri na ni uri ukari kiama gukorwo i muthuri mugikuyu. Kigoci wa imiri ni director wa culture wa maundu ma unduire na thiini wa ugikuyu ni mutonyi ni muthuri ni muthuri na thiini wa uthuri wa ugikuyu ukiingira ri ti ati ni ukorwo na miaka 80 twambagiririo ro hau hanini ni ugiukaga na kamurithi tuga mundu tuke na tuhi twembemba-ini twanjie kuona uria mitugu ethiaga. Riu Kigoci wa imiri ri ningi gikuyu-ini ri ni mutonyi wa kirira na nonya niwe twambiririe nake haha kuheana kirira mena governor wa Ngogoyo kama gwa Kang'ethe. Ni twari na igongona igemu muno haria Kirinyaga igongona ria ngurario ria mutumia gwitwo Jemaima wa mutigaire Dr. Kinyua haria Kagiori. Tutie kigemerio igongona muno twari na member 817 ni umwe patron ndaki na chairman na patron na athuria ugikuyu hau uguo igongona rira igemu muno ria ngurario na ndirona andu ni marituhagiria andu uhoro-ini wa magongona ma ugikuyu riria muthuri atariho na riria muthuri eho na kana riria ciari matariho. Igongona riu riratwarithirwo ni muthuri ugwitwo Kigoci wa imiri na ni ngumwita tuke twaririe tumaundu tuigana onai aratwarithia igongona rirathakara na riragema na arahota gutaurira andu acio ngurario niki tondu ngurario ngukunyirio hanini tondu tutitonya ticio ciuma cio muthiri no gucokia ngatho ni gukorwo na igongona riu ri tondu ni ona ngithie ndirawatwarite switi wakwa ndirakora higithi ni andu ngumenya guku ngurario ri ni kugurariria guita thakame nikio na mundu aguthwo ni gauga na ni agurario ni agurario muno ni guita thakame handu waitu thakame kuguraria ugatigithukania indo irio twarite mburi irio twarite kure cia ruracio kuma muhiriga wa kwanyu nginya na muhiriga uria atriu ni ciatuika ciao cingikua cingihinja ni ciao no utari uraguraria ri bado no cianyu ni ciaku ni megukwira na ciaku ni ciaku cigana ona ruru ruwa riu kuguraria nguraria yo na gutinia kiande kaundu karari gathaka muno. Na hau Benjamin na Jeff ni hafata tondu menye kahinda-ini gaka andu ni mambiriirie gucokerera unduire wao na ni uraigua kahinda-ini gaka uhoro wa kuracia kuguraria na magongona mothe ma ugikuyu andu ni mayukitie kiundu kiu nori kiu riu kiria twagite ri ni andu a gutwathiriria na njira guthathaura na kuhuthia mutaratara ucio wothe tondu broker cingihite na magatuma mutaratara ucio hane mathabu ma algebra x is equals to y find y ati mburi iri urarehete ti njega tukwanjia 0 na mutonyi kana muthuri kana mundu ugugwathiriria na uhuthu wa igongona riu utegute bata wario andu acio ni twagirire kumatugiria ngucia ni ndumiriri njega ona gutuika riu ri tutiramenya ania ni ndindaga ngikuria wa ngari ndinjirigite kumuhe ka assignment mwina muthuri tigikuyu ngimwira atiriri oro na inyuiri mutigaturituhirie maundu muno hari hindi mwaragia ni ngora fiu gathie kundu ngauma riri ngauma haha gathio salama no twacemane na gikuyu mwinake mwandariria ri ukahuthirwo tukire twikaga ri na noguo guthiaga hingo ciothe ri hari undu utathengaga uria gwekagwo tene ni gwekagwo tene no tiguo gwekagwo riu kwari kwega ni undu wa mahinda macio Ngai anga ni architect mwega tondu riri athondekaga undu kuringana no mahinda uria mahana umuthi tutikomaga ngurunga tutikaraga ciegege twina nguo ni tondu wa mahinda uria mahana tene viuri tariu andu aria mareitago ri ni ndirahota gutaguko ni agwa muthemba uriku ati arekie mbugu ihinda ria mbugu ri ni ithiru ihinda ria mbugu ni ithiru na no igwe tukirwo horo wa prophet ni mutungatiri wa ihenya hindi yo ri Ngai ahuthagira ago na andu acio
na aragurire ni tondu andu acio ni mabataragira mataukwo maundu macio hindi ino umuthi uyu ngirwara nduguthie gucaria mundu wa kwamba ati guthie mutitu agagutwire wa mbui murindu ati angana wa mbui ndu urabatara wite ndagitari kinuthia agutaririe tondu Ngai ni amuhete ugi ucio maugi maya mothe twina mo ni Ngai utuhete o undu na mahinda maguo Riu twi mahinda maya momuthi twi mahinda maya ma gukorwo turamenya atiriri ungiria kinari ni giguguthukira ungiria kina muno mwiriri ni ukwaga guguteithia nwanyita riu tureta ukuni ndo mahinda macio na tukahe andu mohigire undu ucio wa muthemba uyu nikio muthi uyu turaikara haha thirikari cia tene cia gikuyuri itiaciragirwo ugu turacirira thirikari ya William ni tondu ihinda riri ni ringi nikio turaikara umuthi tukauga uhoro wa William na tugataura na andu mageciria ati ona ithu tungineo thirikari ino ni yagira immediately makoga ni magatuhe 2027 ithue na waweru Thank you bro wa Nyambura mwena Benjamin twina maundu meri tukwariria horo wa Harambee Stars ni mwega ucuru na gutiri mundu tonete na motivation ino ya besha ni njega muno na nirathie wega tuhurite muroko ni horo mwega no hari na issues igire kiumia giki kuma rucio wa keri nginya Friday kuria kwa Gladys Wanga ni kuri na kindu gigwitwo kigomano kia devolution miaka riu 13 kuma rira twambiririe besha iria ineanetwo counties orowigie formula ya kugayana besha ici no undu urehete githina gatagati ga Senate na National Government orowigie wici wa besha ici tutionaga kuri irathie White Elephant Projects na kumathiri transition ya thirikari ino nginya thirikari ino egi undu ucio ngi naguo urehete githina muno ni horo wigie gucoka kwa Uhuru Kenyatta thini wa picture up oteti na riu kwina by elections iratanyo gukorwo igikwo na ndiraiguire andu makiaria muthenya wa ira makauga Uhuru na Raila Odinga na tugwika mathafu mau haha orori mukiaria horo wa appeal ya political andu metago andu politicians Jeff ahana atia kuri mbeu njithi Wangari hana atia kuri andu akuru nitugukorwo tukerire maundu macio na tugikorwo tugikire ugo karibuni sana na nimugeithĩtio muno ni andu aria mathikagiriria ritho ria mwandiki asante Reketobe tuthie imwe kwemwe nginya kuria gwa Palea nigetha tumenye uria maundu maraikara wenda kuria ngima njega ukuria ngima iria ugukorwo rugite na mutu wa Palea ni maita meri ni hari mutu wa ngima na ni hari mutu wa ngano hihi we ukuria mutu wa Lea we mwena uriko hihi wina kana kanini ungienda karie mutu wa Lea kuma Palea ihinda ni ikinyu muthikiriria uhote gukorwo ugitigithukania ngima ya mutu wa Palea ni njororo ni njega ni wa miria ni uraigwa ni ngima waria ni ranyita wega ni tondu kumo haria ihariririo kumo haria ithero-ini riroka wega wona wa kada shavashi cia mutu wa Lea nacio ni iroka wega muno angikorwo we hau muthikirire no wende gukorwo ugiteithika na njira njega reke twarie ciegie mutu wa Lea Premium kuma kuria Palea na ni makoragwo na githĩni nikio twakwira oro ringi wona wa guthuka nduka-ini kana supermarket-ini wigurire mutu wa Lea kuma Palea na ni ukuona hena utiganu munene uria tungikorwo tugikwira na ningi ta uguo tumuthikiriria hari undu ungi mwega muno uria tungikorwo tugikuririkania ati ihinda riri mwana kana ciana cie mucie ni wega ukorwo ugicirumbuye na njira iria njega wina mutu wa Lea kuma Palea reke nyambe nguhutirie ndeto njega cia kana ndeto cia murimo wa TB andu aria mari na science kana mari na undu marona ni mena murimo wa TB ni mathiaga magathimwo kure laboratory-ini na test ici cikoragwo ikirumanirira na njira njega ni kuri metagio kioro kinene kana kioro kinini ni kuri metagio makoragwo magithimwo guku maru-ini na o niguo uthiaga ni kuri chest x-ray ni kuri CT scan ni kuri MRI na ni gukoragwo na ultrasound na reke ngurikanie muthikiriria ati murimo uyu ungimenyekana tene murimo uyu ungithimwo tene ni ukoragwo ugiteithika na njira njega ni ati ukigiririria hindi urakorora kunika kanua gaku na manioro na kigokora
tigĩrĩra atĩ harĩa ũrĩ kũrĩ na rĩera rĩa kũigana, hingũra ndirisha mũthikĩrĩria na ũgaikaraga kũndũ well ventilated. Ningĩ to ũguo tu mũthikĩrĩria, nĩ ũrakorwo ũkĩririkanio ũgakomaga kũndũ kwega, na ningĩ wona wathiĩ kũndũ kũrĩ na andũ aingĩ ũgaikaraga hihi ona ũngĩetha kamaski nĩ wega, na no ikarage kũndũ nja mũthikĩrĩria. Ningĩ iga rĩera rĩaku kwĩ gũtheru, tiga gũthiĩ kũndũ kwĩna andũ aingĩ mũno. He ciana ciaku njanjo kũringana na ũrĩa wathĩrĩirwo, na ningĩ kũnyuaga ndawa cia TB ũrũmanĩrĩirie. Ũguo nĩguo tũngĩenda mũthikĩrĩria no ũhote gũkorwo ũgĩikara wega. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ya kuma kũrĩa the ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, na tũkũririkania atĩ no ũhote gũkorwo ũkĩamũkĩra ũrigiti ũyũ mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. Nĩ thaa 3 ĩtigĩtie ndagĩka 27 na no ngũkũririkania o rĩngĩ atĩ rĩu mbeca iria tũtigarĩtie ithaa rĩmwe na ndagĩka 25 nĩ ciringi nuthu mirioni. Ciringi nuthu mirioni ũgũciamũkĩra atĩa? Nĩ kũhihinya star 272 star 1 hash. O rĩngĩ hihinya star 272 star 1 hash. Uthiĩ tarĩ kũhũra ũrahũra, na wathiĩ tarĩ kũhũra ũrahũra mũthikĩrĩria nĩ ũkuona ũtiganu mũnene. Ndũngĩhotana ũtageretie. Ũguo rĩ, geria wona nĩ ũkũhotana. Mũtumia ũgwĩtwo Margaret Nduta wa Kamau kuma harĩa Mũkũngi, andũ arĩa moĩ Mũkũngi harĩa nĩ ũkuona mũtumia wetagwo nyina wa Jemaima, ciake igana na atũraga ageragia nĩ aciamũkĩra. Oro nawe rĩ, ndũkĩhihinye star 272 star 1 hash ũhote gũkorwo wĩikarĩte na ũgakorwo wĩ mbeca-inĩ mũthikĩrĩria. Arĩ rĩu thaa 3 hĩtũkĩtie ndagĩka 33 namo mathaa gũkũ kwa Inooro FM tũkaririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM_official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Mushi watu ginotana. Inooro ni stesheni yakwa ya maisha. Ere igoro no irashina muhu. Nĩtwacoka na andĩki mohoro Benjamin Wangari oro ũndũ ũmwe na Waweru wa Nyambura. Hihi maũndũ maya ma devolution mĩaka 13 rĩ, nĩ ũrona ta makinyĩte na magakinya, kana ũrĩa devolution yacoretwo rĩ, nĩ ũrona ta hotete gũkorwo ĩrutĩte wĩra ũrĩa yathĩrĩirwo mĩaka 13 thutha ũyũ? Asha no nĩ rutĩte wĩra, tũtingiuga ndĩrutĩte wĩra, no ta ũrĩa yatanyagwo nĩ gatiba ga 2010 rĩ, ti nginyanĩru. Tondũ ona rĩrĩa twaragia ũhoro wa 15% mbeca ithiĩ account rĩ, ciarĩ minimum, ti kuga mwĩna mbeca nyingĩ no ciage kũneanwo. Na ũngĩrora hĩndĩ ĩyo gatibaga mĩaka 15 mĩthiru rĩ, tũtingĩkorwo tũrogotaga mbeca ta iria ciatanyĩtwo nĩ andũ acio mathondekaga gatiba iria monaga. Na nĩkĩo maugaga ũhoro wa mbeca icio ciagĩrĩirwo gũkorwo irĩ irauma harĩ thutha wa mathabu mathũrimĩtwo gũkoneka nĩ mbia ta cigana. Na nĩkĩo ona Senate ĩthukĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa gũikara thĩ na kwarĩrĩria mendekithia ma kamĩtĩ ĩrĩa ĩgayaga mbeca nĩgetha makinyanĩrie mone ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩra. Magavana arĩa mekuo monekaga ta maiganĩrire, o ũguo tu gũikaraga kũu na kũiguaga wega. Mationekaga, ũngĩririkana matukũ ma mbere ma devolution, mũndũ ũgwĩtwo Aitha Karuto wa chama cha mashinani ni arĩ na nguru mũno akĩrũĩrĩra ũhoro wa devolution nĩgetha ĩteithie. No ũmũthĩ ũyũ nĩkĩo ũiguaga ambunge makĩhota kuga atĩ mbeca citũ cia CDA NGCDF rĩ nĩ cionekaga ũrĩa ireka gũkĩra cia county. Na hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa county rĩ ĩthukĩirwo mbeca cigana
mabilioni ma mbeca na constituency o area ĩrĩ thĩinĩ wa gũkũ county-inĩ ĩthukĩirwo mbeca cigana igana hihi rĩa 30 milioni no nĩ marahota kuona nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩire gwĩka ũguo he kaũndũ tutarĩ twarĩkia na no nginyagia twĩtĩkanĩre ta bũrũri na rĩu nĩ tugĩte gwa ihinda iraya atĩ ihinda nĩ ikinyu twĩke auditing ya gatiba gaitũ ga 2010 kana nĩ gatũteithĩtie tondũ ngĩkĩrora andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa matũra arĩa mararamata matũra rĩ nĩ amwe arĩa matarĩhĩte pending bills iria nene mũno na pending bills twĩragwo atĩrĩrĩ nĩ mbeca ikuhũthĩrwo nĩ mũndũ ũyũ rutĩte wĩra egũkũ aingĩ megũkũ ũguo korwo marĩhwo mbeca ciao rĩ ikuhũthĩka kũndũ oro gũkũ na rĩrĩa mbeca ira-circulate nĩ kuga economy nĩ rathiĩ wega ũguo niĩ no njuge devolution tarĩu conference ya kũrĩa Homa Bay ndirona ĩrĩ na gĩtũmi gĩa gũkorwo magĩcemania acha niĩ ndirona nona tĩrĩa ĩrĩgĩte gũthondekwo conference ĩrĩgĩte gũthondekwo nĩ Irũngũ wa Kang'ata na ĩngĩ yathondeketwo nĩ Wanga cia kũgucĩrĩria aigithia icio niĩ nĩho niĩ irangingĩra hakiri-inĩ ngona nĩcio cia bata mũno gũkĩra gũthiĩ harĩa ũguo kwaria gĩthũngũ werũ nĩ egwĩtaũkwo mũno anga magĩtaga talking workshop nĩ kwaria tu hatirĩ ũndũ mũnene menaguo no korwo no mahote gũikara thĩ makorwo magĩthondeka igomano cia gũteithia mũingĩ gũtaũkwo na ithuĩ tũtirĩ twahĩmbĩria ta mũingĩ makaunti nĩgetha thengia Nancy wa Gathũngũ kũrora ũrĩa mbeca ihũthĩkĩte rĩ ithuĩ tũrore itũra ritũ rĩhũthĩkĩte atĩa ithuĩ mũndũ ũrĩa ũraka kĩrathi araka kĩrathi kĩa ciringi 800 agaka na milioni 2 na kĩndũ na tũrĩ o hau tũrĩ ta aciari barabara yatuĩka nĩ gwakwo rĩ ĩgaitwo tĩri tũrĩ oro hau ũguo tũtirĩ twaiyũkia ũhoro wĩgiĩ devolution tũrĩa yatanyĩtwo ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ niĩ ndatanyĩte andũ arĩa mathondekaga gatiba rĩ marotete makoiga atĩrĩrĩ tũkũrũĩra mũno na twagucanĩria gĩturwa kĩrĩa kĩ harĩa igũrũ ĩ atĩ mũndũ ũcio wĩ harĩa igũrũ no okire kwanyu mũmũhoyage ũteithio wothe ĩ tũkĩeheria maũndũ macio ĩ nĩgetha inyuĩ mũke mwĩyakĩre maũndũ manyu priority yanyu o gĩcigo nĩ kĩrĩ na priority maũndũ marĩa mangĩgĩteithia gũkũra no tũtirĩ twahota kũiyũkia ũguo nĩkĩo ono mũthĩ ũyũ William auga nĩ agũcera region ĩna kana county ĩna nginya governor athiaga kũhoya ũteithio nĩ thoni tũtiende twĩkage ũguo ngwĩciria thĩna ũrĩa mũnene na devolution rĩ nĩ atĩ devolution ĩkoragwo ĩ governor tũtiarorire infrastructure ĩrĩa yothe ĩkoragwo ĩrigicĩirie ũtongoria no tungata wa thirikari cia matũra tarĩu rĩ mũthingi ũtorĩa mũthingi wa thirikari ya bũrũri koragwo ri bunge muthingi wa thirikari ya county ndwagĩrĩire gũkorwo uri governor muthingi wa thirikari ya county wagĩrĩire gũkorwo uri county assembly no ũmũthĩ rĩ nĩ andũ igana monaga MCA tarĩ mũtongoria na nĩkĩo haha njugaga na ngacokera atongoria erĩ arĩa makoragwo marĩ abata thĩinĩ wa iratathi rĩa gĩthurano nĩ MCA waku na MP acio nĩo mathiaga kũmũthondekera governor rĩrĩa tũgatigithũkania maũndũ mau na tũhe MCA hinya ũrĩa akoragwo naguo wa watho wa kũingĩra mbunge-inĩ ya county na gũthondeka mawatho marĩa megũkinyanĩria motungata thirikari-inĩ cia matũra hau nĩho tũgatoria athori kĩrĩa twekire rĩ nĩ governor waheirwo mbeca na hinya na cihũthagĩra ũrĩa kwenda I mean uthiago warora tarugi tũgĩa gatagatĩ kuma rĩrĩa devolution yokire tuhetwo makĩria ma ciringi bilioni 300 gĩtarũ gĩa gatagatĩ bilioni 300 icio nĩ mbeca nyingĩ nĩ twagĩrĩire kuona investment ya ciringi bilioni 300 gũkũ no nĩ andũ igana maciguaga barabara no njũru maĩ no you know ona tukiugaga thirikari nene ndikinyagĩria thirikari cia makaunti mbeca ũrĩa kwagĩrĩire rĩ kana cikorwo cikiongererwo mbeca nyingĩ iria tukinyĩirio gũkinyĩria kahinda-inĩ gaka tuticionete imwe ya kaunti iria cikoragwo cihetwo mbeca nyingĩ mũno nĩ kaunti ya Turkana no rĩrĩa maseneta mathire kũu maugire atĩa this is a crime scene gutire kindu kironekana county ihetwo bilioni 120 miaka 10 na gutire kindu nginya gutire kindu mena kio county ya Tharaka Nithi mahetwo mbeca cigana
ihinda riu riothe matire nginya bunge ya county you know county taru ndiraiguire kiundu gia giconoko ati miaka 13 thutha wa devolution kuri ona andu matari na kwi county inya citari headquarters cirahoya uteithio wa thirikari niguo citeithiririo gwaka headquarters, you know. Ni mamwe ma maundu ma giconoko na ngirikia Jeff ngwire atiriri tondu ithuĩ twakobirie mutaratara wa devolution kuma kwĩ America giturwa kia governor gikoragwo kiri gia bata ũ ati ma MCA na magavana magitongoria itura uria kwagirire nio macokaga gutuika andu a bata utongoriaini wa haria bururi-ini. Ungirora ma senator na members of Congress America aria makoragwo mari na uge aria maiguikanaga aria metikitio ni Americans ni andu mambiriirie na ituro iria umuthi ungita cia MCA. Ungirora hari ma president 46 a America president 18 mari magavana matongoretwo ni George Bush uria wari governor wa Texas, Bill Clinton ari governor wa Arkansas, George Washington no ari governor wa Washington, andu acio othe Ronald Reagan othe mari magavana. Uguo gituo kia governor gikoragwo kirigia guteithiriria mundu kuonia andu atiriri ndi governor county-ini ya Kiambu angikorwo ni ndirahota gwika county-ini ya Kiambu igika atia bururi-ini handu haruma. No ungienda kumenya kana devolution ni raruta wira uragia atiriri umuthi ni governor uriku qualified kuheo giturwa gia president ya Kenya. Ni guthinika muno gucaria na tondu mationanagia nyota ucio monanagia kuiganira haha ni undu wa tubeca turia turathiururuka indi hari undu umwe na nikyo njugira atiriri no tuge intention ya devolution ya ri thaka na njega ona mundu wage mwageithio muno ni kabamano ni yohegerie maundu ma mathabu na ni aranjira ni etikania no horo ucio ati area ni workshop ya miario na PDM muhego pad ni thirikari ne njega mehana tariri nyona watu andikira o mundu thirikari ni baroga kwaja ndona kule mang'ena na uthi ruraya ndonaigua uruo baki akiuga uria mathiaga ruraya uria monaga kanyamu hau tiho njuga atiriri governor devolution no irute wira andu muingi ungitikira na uria wathurwo ta governor tondu niwe president wa itura riu ri etikire na ma MCA ria turathura na tondu mugitaro iki gitu tutithuranaga ndikani undu kaguthia njiraga tutiringia muno tutiri ahoi muno tutiri twayukie bata muno wa mutongoria turore wa weru na mauthi make ti mauthi ma uria hana indi maundu maria angitwikira utongoria-ini na ni njiguaga ruo muno tondu kiama-ini kia atumia na chairman mane maugaga wendo ungithurwo wendo ungitutongoria no kuri nyambe njitikire ne gonyitirira uguo ni thaa ithatu na itigaritio ro ndagika 14 mathako inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Thirikari guthinga twecokie mawatho ma micuki niguo kunyihanyihia ikuũ cia mitino ya barabara. Kenya kuorota ugumu ni makiuga niguo kiremithia kinene thirikari-ini cia matura na mabarothi a mabũrũri ma rũraya gũkũmithia itanya rĩa Israeli rĩa kwĩgwatĩra gĩcigĩrĩra kĩa Gaza. Macio na mangĩ maingĩ nĩ wona cihanda wega thaa ithatũ rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro
wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha, ĩrĩ igũrũ no igacina mũhu. Nĩ thaa ithatũ ĩtigĩtie ro ndagĩka 13. ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, no tũgĩthiaga na mbere tũtigarĩtie rĩu ithaa rĩmwe wega na ndagĩka 10 na icio ithatũ, ikĩhanda wega thaa 3 na ndagĩka 55 nĩguo ngwĩtanĩra ciringi 500,000, ciringi nuthu milioni, na ciringi nuthu milioni nĩ ikũinũka na mũndũ ũrĩa wĩgũrĩire voucher kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginya rĩu ithaa-inĩ rĩrĩ. Kũingĩra kũrĩa gwa kũgũra voucher gũtirĩ na ũritũ mũnene, nĩ kũhihinya star 272 star 1 hash, hihinya star 272 star 1 hash, na nĩ ũkũhota gũkorwo wahihinya harĩa ũhũragĩra, nĩ ũkũhota gũkorwo kĩingĩra thĩinĩ wa draw ya ciringi nuthu milioni iria tũgũgwĩtĩra kahinda ga ithaa rĩmwe na ndagĩka 13. Eheria kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ kiuma gwĩka shopping yaku. Oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera Citizen Duka, kana download app ya View sasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio oro na ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara na ũcirĩhĩre, na Citizen Duka makũrehere nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200. Angĩkorwo ũrĩ matũũra-inĩ ma Nairobi, gũkũ gwa Citizen Duka ũratangĩkĩrwo narua na mĩtũkĩ. Wĩhokeire andũ arĩa wendete, no cio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũkuĩra ciana ciaku, no cio wĩhokeire wa gũkuagĩra indo ciaku, no cio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Rĩu tũrakũrehera Wigo nĩ njĩra njega thũrime na njehokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathi thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme Wigo kũrĩ 20425 nawe ũkuo no shaba. Wigo, let's go. Rĩu nĩ thaa 3 ĩtigĩtie ndagĩka 11. Rĩkia point yo na ndagĩka 1 wa ngari nĩgetha tũrore ici ciĩgiĩ twĩna maũndũ merĩ, mĩtino ya barabara na tũrore horo wĩgiĩ by elections, no horo wĩgiĩ factor ya Uhuru, William, Raila, icio ciothe. Na no tũngĩhutie ciechani hanini tondũ tũrĩ andũ akenu, tũtigakĩgwo tũhũragwo andũ arĩa rĩrĩa kwĩna thĩna. Ngwendaga kũrĩkia njuge atĩrĩrĩ, devolution no ĩrute wĩra, ithuothe tũngĩigĩrĩrĩka, mũtongoria wothe ũikaraga bũrũri-inĩ ũyũ na mũraiya wa bũrũri ũyũ wa Kenya no tũkũre. Tũtiagĩrĩirwo gũkoragwo tũgĩthima na bũrũri ta Rwanda, tũkauga bũrũri wa Rwanda nĩ ũthiĩte mbere, kabũrũri kanini kangĩiganĩra haha Nairobi tũkahũranaga nako. Ithuĩ twagĩrĩirwo kwĩgwĩthimaga na mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere mũno. Ona Afrika tũtiagĩrĩirwo gwĩthima na bũrũri oro wothe, hihi tiga gũndũ gũgwĩtwo South Africa na Morocco na Egypt hihi na Nigeria, tondũ na population yao no nene. Mabũrũri ma mangĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthima nao, atĩ tũkauga atĩ East Africa nĩ tũtongoretie. Kau no nĩ kĩrĩa nĩ namba ĩmwe gatagatĩ ka irimũ. Njuge atĩrĩrĩ, devolution no ĩrute wĩra, tondũ ũngĩkĩrora nĩ tuonete ngerekano njega. Nĩ tũraiguire kũndũ gũgwĩtwo Kiambu gavana Kimani Wamatangi he kaũndũ areka gatarekwo nĩ andũ, na andũ ateti aingĩ makenda kũmũthoga tondũ matirataũkwo wega ũrĩa arenda. Angĩkorwo nĩ arahotire atongereire igoti kũngania mbeca cia own source revenue kumanga bilioni 2 nginya bilioni 5 rĩ, ithe tukuga devolution iraruta wĩra, ithe tukuga nĩ he marima athinga maungumania, nĩkĩo ũiguaga rĩmwe nĩ arokĩrĩrwo mũno tondũ marima macio makoragwo na maoshimeni marũgamĩrĩire hau nĩgetha moe mbeca. Na ndarĩ ũndũ mũnene arekire o gũcenjia system ya kũrogota magoti na magoti maraingĩha. Ndĩraiguire akĩaria mũthenya wa ira akiuga atĩ nĩ akĩte mathibitarĩ makĩria ma mathibitarĩ maingĩ na ECD makĩria ma 300 nĩ akĩte na mbeca iria araheo na iria arongania. Ũguo rĩ, ũngĩkĩrora
kaundu ta kau korwo ni wokoretwo ko miaka yo ta 15 mithiru ri 13 mithiru ko ni kwakoretwo kutora ikoretwo miaka 3 ri ni kuga hari kaundu kangikite ungithiure murango na omataongereire igoti ri devolution ri kangata ri ni ongereire ungania wa igoti uguo no irute wira mathibitari make ri akagacirithia na kuheana ndawa akagacirithia ruhonge rwa urimi uguo ni kuga devolution no irute wira na turirikane kuria Laikipia kuria kwa miano no wa Laikipia hende ya mundu gwitwo Ndiritu wa Muriithi ri onao ni mongereire mbeca ciao na makongerera kioneki inya magakinya gukomba mbeca mangihota kuriha marugamirirwo na niturigite kuigwa ningi ni ahetwo wira ni mundu gwitwo Gladys Wanga na wegiukira uguo devolution ndiagite kuruta wira tondu ti thondeke wega yagite kuruta wira ni undu okoro kuito uguo devolution can work but it is not working to devolvire ungumania tondu naguo tukoragwo na uko iguru ri ni tutwarite kuria thi ati umuthi uyu gatenda gaku ukirihwo no nginyagia wone afitha nigetha muikie kanyamu waga kumuikia kanyamu ara surprise ira nake to niikia kanyamu ciake ikoima agakwira ti ndo hau tagutu reke turore ici na njira nguhi muno mitino ya farafara ni ashoka na rate nene muno weekend ino gwiciria between Friday Saturday ni gukwite ndu megukinya 50 no igwa ndu makinegena rucini horo wigie gucokia mawatho ma mishuki thina witu ni uriku na maranegenia minister wa ukuyo gwitwo Davis Chirchir marauga athiete ku ona to Davis Chirchir ni thirikari na hani hotugaga atiriri ruhonge rwo kinyaniria thirikari-ini ni rukoragwo rutigithukanitie president na maundu maria marahanika bururi-ini ni twagite kuona tha cia thirikari andu 50 ni aingi muno makuite na thiko icio nini uguo en utongoria wa bururi no gukirokirite minister wa farafara ri meciria make ri gwiciria mari hari waki-ini wa farafara tondu thaici kwina pressure thirikari ina pressure nene muno ya gukinyaniria tabarira cia uthii wa nambere wa mbere gitaru-ini gia gatagati tondu nyingi cia cio ri ci budget ni na no nginya he atongoria aitu credit where it's due mungethaniro na aria me thirikari-ini tondu kio kiao ni kionekanite ni matindikireirie tabarira nyingi cia thirikari cikorwo budget-ini nake president ri no arenda gutuma ndugu na icigo ingi uguo kwina pressure nene no gwicira pressure icio ri citiagiriire kuyukia tha cia thirikari na kahinda-ini gaka ona tukiugaga mawatho ma micuki macoke of course gicunjĩ kinene kia mitino ya barabara gicungagiririo ni ithue ni ahuthiria barabara uguo wigirĩrĩki munene uri hari ithue no nayo thirikari ri na maabitha a borithi aria maroraga ugitiri barabara-ini mari ona itemi tondu imwe cia ngari iria cikoragwo barabara-ini ri citikagirio gukorwo ciri barabara-ini na mahitia macio ni borithi iria ciagire gukorwo cigikata uria tukoretwo tukiuga ha mutugo witu wa gwitagia 50 na 100 no uguo uguthie na mbere na gucungiriria ikuo nyingi iria ciri barabara-ini kahinda-ini gaka no gicunjĩ kinene kia mitino ya barabara na ithue human ithue ahuthiria barabara athia maguru atwarithia a ngari gicunjĩ kinene nithira no nginya ndikie na kuga atiri no nginya tucokererie na haria gwiciria gaka ni lesson ifundithagio mundu wothe uthia kirathi gia gutwarithia ngari ati mundu uria wi mutwe mwega barabara-ini nowe uguo nginya huthiria barabara maguru ri no nginya tumere na tumaririkanie ati mundu uria uhuthiraga barabara wina meciria marungaru nowe ucio ngiri ndui ahana atia uguo tondu we nowe wina meciria mega barabara-ini ri mihuthire uria kwagiriire hatiri undu ungi David Shiushio ni kubatara gutaukwo uigiririki wake tutirauga oke ati nigetha aria makuite mariuke acha tutiri andu akigua uguo ningi muno acha no turauga okay atuhe pole tuone thirikari ina uigiririki wa kuheana pole
no otoguo Wanyambura roiga ri ni ati mitino miingi ri ndicungagiririo ni mawatho riu andu kuga mawatho ma micuki macoke ndiraririkana handu matharirio na njoke ndimaririkane handu matagienda kuigua ona micuki ari muoyo ri ni twamurire mawatho maku mathire mari akiuria mariku tondu andu ni macokete maundu-ini mao guku gwitu ri wigiriki wa mundu kiumbe ri ni twagite na nikio uigua tukirwo hingo ciothe atiriri atongoria ni gicicio kia uria muingi uhana uguo rire turorota muingi uguo urona cicirwa ikarite kuria atekwariria bururi awira atiriri ni twaigua kieha no ngira maburi maria mathiete na mbere ri mutino ngiumira ri ni kurutagwo ndumiriri ya kumiriria aria mahutio tondu mutino ucio koragwo hutitie andu mari muoyo na muoyo mweri ni mioyo miingi uguo ri mitino no ya varavara koro ithui manotu tukire mwikire ni witu wa maundu turore uria tureka tondu ona muheani wa borithi ri ndoyaga 50 tondu ndari nacio ni tondu ni araneo anego na madivaisaga iundu cia kuneana 50 icio twacio ni cigikirwo license ini ri makiruta magicigurithia tukanigire magurithia magiciruta maikaraga makiongagirira ungumania urimi ni cancer itu na tutangicenjia tuguthio na mbere kurira tukiuga ati mweri wa wenana ni mweri moru niguo koragwo na mitino wandikitwo ha kai mutino uyu wikagwo Kenya ni kuga ni twagite kuigiririka ithuĩ tuhana ta andu a bururi uyu tariu ndirakenete muno ni kamera iria iratuikite ni ciekirwo ugatumirwo ka message ni ndagire na kamunyaka ga guthie handu hetagwo Switzerland na gatiri andu aingi ndimenyaga na kuu guthondeketwo ati andu matingihaga maturite mario wanini milioni cigana ona kuu ri ona ndwavatara ki ukiriki uguo kuoneka wina mahitia ri na mahitia maingi mao ni ma speed ri ukiriki uguo ri marwa makoragwo meko mahuthagira posta cia tendika ni maki upgrade marwa makoragwo mokite immediately ukiriha biro ya thitima na kira ni urihe icio na waga kuriha ni uritunywo marwa kamera ici iratuika ni gututumari cituteithie gutuhura fine ri tondu fine ya traffic tete ati ni uthio kohwo miaka ni uherithio uigueruo ta hindi twiritwo ati ndikanu ati ugikiana obstruction na ka accident kanini girigana ni cio kiria girigana ni ituraga mundu no urekirirwo uguo tigetha ugirio gutwarithia ngari urateithio undu uria we ungihotera gukorwo wina wigiririki varavara-ini. Very good. Reu mathaa maitu ni mathira ni mathira tutaritie horo wa mubira ona tutaritie horo wa Gachagua na umburi wake utikirira thira giko imwe tu kana second that horo wigi Harambee Stars. Well, Harambee Stars ri ni ratucokaniria u niguo tukoretwo tukiuga na ndirikanie thirikari kaundu ndamirire muno guo a Kenya manyitanite nginya kaundu ka one term na by the way matige gutuhenia ati one term na two term ati thirite tondu Rigathi ndari ku aca ni uhotani uyu wa Harambee Stars he kaundu mathako makoragwo nako ga kunyitithania bururi nona Jeff tungithondeka timu ya bururi tuthie AFCON 2027 timu iyo ikorwo njega yambararie njata ya bururi wa Kenya mubira-ini tuhotane kana tukuhiririe kuhotana ndirakwira tukaingira githurano-ini gia 2027 tweke mwe na gutigakorwo na bara. Ngwendaga kuga ni undu mwega muno uria uhanikite kwanja guthaka mari andu 10 tiga ni kandi yo turona tari ni gitwikite kasiri andu guthaka mari andu 10 makangatheria mubira aria matikabungeri onda gutika ndaiguire makathi akiuga abundithirio ni Morinyo kaundu kau ga guthaka mwino otingiaru wa mundu ni kiundu githaka muno kia mubira gituteithitie kuona utiganu wa bebe na gukorwo na discipline ta timu tiga no maguru maitu matarahota gukinyanga wega mundu ena mubira mundu akagonyoka mubira ugatunywo ri timu iyo ni ravatara guthie na mbere na gukungwirwo na andu aitu tucokeria athaki aitu ngatho na andu aria marathie kwendia tigiti iria itari cio ri matige nawe uragura ndukagure kuu ugure kuria gwathiriirwo
Very good. Thank you muno Waweru wa Nyambura mena Benjamin Wangari. Ihinda rĩrĩ rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa gũthomerwo mohoro na tũgũkorwo tũtigĩtie wega ndagĩka 57. Ndagĩka 50 na kera nĩcio tũtigarĩtie tũkũnengereria ciringi nuthu milioni. Wegũraga voucher ingĩra kũrĩa gwa star 272 star 1 hash uthie haria hakuhurira na wathie hakuhurira ni ukugura voucher wona wekira pin yaku na waingira thiini wa mutaratara wa kwigurira voucher origin star 272 star 1 hash wekira pini ni watuika muhotani na uguo niguo wagura voucher na waingira thiini wa kihitahitano gia ciringi nuthu milioni. Tugicokereria reke twambe tuthomerwo mohoro thaa ici ni thaa 3 cia rucini. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro Oroshine. Thirikari gũthingatwo ĩcokie mawatho ma Michuki nĩguo kũnyihia ikuũ cia mĩtino ya barabara. Akenya kuorota ungumania makiuga nĩguo kĩremithia kĩnene ma harĩ ũkinyanĩria wa motungata marĩa mehokeirwo thirikari cia matũra na mabarothi ma bũrũri ma rũraya gũkũmithia itanya rĩa Isiraeli rĩa kwĩgwatĩra gĩcigĩrĩra kĩa Gaza. Angĩkorwo nĩ igoti rĩkoywo tũgathĩrĩrĩka narĩo tũkebanga narĩo gũkũ kaunti tũtegũtinda atĩ tũgĩbangĩrwo atĩ mathabu tondũ mathi kũrĩa ndĩrarigwo kana nĩ gũthi mathi gũsanitizwo. Kĩndũ gĩtagwo opulence na extravagance, kũhũthĩra na ũnuhu na gũitanga na gwĩka maũndũ marĩa matarĩ ma mũthingi. Ũhoro ũcio nĩ mũru. Na rĩu minister wa transport nĩwe David Chirchir. Ta rĩu akirĩte o ũguo gũtirĩ tũrona akĩaria ũndũ ona ũmwe ũhoro wĩgiĩ accident icio ihapenete. Reke tuge nĩ andũ othe metoro tondũ ũngĩrora president kuma rĩo kwambĩrĩria gũkuo ndarĩ agamba, wara minister wa barabara ona tũtimenyaga nũũ ũkoragwo kuo ona ndagambaga. Ona muoyo ũmwe gũkua tondũ wa ciringi 100 nĩ kaba wae kuoya 100 rĩu rĩmwe nawe ũrũgamĩrĩre ma. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Akenya rĩu marahinyĩrĩria thirikari ĩcokie mawatho marĩa matabarĩirwo nĩ minista wa tene mũtigairĩ John Michuki nĩguo kũnyihia hathara ikuũ cia mĩtino ya barabara. Makaya mao maumanĩte na ikuũ nyingĩ thutha wa andũ matanyihĩire 50 kũrwo nĩ mĩoyo kũrũmĩrĩra mĩtino ngũrani ĩrĩa ĩhanĩkĩte kuma mũthenya wa kana ga kiumia gĩthiru. Na kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ahũthĩri a barabara ningĩ makĩmũrĩka minista wa ũkui David Chirchir nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũkira na gũtirika wĩigĩrĩrĩki wake. Mbũtũ ya borithi nĩ ĩrekereirie ndũmĩrĩri ĩkiuga nĩ gũcokia mĩũngũrũri ya kũhĩtana na matereba harĩa maraga kĩharĩro na kũria hũthĩri othe a barabara gũkorwo marĩ na ũmenyereri wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Johnson Mũrĩithia arĩ na riboti ĩno. Andũ othe matibati gũthime ngari ĩmwe, ũcio nĩ ũndũ ũngĩ andũ mabati kũrora mũno tondũ na especially hĩndĩ andũ marathiĩ maruga-inĩ kana occasion fulani mĩrĩ ĩmwe gũthiĩ handũ hamwe atĩ mwatua kũhobanĩrio nĩ ũhoro wa gĩkuũ mũkahobanĩrio mũrĩ inyuothe nĩ mũbati gũkorwo mwĩna ũgĩ mũkagayanio ngari. Mathi kũrora ikuũ iria iroganĩte magongona mararutwo tuona ithuĩ tũrĩ atukanĩre twarigwo nĩ atĩ kũrathiĩ. Ciũria nyingĩ ithiĩte na mbere na kwĩyũrio nĩ mũingĩ kũrũmĩrĩra mĩtino ya barabara ĩrĩa ithiĩte na mbere na kuonekana bũrũri-inĩ na makĩria mũthia-inĩ wa kiumia. Okorwo nĩ ta ngari cia cukuru kana mbari cicokio watho ũrĩa warĩ kuo tene twerwo 6 to 6 boro thukũ ciambe cirengerwo na matige ũrebi. Ako mahatũkĩte nduburo fulani na rĩu minister wa transport nĩwe David Chirchir nĩ abatie kũrora ũhoro ũcio mũno. Ta rĩu akirĩte o ũguo tũtirĩ tũrona akĩaria ũndũ ona ũmwe ũhoro wĩgiĩ accident icio ihapenete. Mũingĩ bũrũri-inĩ no ũthiĩte na mbere na kuoruta mbũtũ ya borithi kũrũmĩrĩra mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kuonekana bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra mbeca iria makoragwo makĩũngania barabara-inĩ. Traffic nĩ mabĩrire mũrĩthi nĩ magwĩra ta na ngoi nĩ tondũ wĩra wa no mabaki no mbia no mabaki makamenya ngari ĩrĩ na thĩna mũrĩthi kana ĩna thĩna wa andũ tondũ hĩndĩ ciothe no 50 ta ũkamũrora hĩndĩ ciothe akora amũkĩre 50 mabaki nĩ marathũkia bũrũri ũyũ. Rĩu ũrakora nĩ kamagĩte wĩigĩrĩki tondũ
muturabiki ni kurumwa rumagwa kanyamu ndereba kabetuka akathi kuri arathi tondu turabiki ni maheagwo mbeca maheo mbeca makarekereria ngari ithi ona ina mahitia ringi na ni marona piu na mahitia ni corrupt muno tondu wa riri woka waheo mbeca igana rimwe kana ciringi 50 cigatuma urekererie mioyo ithie ikue mioyo 20 kana mioyo 30 kana ona mioyo 10 ona muoyo umwe gukue tondu wa ciringi igana rimwe ni kaba wa ikue igana riu rimwe nawe urugamirire ma no matereva ni morotetwo na njira nene thwa kuruma tekurumirira mawatho ma barabara na mangi gukorwo mari arevi tereva maingi ni marathie matari na kihariro tarua rora ngari cia mera ni ciambitie guteng'era ngwiciria kahinda gatari haraihu ni tukumarugamia tondu acio no marugamirio nigetha makirugame na tondu maigua mugambo uria maigua narua ni wa kugiririo ni tukumaugireria mutwarithia wa bodaboda ni nyonaga ndereba okite agufacite na wira-ini yaku ndenda kwamba kumenya atiriri wira-ini yaku kana nduri wira-ini ruoka akuhuririe matawa ndenda kumenya kuria urathi rutha moment gatagati-ini kau akwamira kio na andu aya nduthi ona momere mekirage reflector utukuthite matawa ma thutha koguo nona kio no irakosa accident nake minister wa barabara ni orotetwo na njira nene guku Kenya makiuga ndoikaine na ni akomire na akigumbira murengeti thirikari gukorwo ta gutiria manani uhoro wa kurora matereba matige gutwarithia ngari utu Kristo wa nyamu iyo wa transport ni akirire bure wagerere gukunje o kibaria no kiathie piu ndwekene ongira president kumara yakambirie gukuo ndari agamba ora minister wa barabara ona tutimenyaga no ukoragwo kuo ona ndagambaga minister wa transport ni ndatigire muruko menio na ndemenyaga no ri minister wa barabara wa ndamenyaka ni uri ni ndo ndaruta watho ore wagirite ore ruta ni mundu ta micuki rero ngira hindi ya mundu ta micuki uti akona ma accident maingi u riboti ro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi Kigomano gĩa kũmũrĩka umithio wa thirikari cia matura kĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ kĩrĩgĩ 13 na kĩrahanĩka kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay gĩtaro-inĩ kĩa Nyanza nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩragomithania maabitha thirikari ciothe 47 kumagia ma MCA maseneta oro hamwe na magavana na ningĩ atongoria a kuma thirikari cia matura na matura-inĩ ya Kenya makigweta ungumania gũkorwo arĩ kĩo kĩremithia kĩnene harĩ ũgũkinyanĩrio kwa motungata 14 marĩa mehokeirwo thirikari icio cia kaunti. Mwandĩkitwo gũkũ Nairobi Wainaina wa Kamũkwa nĩ aramũrĩka ũhoro ũyũ. Mĩaka 13 thutha wa gatiba njerũ ya mwaka wa 2010 gwetĩkĩria kũmbwo gwa thirikari cia matura, ungumania hamwe na ũngania wa magoti kaunti-inĩ itiganĩte nĩ mamwe ma maũndũ marĩa nginyagia rĩu marĩ kĩhinga kĩnene kũrĩ ũkũria wa thirikari cia matura, kuona kaunti nyingĩ itingĩhota kũhingia mĩoroto yacio kumana na ũnyihu wa mbeca kaunti-inĩ icio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kwĩhoka mbeca iria thirikari ya bũrũri ciheaga, ta ũrĩa polisi ya Njau aratarĩria. Thirikari atĩ gũtuĩka nĩ kũnengera county government atĩ mbeca iria o enyewe meroteire icio nĩ ta kĩbunga macho. Angĩkorwo mbeca nĩ makĩrogota maragirio o mebangĩre nĩkĩ kũringana na igoti rĩrĩa o meyoera, na gũtuĩka atĩ rĩrĩa mũroka kũgayanio mũtiragayanio na ũrĩa mũigana, tikaba mũgakĩoya igoti rĩanyu mũkanegenagia gavana. Ĩndĩ gĩtango kĩnene mũno kũrĩ mũingĩ nĩ ũkoroku wa amwe a atongoria kuona bilioni nyingĩ cia mbeca na iria ikoragwo cia kũhũthĩrwo harĩ ũthii wa na mbere nĩ cianangĩtwo nĩ ũndũ wa kũingĩhia mbeca cia kũgũra indo, gũbanga maũndũ matarĩ mama na kũhũthĩra indo na njĩra ĩtagĩrĩire, rĩu ũkĩenda namba ya atongoria kaunti-inĩ kũnyihio. Kũringana na harĩa thaa ici tũkinyĩte ona maũndũ me igũrũ, ũrarĩha maseneta 47 ũkarĩha governor 47 ũkarĩha women rep 47. Maũndũ maya matinyihio. Hatakĩrĩ ũndũ ta rĩu women rep niyo no ngĩnjũria personally itarakĩona wĩra wake, hatakĩrĩ handũ niĩ thiĩte atĩ ingĩtũngana njengerwo haha nĩ women rep na andũ aingĩ nomination maingĩ mataramenyekana nĩ ma tũngĩgeria bũrũri tũthondeke. Bũrũri ũyũ nĩ bũrũri mwega mũno. Nĩ ũhoro ũnyitĩtwo mbaru nĩ mbeũ njĩthĩ magĩikia ihoya rĩa gũkuruhanio mũno thirikari-inĩ ici kuma he mĩeke ya mawĩra nginyagia ũtongoria-inĩ wa thirikari cia matura. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo David Gitau. Mbeũ njĩthĩ tũngĩheo chance tũtongorie ona ithuĩ tũkorwo twĩ hau tũgĩtongoria tũkorwo twĩ mũgata-inĩ ũcio no gũkorwo kwĩ beta magĩrĩire gũtũhe chance tũkorwo tũrĩ aingĩ tũkorwo twĩ thirikari-inĩ tũrĩ aingĩ. Ona thutha wa mĩaka 13 ya ũmenyeru, athuthuria maugĩte atĩ kĩĩranĩro kĩu kĩa ũheani wa wĩyathi kũrĩ thirikari cia matura gĩtirĩ kĩahingio biũ,
kuona kuri ona mihiga tonyihu wa mbeca ngiriro ni maundu moteti na ungumania. County government ciokire twehere kuria iguru ndi tucokaga ku iguru gwikate twiragwo devolvement ni kiria ni devolved government riu gukarigwo atiriri devolve twatia na already bado turaikarota tene. So ingiuria angikorwo ni igoti rikoywo tugathiririka nario tukebanga nario guku county tutegutinda ati tugibangirwo ati mathabu tondu mathi kuria ndirarigwo kana ni guthi mathi gu sanitizewo kuria nigetha cicoke ningi icoke o gwi county hau. Andu-ini ha mucio wotugina utana Inoro FM kuma county ya Nairobi, Jetagwo Wainaina wa Kamukwa. Na kuria mwena wa Moro na Ikuru, aikari aria maritie na Inoro rucini ni magwetete miako ya barabara cia matura oro hamwe na githomo kia nathari. Ta umithio mwe urehetwo ni thirikari cia county ni makomithitie ciiko cia ungumania na witangi wa mbeca cia muingi hamwe na wandikani utari na kihariro, makiuga ni thina munene ukoretwo gicungirira mbeca cia muingi gukorwo ikihuthika na njira itara thingata watho. Makaya mao mokite kuona makiria gicunjĩ kia 80 harĩ igana kia mbeca iria ciamũkage kana ciamũragĩrwo thirikari cia matura ithiaga harĩ kuriha mĩcara oro hamwe na njoherera ingĩ ithenya-inĩ rĩa kũhũthĩra gĩcunjĩ kia 35 harĩ mbeca ciothe gukinyanĩria tabarĩra ciothi wa nambere toria watho wathĩrĩire. Joel Kimani wa Njuguna ni ararikĩria ũhoro ũyũ. Gatiba ya bũrũri ĩrĩa yahetũkirio mwaka-inĩ wa 2010 yaheire mweke ũtambũrũkia wa mahinya matũra-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ mũgarũ na hau gabere rĩrĩa motungata mothe maheanagwo nĩ thirikari nene. Hau niho iturwa citiganĩte ciombirwo na muoroto wa gũkinyĩria mũingĩ motungata matũra-inĩ. Iturwa ici irĩ cia magavana, maseneta, arũgamĩrĩri a atumia hamwe na cia arũgamĩrĩri a odi harĩa cicangire hanene harĩ kwandandũra ũthii wa nambere. Nĩtuonete maũndũ harĩ devolution tondũ nĩtuonete tũmabarabara twana gũkũ thĩinĩ nĩ tũrahingũka, onokorwo ti tuothe twega rĩ nĩtuonete tũitĩtwo maramu, bara tũtaragereka nĩ tũragereka, nĩtuonete matawa mamurika mwizi magĩkĩrwo na still nĩtuonete manathari magĩakwo. Rĩu nĩ mĩaka 13 ũrĩa ingiuga nĩ atĩ devolution nĩ yateithirie wananchi tondũ maundu ni mokire guku mashinani, maundu ma matarasha maria maturaga matakikaga, maundu ma irathi ta cia ECD matiakikaga gwatu andu maturaga marite raini kwa minister wa githomo. Riu ni tuonaga nathari icio ni ciakirwo, ni turona mathibitari magiakwo ona kuria icagi-ini. Devolution ni okire gututeithia ni tondu ni turahota gukinyira ofisi cia aria maturigicĩirie agora ta ofisi ya MCA ni turahota kumikinyira, twahe MCA uhoro uria turere batara gwikirwo na agatukinyeria hau mbere na tukona ati undu ucio ni urekika. Ona thengia wa moguni maria mokite na utamburukia wa mahinya kuri na ihĩngĩcĩ iria ikoretwo igicokia thutha kĩoneki na muoroto wa aria mokire na rĩciria rĩrĩ, hamwe namo arĩ ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, ungumania hamwe na ũitangi. Ndeto ĩrĩa ĩratiga motungata maingĩ matakinyanĩirio matũra-inĩ. Nĩtuonete governors kĩndũ gĩtagwo opulence na extravagance, kuhuthira na unuhu na guitanga na gwika maundu maria matari ma muthingi. Uhoro ucio ni muru. Mauga matiraheo mbeca njiganu ni national government. Wira ndugicokio kwi national government ogonio marakihota wira tondu county hatiri undu ono umwe tiga corruption ikoragwo ku tiga kuria mbeca cia buri. Korwo ni mahote kuhuthira mbia cia muingi na ubaciriri munene nitungionete ona maundu maingi muno makiria mekikite thina wa devolution. Kigomano kia magavana kiria kirambiriria umuthi county-ini ya Homa Bay, magavana matanyitwo kwarĩrĩria maundu maria marahutia thirikari cia matura hamwe na uria cingiagĩrithio makiria. Mwihoko munene wa Akenya arĩ thirikari cia matura nĩ gũthiĩ na mbere na kũmahe motungata makinyanĩru handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro rucini. Muhia wa Maina.
aikari gĩcigo gĩa Ithanga kũrĩa mwena wa Gatanga mũhuro wa Murang'a marahinyĩrĩria makinyĩrio tabarĩra cia ũkũria iria iratwarana na gũkorwo marĩ na gĩcigo kĩerũ kĩa wathani. Ũhoro ũyũ nĩ kũrũmĩrĩra mwerekero ũrĩa waheanirwo kũrĩ tarĩki 4 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2021 kũrĩa gĩcigo kĩu bunge gĩa Gatanga kĩagĩire na icigo igĩrĩ cia wathani iria nĩ hamwe na gĩcigo gĩa Gatanga oro hamwe na mwena wa Ithanga Kakuzi. Ĩndĩ aikari maugĩte kuona gĩcigo kĩu kĩao nĩ kĩaragĩrwo nĩ riũa inene harĩ ihinda iraya mwaka mũgima nĩ marabatara tabarĩra cia barabara oro hamwe na maĩ nĩguo gũteithĩrĩria harĩ ũkũria wa irio matige gũtũra maraga rũhĩ. Joseph Wachira na gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa riboti ya mwanya ĩgiĩ ũkũria wa itũra rĩa Ithanga. Subcounty ĩno ya Ithanga Kakuzi ĩkoragwo na wodi igĩrĩ ya Ithanga na Kakuzi Mitubiri iria nĩ wodi ciaragĩrwo mũno nĩ riũa ikĩhakana na ikamba-inĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa na hau kabere wanatũma mĩena ĩno ĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu na ona rĩmwe aikari gũkũ arĩa aingĩ ao makoragwo marĩ Agĩkũyũ na Ikamba nĩ maikaraga makĩrehagĩrwo irio cia ũteithio hĩndĩ ĩyo iria ciakũrĩkanaga ta muorio. Na icera-inĩ ritũ mũhaka-inĩ wa wodi ici cierĩ matũra-inĩ ta Ngamione, Mwaniambogo, Kasoni na Chaome aikari magĩtũcorera mbica ya mamwe ma marĩa marabatara makinyanĩrio. Gũtirĩ thitima ci mũrĩmo wa rũĩ no itirĩ ciakinya mũrĩmo ũyũ wa mwena wa Kiaume na mwena wa Mwaniambogo. Ndaraca ĩmwe rĩu nĩ ta ĩno ya haha Kasoni, ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya harĩa Mũng'etho na ĩrĩa ĩngĩ nayo nĩ ya harĩa hegwĩtwo Kĩrathani. Ũgakoraga ndaraca icio gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũringia mũrwaru horo wa Kandũri na gũthiĩ Junction, koguo nĩ bypass ĩyo nayo rĩ nĩ ĩbataraga tũrũĩ tuothe tũrĩa twĩ haha tũtikoragwo na karavati, mokaga matua gwaka magakorogera no matiĩkagĩra karavati. Wakinyi nĩ ũtambia wa maĩ na makĩria ma kũnyua kumana na ũrĩa subcounty ĩno yaragĩrwo mũno kũrĩa tabarĩra ya ciringi birioni 3.5 ya Ithanga Water ĩrĩa yatanyĩtwo kũnina nyota wa maĩ wa aikari makinyo 60,000 ĩrĩ ikereka-inĩ rĩa mũico rĩrĩa nĩ rĩa kũingĩria maĩ mĩciĩ-inĩ, ona gũtuĩka aikari marauga nĩ ekururia o kũigana kuma o mwaka wa 2017 rĩrĩa yathugundirwo. Amwona gũtuĩka President William Ruto nĩ amirugũririe mwaka mũthiru ti aikari othe makinyĩirwo nĩ maĩ maya. Koguo mwena wa Kĩrathani gũtirĩ maĩ, mwena wa Kiaume na Mwaniambogo gũtirĩ maĩ, no mĩtaro kũndũ kũmwe nĩ mĩenje. Na goka nĩ maĩ ma kũrĩma, aikari magĩkaya gũtiri kũgwa tabarĩra ya maĩ ma ũrĩmi ya Rũbirũ mwena ũyũ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo ituona rĩrĩ atĩ rĩtiagaga mũkururo warĩo wa fedha. Na ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa riboti ĩno nĩ ngũgũtarĩria mamwe ma marĩa magacĩrĩte thĩinĩ wa subcounty ĩno ya Ithanga Kakuzi na makĩria thutha wayo kwĩyahũra kuma subcounty-inĩ ya Gatanga. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Ithanga Kakuzi Gatanga ya Kianda mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Gatho Wachira nja bũrũri rĩu mabarothi ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN nĩ makomithĩtie thirikari ya Isiraeli nĩ ũrĩa ĩrathugunda kwĩgwatĩra gĩcigĩrĩra kĩa Gaza kĩa hinya makĩaria kĩgomano-inĩ gĩa kanjũ ya ũgitĩri. Mabarothi acio kuma Ngeretha, Faranja hamwe na kũngĩ maroiga ikinya rĩu nĩ rĩrakĩrũka watho wa kĩmabũrũri. No Prime Minister wa Isiraeli Benjamin Netanyahu nĩ ateteire ikinya rĩu akiuga noyo njĩra mũmwe ya kũnina bara. Erĩte andĩki a mohoro atĩ thirikari yake ĩrongoreirie gũtigĩrĩra nĩ yahamũrithia kaimana harũia gĩkundi kĩa Hamas kuma gĩcigĩrĩra kĩu kĩa Gaza. What will force Israel to change course is our ability to transform justified condemnation into just actions. And history will judge us all. We appreciate the description of almost all of you of the deepness of the pain and the tragedy that our people is enduring. While this is okay, it is not sufficient. You have to act. You have to do something about it. You have to stop it. The pressure should not be placed on Israel, who suffered the most horrific attack against the Jewish people since the Holocaust, but on Hamas. Inoro Oroshine, nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro,
ndagika riu ni 40 itigarite nigetha twetanire ciringi nuthu milioni mbeca iria igũkorwo ikiinuka na mukenya umwe uria wibangite uria ugurite voucher na ni ukuririkana mbeca ici ni mbeca cingiguteithiriria na iguteithiriria na gukinyukithia ikinya maundu maku makorwo makiagira wetereire ki angikorwo ndugurite voucher ni wega ugure voucher ingira kura kwa star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ugure voucher na wona wagura voucher ni ukuhota gukorwo ugiteithika na njira njega ni ngwenda kwamba kuhiuka kwa andu megwitwo mymobi haha mymobi.com na no nyende gukuririkania ati ihinda riri ni ihinda riega arimo maundu ma hinahi ni magomagira mundu mwana karwara ihinda ria kuriha nyumba rigakinya kana ukanyitwo ni thabari ya na ihenya angikorwo wandikitwo wira ni thirikari riu tega gutu gwaku wega muturenda gugubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riaku ria hinahi mymobi ni utungata mwero wa aruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko na ruo na mituki gutiri maratathi referrals payslip urabatara niguo heo ngombo kiro urabatara ni thimu yaku tu nuraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikurengwo mushara-ini waku wa mweri uria urumireire angikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi wetereire o riria mweri ugathira bata ni ukorwo wi muruti wira wa thirikari mymobi na kusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi mymobi civil servant emergency loan urabatara kuhinya star 531 hash no kwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu ugwitio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya kibande giaku gia bururi no wiyandikithie hinda o riothe utuko weekend na mithenya ya thigũkũ mbeca ikaingira cithi-inĩ yaku marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrũmĩrĩire mymobi amũkĩra mbeca cia naihenya hinya star 531 hash o rĩu tukusort mymobi quick cash bila drama uko sorted hinya star 531 hash oro rĩu uhote gũkorwo ũgĩikara wega no nyende gĩthiĩ na mbere na gũkũririkania atĩ kũrĩa gwa Pepsi maũndũ nĩ mega na ndĩramenya Jomo wa Nyathira nĩ agũkorwo akiurura guku bururi-ini witu wa Kenya gukorwo agicemania na andu aria marebanga ni tondu wa kunywa kinyuo giki gia Pepsi tugaga kunywa airtime na Pepsi uhote gukorwo wikaire wega nikio tukwenda gukunegereria mweke uyu uhote gukorwo wikaire wega undu uria mwega ni gukorwo gibanga kahora na nikio ngwenda kuhiuka moja kwa moja nginya kuria gwa kunywa airtime na Pepsi. Yes, ihinda oro riothe wahingura kinyuo gia Pepsi kana ni Mirinda flavors 7 up Mountain Dew kana energy drink etagwo Sting rwa rungu rwa gikuniko ni ukuona namba ci hau 6 no ikuteithie kuhotana airtime data kana mbeca varivari ririkana ati ungikorwo urahuthira cuba iria cia ngirathi rorere na gikuniko kia Golden Crown na cio iria cina plastic iria ikoretwo ciandikitwo ciĩgiĩ Pepsi na ni ukuona kitahitano kiu wona warikia kwamukira namba icio 6 hihinya star 459 star 3 hash no hote gwikirwo gikira kodi iyo no hote gukorwo kiona kiheo giaku mundu wothe ni muhotani wina Pepsi Mirinda Mountain Dew 7 up na Sting wigere yaku muthenya wa mothe kuingira kuu ni moja kwa moja thie haria uhingure na ni ukuona airtime mbeca baribari na iheo ingi ta icio kuingira hinya uguo twakwira star 459 star 3 hash ici ciothe ni Pepsi Mirinda na 7 up Mountain Dew na Sting na kuingira gutire marihi na nginya ukorwo na line ya Safaricom na ugakorwo giteithika kunywa airtime na Pepsi ne jitikire ne BCLB license number 258 mawatho na mikana kuhuthika reke ngumenyithie ndeto ingi muthikiriria ciegie uria ungihota gukorwo ugiikara wega mathaini maya utegutinda ukimakio ni gwika ma shopping no itanathie kuno gukuririkania riu twatigaria ndagika 32 actually ni ndagika 35 tugwitire ciringi 500,000 ciringi nuthu milioni unginengerwo ni mbeca igugukinyukithia ikinya gwa ikinya ucenjie mwikire waku wa maundu orere maundu maronekana ta marituhite muno nawe ukorwo giikara wega mbeca ici ciekuo ni tunengerire Margaret
kuma kuria mwena wa Mukongi Kinangofu kuria ni Nyandarua County na ni nyina wa Jemaima aturaga ageragia no ndangĩahotana umuthi angikorwo ndekugeretie njira ikoragwo iri huthu muno hihinya star 272 star wahinya star 272 star 1 hash ni ukuhota gukorwo ugiikara wega ni tondu waingira kihitahitano giki kiarembesha maisha tuthie kahora hinya star 272 star 1 hash uthie haria huragira thimu na ni waingira thiini wa kihitahitano giki ikira pin hindi ya gupromptwo na ni yakwa ni yoka wa promptwo ikira pin yaku weterere ciringi 500 ciringi nuthu milioni hatari kugemereria ni ati mbeca ici ni ihotanagwo na andu ni mainukite na mbia ici angikorwo ndugurite voucher ni huthu muno tucokere ringi hinya star 272 star 1 hash uhote gukorwo wikaire wega na ni waingira kana ni wakorwo kiinukana kimanjika gya ciringi nuthu milioni mbeca iria guteithiriria gukorwo gikinyukia ikinya riria gukorwo gikinyukia maundu maku ni magira wetereire ki ciringi nuthu milioni cikuhotanwo muthenya wa muthi Jumatatu ya tariki 11 andu magithikagiriria twi guku kwa Inoro FM star 272 star 1 hash uhote gukorwo kiinuka na kimanjika eheria kigio na minoga ya gutinda ukuite mirigo mingi na mirito ukiuma gwika shopping yaku oya kanya gaka ugure kiria giothe urafatara kugerera citizenduka.com utekurihio rona ndururu cagura irio urafatara no cirihire na Citizen Duka makurehere ginya o hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo ri matura-ini ma Nairobi guku gwa Citizen Duka delivery uratangikirwo narua na mituki ungienda maundu maku makiagira muthikiriria ndugike uguo twakwira kuu ni gwa Citizen Duka makurubwetie na njira njega noguo niguo tungienda uikare maundu magirite nigukorwo gigutwara ginya kuria kwa andu megwitwo View Travel nigetha hote gukorwo ugiteithika no reke nyambe hiuke kwa WeGo hihi wihokeire u andu aria wendete no wihokeire ciana ciaku no wihokeire indo ciaku no cio ugukuagira indo wa mutuma na agacikinyia uria kwagirire tareke tukuririkanie riu WeGo ni marakuhe mweke mwega wa gukorwo ugiteithika na njira njega thurime na njihokeku ya ukui na ina matereba mena wigiriki mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thafari ciao na WeGo download WeGo kuma Play Store kana App Store kana utumeritwa WeGo kuri 20425 unawe kuona shaba WeGo tugaga let's go na kengaire tugacoka tukauga ngai ehinya na nikyo tukwenda gukunengereria besha ciiguku kuria kwarembesha maisha refarini ya gukorwa giuka nigetha tuthomere mathako no athukirio nikiria cia irua na ria gima matingiaria na ikagio tahi-ini mweneo ikimenya mwendia wa kihoto igikua mwaturi na njuki ndi utemanie gwa kenja tugayane ruo ruri ngoro ndandaga ngwara igakihuria na ciakora ngetigira nugu igithia ikumi ni thina ngai hinya nguhanda na ngethe munendeani mukiuga ati nyamu ino ni nguru hitie gitwa wa mutere na gotire kirumi na ngari ona haria cia nyama itaragio nkute maria marinda nacio no itione ngehwo kiremba yone mburi ya gukua no ikuria ndandaga ngwara igakihuria na ciakora ngetigira nugu igithia ikumbi ni thina ngai hinya nguhanda na ngethe tona giare gigikoyo agira cia kengo muikato na kihoto ainuka go gwake agakinderia
Nemwenge inanyinaga ngarĩra na cia irimũ cigagene nguthi-inĩ gũtarania ng'ũndũ ici thakame ĩrĩa yaitirwo ikĩoneka na ndaga kwara igakĩhuria na ciakora ngetigĩra nũgũ igĩthiĩ ikũmbĩ nĩ thĩna Ngai hinya ngũhanda na ngethe Yo haria twakinyeire tukingata nyakeru na githie tukinywa muma tukiuga Kenya itu tutingendia mbia Tuigire ati nĩ twamarekera na tukiuga tutiĩriganĩrwo nĩ ciĩko njũru twaneko ciakũragwo na gũtunywo ithaka na ndaga ngwara igakĩhuria na ciakora ngetigĩra nũgũ igĩthiĩ ikũmbĩ nĩ thĩna Ngai hinya ngũhanda na ngethe Kirenge mutiga nacio mutika aneta irimu iria cianyitire ng'ombe mũtwe ngĩmagũrwe kamagone ageni Kigo kĩraingĩ mutiga nakio mutika aneta irimu iria cianyitire ng'ombe mũtwe ngĩmagũrwe kamagone ageni ndahandaga ngwara igakĩhuria na ciakora ngetigĩra nũgũ igĩthiĩ ikũmbĩ nĩ thĩna Ngai hinya ngũhanda na ngethe Nĩguo Tumwitaga Joseph Kariuki wa Kiarutara ndagĩka kana muda unayoyoma mathaa nĩ gũthira marathira na ngwĩraga mathaa matietagĩrĩra mũthamaki ngũririkania oro rĩngĩ ciringi nuthu milioni ciatigaria rĩu ndagĩka 28 rĩu nĩ ndagĩka 23 23 ndagĩka ici 23 no gwĩtire ciringi nuthu milioni angĩkorwo nĩ ũgũrĩte voucher na kũgũra voucher gũtirĩ maũndũ maingĩ nigetha uhote gukorwo kihotana no nginya uingire kihitahitano-ini ndũngĩingĩra kihitahitano-ini utagũrĩte voucher na ndũngĩkorwo nĩ waingĩra kuo angĩkorwo ndũgũrĩte voucher kũgũra voucher njĩra ĩkoragwo ĩ hũthũ mũno kũhihinya *272 *1# o rĩngĩ nĩ kuoya thimũ yaku ũkahihinya *272 *1# nĩ wahota gũkorwo kĩingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩrĩa kĩarembesha maisha no kahota gũkorwo wĩ mbeca-inĩ na tugaga agĩkorwo no nginya ũkorwo wĩharĩrĩirie wega nĩ kũrĩ andũ matendaga nĩ kũrĩ andũ mataingĩraga na tũtingĩmoria nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩa mwĩyenderi no kũhihinya *272 *1# ũndũ ũcio nĩ mwega mũno ũguo ndagĩka ici nĩ kũhĩkana nacio nginya ndagĩka ya mũico nĩgetha maũndũ maku makorwo maikarĩte wega o rĩngĩ oya thimũ yaku hihinya *272 *1# hihinya harĩa hakũhũrĩra wona gathiũrũrũka ũguo nĩ wekĩra pin yaku nĩ watinio ciringi 100 nĩ wakorwo wĩikarĩte wega ũgĩetereire kĩ ndũkĩgũre voucher ũteithĩke na njĩra ĩrĩa njega ndũreke nyambe hiũke kũrĩa gwa kunywa airtime na Pepsi kunywa airtime na Pepsi ĩrĩa ĩhĩtũkĩtio nĩ BCLB license number 258 mawatho na mĩkana kũhũthĩka kũingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ndũkũrĩhio oro nakĩ andũ arĩa marateithĩka na andũ arĩa marĩ na raini ya Safaricom no menye o entry nĩ ũkoragwo wĩna kĩheo rĩu ningĩ mũthikĩrĩria ici cikoragwo kana kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩkoragwo na inyuo cia Pepsi, Mirinda, 7up, Mountain Dew, oro ũndũ ũmwe na Sting energy drink no nginya ũkorwo kinyĩtie mĩaka 18 hingũra kĩnyuo gĩaku na wamũkĩre airtime data na cash rewards kana mbeca varivali gũkũ mũndũ wothe wĩ ũnyuĩte kĩnyuo gĩa Pepsi, Mirinda, Mountain Dew, 7up na Sting nĩ mũndũ ũkoragwo aikaire wega na nĩkĩo ngũkũririkania wona wamũkĩra 6 digits icio hihinya
459 star 3 hash no hote gukorwo kiridim kiheo giaku. Kunywa airtime na Pepsi ihinda riothe wahingura kinyuo gia Pepsi kia Mirinda flavors, 7 Up, Mountain Dew, Sting Energy, rora rungu rwa gikuniko wena uranywa thote ria koragwo na shufa ya girathi, rorera ina Golden Crown. Ningi no hote gukorwo kiona Pepsi products iria cire thiini wa kitahitano gia kunywa airtime na Pepsi. Muthikiriria ndugibange na wikare wega, noguo niguo tungienda. Ririkana o mundu wothe guku ni muhotani, maundu maku magakorwo makiri mega. View Travel igakuhe mweke wa gukorwo ukiuma na guthie gucera guku gwitu Kenya, no thie mwena wa Masai Mara, no thie kuria gugwitwo mwena wa Mombasa, Malindi na kuria kungi, no ucere kundu kungi kuingi. Wetereire ki? Agikorwo no wende maundu maku magire, oya namba eno ya kuria gugwitwo View Travel 0703 254 254 0703 254 254 ni ukuhota gukorwo ugicera guku guothe na wigue wega makiria. Ni thaa 3 hitukitie ndagika 35 mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana. Inoro tutigaritie riu wega ndagika 19 twitanire ciringi nuthu milioni. Ndagika 19 nicio itigarite nigetha twitanire ciringi nuthu milioni. Hihi no wende gukorwo kinukana kimanjika giki, ndagika ici itigarite 19 no icenjie muturire waku. Ikinya ni ihuthu muno, hihinya star 272 star 1 hash. Ugenda kuinukana kimanjika kia nuthu milioni, hihinya star 272 star 1 hash winuke na nuthu milioni. Ici ni mbeca njega muthikiriria cia guguteithiriria na njira ria njega ya gukorwo ukiinuka na kimanjika gia nuthu milioni. Nuthu milioni no wike nacio undu, no wike nacio kaundu, no wihure njeki, no wige uheagwo maciaro, no ukorwo wikaire wega. Reke ngutware ikinya ringi, hihinya star 272 star 1 hash uthi haria huragira thimu. Wathi haria huragira thimu muthikiriria ni wetio pini, ni wekira pini na ni watwika ni waingira thiini wa kihitahitano kiria kiega. Uguo niguo kuri na mbeca ironekana kuria kwa Rembesha Maisha. Reke twaririe kana rifari mwenyewe riu tutware moja kwa moja kuria kwa mathako. Karibu sana Jeremiah. Netuva wa mathako. Na mwana ihinda rĩngĩ rĩakinya nĩgetha tũguthũke wantu moja honginye iharo-inĩ citũ tuona ciana cia tumira thina mbere na kwĩga ngarũndũ mwana gwĩtingũria iharo-inĩ mwanya mwanya na karibu tũgithio na mbere na kũmũrĩka mbĩtĩka ici cia chana. Ũndũ ũrahanĩkire mũthenya wa ira kĩharo-inĩ kĩa Moi International Sports Center Kasarani nĩ ũndũ ũgũtũrwo rĩ kĩririkano nĩ ũndũ wa wĩrutĩri mũnene wa athaki ũndũ ũmwe na coach kuona timu ya athaki 10 ĩgĩtiria kũgitĩra gũconorithio mbere ya kĩrĩndĩtĩ ndagĩka 54 na kũinũka na hotani. Coach wa timu ya Harambee Stars Ben Makathe augite arahuthirire athaki aingi kuri kana ahuthirire athaki angi kuri aria ahuthirire ngucanio cia nau kabere na ugo guthakira timu ino ya Morocco mubira wa kihakiri. To play a completely different game than what we wanted to play. We had to be structured, we had to be disciplined. We had to do it as a team, and I think they've given me all that. And then obviously we have the threats with the speed and the quality of Ryan Ogam up top, Ben Stanley today, Mutsiri and Edward Omondi. They pure heart Kenyans because they know how to run. Muthaki wa kirabu kia Ulinzi Stars Boniface Mushiri arari uteithio munene muno makiria kuri timu ino ya Harambee Stars nigetha gutigirira ni agitira uhotani uyu wa goli mwe gwa kibugu. Atmosphere iko fit, kila mtu ako happy, but we have to be humble and stay grounded because to carried away because we have a lot of work to do.
Kaidino ka munyi wa mutongoria wa bururi Professor Kithure Kindiki augite Kenya hĩndĩ na mweke mwega muno makiria wa gukorwo ikihota mbĩtĩka ici. Tujinyakulie uhuru. Hakuna serikali ingine ambayo imewekeza katika mambo ya michezo na mambo ya kusaidia vijana kukuza talanta zao kupitia vipaji vyao kupitia michezo. Mara ya mwisho Kenya kuwa na mashindano ya kimataifa ya maana ilikuwa karibu miaka 40 imepita sasa. Mbĩtĩka ici inathakirwo bũrũri wa Uganda muthenya wa ũmũthĩ kuria timu ya Uganda marabatara gukorwo magĩka ũrĩa timu cia Kenya na Tanzania ciĩkĩte gukorwo itongoretie thĩinĩ wa ngurubu ciao. Kuria timu ĩno ya Uganda muthenya wa ũmũthĩ thutha gukorwo makĩhotwo nĩ timu ya Algeria na magĩcoka kuhota timu ya Guinea, nĩmegũkorwo na mweke wa gukorwo makĩgeria kwĩgariũra magĩcemania na timu ya Niger. South Africa arĩa maronekanaga ta mangĩkorwo nĩo megũkorwo magĩkua gĩkombe gĩkĩ rita rĩrĩ nĩ maratindĩkwo mũno kĩrĩa thĩinĩ wa ngucanio cia ngurubu ĩno kũrĩa memathĩire point ĩmwe. Na muthenya wa ũmũthĩ nĩguo megũkorwo magĩthaka na timu ya Guinea ĩrĩa ĩikaine ta Sil National. Na mũndũ haruinĩ nĩ bamba moto sana. Njĩtagwo thabari mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Inooro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inooro no irashina Mungu. Inooro shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biashara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Reke nyambe njoke kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Pepsi nigetha hote gukorwo ngĩkwarĩria wega, no harĩ rwĩmbo ngwenda gũkũhũrĩra rũcinĩ. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo kĩroko gĩakwa. Kĩroko gĩaku kĩaya gũkorwo gĩgĩcenjia, kĩroko gĩaku kĩaya gũkorwo gĩgĩkũmakia. Muthenya wa ũmũthĩ wahota gũkorwo nĩ muthenya ũrĩa tugaga nĩ muthenya waku, na no twende gũgwĩtĩra ciringi nuthu mirioni. Twatigaria rĩu ndagĩka 18. Ndagĩka 18 nĩ ndagĩka iria tũtigarĩtie nĩgetha ithaa rĩthire, no nĩ ndagĩka 13 tondũ tuna ndagĩka ingĩ 5. 9:55 nĩ gũkorwo wĩna mbeca. Hihinya *272 *1#. *272 *1#. Uhinye okay. Harĩa ũhũragĩra thimũ nĩ ũkuona maũndũ makĩagĩra, nĩ ũgwĩtio pin, wetio pin, wĩkĩre, wekĩra pin, hatirĩ ũndũ ũngĩ, we rĩu nĩ waingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩa Rembesha Maisha. Harĩ mũndũ kũinũkana kĩmanjĩka gĩa ciringi 500 thaa ici ndagĩka ici ingĩ 13 itigarĩte. No reke twambe tũthiĩ kũrĩa gwa kunywa airtime na Pepsi. Ihinda rĩothe wahingũra Pepsi kana nĩ Mirinda flavors, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink, rora rungu rwa gĩkunĩko mũthikĩrĩria na nĩ ũkuona mbegega ya iheo. Nĩ airtime, nĩ data, nĩ mbeca varivari. Ambia kurora cuba iria cia ngirathi ciĩna gĩkunĩko kĩa Golden Crown, nacio cia plastic iria ciĩna kĩhĩtahĩtano gĩa kunywa airtime. Wamũkĩra demo icio kana namba icio 6 nĩgetha ũhotane kĩheo. Hihinya *459*3# na wĩkĩre kodi ĩyo wamũkĩre kĩheo gĩaku. Very simple. Pepsi, Mirinda, Mountain Dew, 7up na Sting, na hatirĩ rũtangaje nĩ ũkwamũkĩra iheo icio, airtime ya hau data na mbeca varivari.
nigetha wamukire iheo ici korwo kinyĩtie mĩaka 18 na ningĩ cirĩ thĩinĩ wa Pepsi, Mirinda, 7up, Mountain Dew na Sting Energy Drink, na ningĩ toro ũguo tu nĩ ũkũhota gũkorwo kĩamũkĩra kana wana wahingũra inyuo icio wĩna mwĩhoko atĩ nĩ ũkuona kĩheo hau. Na ingĩ no nginya ũkorwo na line ya Safaricom, kũingĩra gũtirarĩhio, kunywa airtime na Pepsi kahĩtũkio nĩ BCLB license number 258, mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Reke tũigue rwĩmbo rũrũ ũigue ciugo, na tũkĩiguaga ciugo ũhihinye *272*1# ũhote gũkorwo ũikaire wega mũthikĩrĩria na maũndũ maku makorwo marĩ mega. Sawa sawa. Toire
Haya, nituma na Magreti na riu twina ndagika ingi 5 itigarite. Ndagika ici 5 itigarite muthikiriria ni ndagika cia guguteithiriria gukorwo wibangite na njira njega. Hihi ni ugurite voucher kuria kwa Rembesha Maisha. Ni umenyete andu ni marahotana. Mutumia wetagwo Magreti Duta wa Kamau, nyina wa Jemaima, kwao ni Nyandarua County, kudugo gwetwo Mukungi. Kairetu gake getagwo Waithira, ni mutumia wikaine na njira nene muno kou, na ni mutumia uikarite wega oro uguo tu, na ni akoretwo akigeria, na riu akoretwo akigeria na ndari agia na bahati. But today, umuthe maundu make ni magira, na nikio ndenda gukuririkania ati ihinda riri angikorwo no wende wifange wega, oya thimu yaku hinya haria ha *272*1# hihinya kanyamu ga kuhura, wahinya kanyamu ga kuhura hatiri undu ungi, we muthikiriria riu ne wakorwo kiingira thini wa kitaitano, na ciringi 500 nicio ndiretanira moja kwa moja. O ringi hihinya *272*1#, warikia gwika uguo muthikiriria uhote gukorwo uikaire wega. Ririkana ihinda riri ni ihinda riega, ihinda riri ni ihinda ria gukorwo wifangite. Tugaga ni kipindi cha Lala Salama, ndagika 4 nicio itigarite muthikiriria, ngwetire kimanjika gia ciringi 500. Unginengerwo ciringi 500 no wigue o kaundu kega. Hinya *272*1#. Uguo niguo kuri na muthikiriria ni kuhota gukorwo ugiteithika na njira iria njega rucini rwa umuthi. O ringi hinya *272*1#, uinuke na kimanjika kiu gia ciringi 500. Bas kitoba tuigue roro ndagika ici 3 nito ugake naga toke gosha gato rome miaka giri otu giwa mage ganya newa oh no kirie ilia dare motu. Karibu sana mundu wetagwo Kamode. Yes. Karibu sana wa Karidi. Thank you. Yes, and belated happy birthday boss. Thank you very much. No kamukiraga boss happy birthday. Ona mutigirigithia mundehere na ona mutikindehere tumai. Riu. Murathire atia ndonire mwacomoka mwathi. Bura tingike hoya ngitha kame bado. Akegwiro ndumwe. It has nothing to do with that. Aikono thomaga mandikori. Hari mutumia umwe wahothire thedicikana 12. igere 12 wetika mangai wa Karidi mangai uyu tukamuteithia ati godao utakiugo kioro mundu ndandikara ndi muhonoka ni thedicikana igere by the way tareke ngwire to nginya uheane kiurauga mundu aheanaga ni uingi acha hapana niwe brothers na sisters aitwaria aithiramu ona aria matari ni masheaga na one plate. Irudina witu ni ati wetagirira for example ciringi 1,000 kuri we ungihe ni mbeca nini muno kuri ni riu we kuri we kiria irata iria ine just buy me a book because you read yes ni nona aya kana kindu kingi kindu toginya ona tagita gutoyo toginya muhe 5,000 ari ugita wera giki akiremita aboreke te harebia agegura mabeba ndira kuonira ira. Thank you bono tondu wa gukira Dugata. Karibu sana kitoba tuhana ciringi 500 haha moja kwa moja. Riu ti Dugata ni Reverend. Ndina marinda merere sofa. Uthiete wega. Na ndirakirangite akiumira. Ayo guo.
ndarangite kirinda giake ko kirari kinduthuri igiatigirwo nakio angiagumirire aria mbere ewe tari kindu tasiri nikirahataga thi ni kinene no kiega na ndirakenire kumuona. Thank you aje turakenire muno. Yes muto ucio niguo kuria gutire ngi muto ucio niguo riri ndronaga nginya acirika tigani atumia 90% marĩ na macho-inĩ ri. Dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Francis. Yes. Wi mwega rucini? Wega. Jitagwo Jeff Kuria kuma kwa Inoro. Jitagwo Jeff Kuria wa Inoro. Urathikagĩrĩrio muthenya kana o ucio thikagĩrĩria o muthenya? Githĩ wetiwe Francis? Francis Keru. Kuma Nyandarua. Aya we wa Nyandarua? Ni. Handu hegwĩtwo atia? Wetagwo Tumaini. Tumaini. Tamenya he mutumia ũngĩ ũkũhotanĩte wa harĩa Mũkũngi. O rũcinĩ nĩ kũhotanĩte ciringi 100,000. We wĩtaga Francis Keru Kanau? Francis Keru Kanau wĩtaga atĩ arĩa kũnanio? Rĩu ngũkwĩra ndĩ mũndũ mũkuhĩ. O wĩ mũndũ mũkuhĩ? Rĩu rĩ nĩ ũrĩ warĩa kĩndũ gũkũ? Ndarĩa na nĩ njũthaga njũthagia. Ũtũraga ũgeragia? Ũtũraga ũgeragia? Rĩu rĩ ũmũthĩ rĩ taba ũnjĩre wĩkaga atĩa? Niĩ wĩra wakwa nĩ wa ng'ombe. Ng'ombe, wĩ mũrĩmi wa ng'ombe? Waru na mbembe. No karĩma waru no karĩma mbembe? Niĩ na nĩ ndĩrenda gũkuongerera stoko ya wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta. We nĩwe wahotana ciringi 500,000 kana nuthu milioni. Francis rĩ ngiuga atĩ tiga no Ngai arogocwo. Ngai arogocwo. Ciringi 500,000 nĩ ciaku my brother. Na igĩgũteithie. Noguo nĩguo kwagĩrĩra. Githĩ ti hega? Ndakenera mũno nĩ kwaria na Jeff kwanza mũno. Tũratha ndĩ gũthikagĩrio kĩroko. Kabisa ũgĩtinde wega. No ũgĩtinde wega. Ona tinde wega. Thank you brother, asante sana. Ucio nĩ Francis Keru, Nyandarua County, kana mũndũ mũkuhĩ kũndũ gwĩtagwo Tumaini. Ucio ũngĩ gwĩtagwo Margaret Nduta wa Kamau, kana nyina wa Jemaima Kinangofu Mũkũngi. Mbia ũmũthĩ ciathiĩ Nyandarua County. Wakarĩndĩ mena Simon Kamode nao mena ciao nĩ megũkũhe 10 magĩikare wega. Atĩ wauga atĩ atumia mararagio gĩthũngũ. Kũrĩa ndakwĩra nĩ ndĩramenyire atĩrĩrĩ kũrĩa ndũngĩraiguire kĩhũni. Ihũrĩ huyo ona andũ makĩina maina oraino wega na. No gwĩciria mũndũ ũtarĩ wa Kennedy ũrarĩ kanitha he mũndũ ũrendete kumwo nĩ roho kũrĩa gũtirĩ roho ũcio wa kũgamba. Nĩ mũthuri wa kanitha nĩkĩo araikarĩte harĩa mbere. Ndaronekaga tarĩ wa kũu. Nĩ wa kũu. Ndĩaraugire mara moja. Jesus. Andũ akau mararigirwo matiyo ũguo. Yara ndĩ eciririe rĩrĩ. Ndũĩ rĩu kũndũ ta kũu mũngĩikara andũ aingĩ andũ nĩmaringĩkaga. Ndĩoria atĩrĩrĩ. Ndĩoria atĩrĩrĩ kaĩ kamundu wa ũkĩringĩkai tũgakĩririkana gwa andũ Inoro nĩ moka. Karĩ ndare igua guo. Nĩ gũthioma. Ũyũ araugaga atĩrĩrĩ nĩ kwa thimũra narandĩkaga noti. Nĩ mũthuri mũkũrũ. Rĩu we rĩu akarĩ ndũngĩkona maũndũ ta macio. Aca no hinya. We rĩ maũndũ marĩa wĩkĩte Nairobi ĩno rĩ. Toni marĩkũ njĩkĩte? Ndũngĩthererwo nĩ ũtheri wa igũrũ. Acha. Wewe wakoma nĩ ũrotaga iroto ukona Jerusalemu njerũ. Ngoragwo ngĩteng'erio. We nĩ jehanamu thĩinĩ. Ndorona itu rĩhingũkĩte ũkaigua mũrũ wa mũndũ agĩgwĩta. Ngomaga ngokĩra nogete nĩ wĩra ũrĩa ngũtaga ũtukũ. Mũcukanire.
Nitugukuhoera muno. Ngoragwo ndi ngombo yakio. Nitugukuhoera muno ugaikaraga riri ndugaikaraga na maundu macio. Ndugaikaraga na maundu macio Ngai agutherere ukiria. Thank you very much. Thank you Jeff. Asanteni sana. Asante. Thaa 4 cia rucine ni kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa maina na riu kuma hau tabarira ya guthiririka irambiriria right now ikiringa thaa 4 uguo hatiri undu na ndagika 100 uguo megukorwo mari haha reke riu twambe tuthie kwi muhia wa maina mathako Inoro FM tukirikanio ni uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite. Inoro FM na itahiriro ria umenyo na ugi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-ini riri twarikia kuingira ria thaa 4 uri mucini wa tugina otana Inoro FM gumenyithie mohoro ma ithaa riri na njira nguhi twambiririe kuria muhuro wa Murang'a kuria ikari itura ria Ithanga gicigo-ini bunge gia Gatanga marahinyiriria makinyirie tabarira cia ukuria niguo matige gutura matigitwo na thutha maroiga kuona gicigo kiu ni kiaragirwo ni riua inene ni mabataire mibango mirumu ya gutambirio mai ma kunywa na ma kurima niguo kuhurana na thina wa ng'aragu na mwandikito Joseph Wachira ari na gicunji kia mbere kia riboti ya mwanya kimurika uthio mweru wa itura riu ria Ithanga. Subcounty ino ya Ithanga Kakuzi ikoragwo na wodi igiri ya Ithanga na Kakuzi Mitubiri iria ni wodi ciaragirwo muno ni riua ikihakana na ikamba-ini ni undu uria na hau kabere wanatuma miena ino igumirwo ni ng'aragu na ona rimwe aikari guku aria aingi ao makoragwo mari a Gikuyu na ikamba ni maikaraga makirehagirwo irio cia uteithio hindi iyo iria ciakurikanaga ta muorio na icera-ini ritu muhaka-ini wa wodi ici cieri matura-ini ta Ngamione Mwania Mbogo Kasoni na Chaome aikari magitucorera mbica ya mamwe ma maria marabatara makinyanirio. Gutiri thitima ci murimo wa rui no itiri cia kinya murimo wa mwena wa Kiaume na mwena wa Mwania Mbogo. Daraca imwe ru ni ta ino ya haha Kasoni iria ingi ni ya haria Mungetho na iria ingi nayo ni ya haria Hegwitu Kirathani ugakoraga daraca icio gutiri mundu ngihota kuringia murwaru oro wa bara wa Kaduri na guthie Jackson kogyo ni bypass iyo nayo ri ni bataraga rami turuwi tuothe turia twi haha tutikoragwo na karavati mokaga matua gwaka makorogera no matiekagira karavati wakinyi ni utambia wa mai na makiria ma kunywa kumana na uria subcounty ino yaragirwo muno kuria tabarira ya ciringi bilioni 3.5 ya Ithanga Water iria yatanyitwo kunina nyota wa mai wa ikari ma kinyo 60,060 iria ikereka-ini ria mwico riria ni ria kuingiria mai micii-ini ona gutuika ikari marauga ni ekururia o kuigana kuma o mwaka wa 2017 riria yathugundirwo amwe na gutuika President William Ruto ni amiruguririe mwaka muthiru ti ikari othe makinyirwo ni mai maya koguo mwena wa Kirathani gutire mai mwena wa Kiaume na Mwania Mbogo gutire mai no mitaro kundu kumwe ni mienje na goka ni mai ma kurima aikari magikaya gutiri kugwa tabarira ya mai ma urimi ya Rufiro mwena uyu indi ona kuri uguo ituona riri ate tiagaga mukururo wario wa fedha na ikereka-ini ria keri ria riboti ino ni ngugutariria mamwe ma maria magacirite thiini wa subcounty ino ya Ithanga Kakuzi na makiria thutha wayo kuyahura kuma subcounty-ini ya Gatanga handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Ithanga Kakuzi Gatanga ya kianda muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Wachira kwirwo eria wendia wa ndawa cia kurebia ni merigĩrĩirwo gukorwo magikinywo igoti-inĩ ria Mombatha rucini rũrũ eria cio maraikirio ngono thutha